Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
koima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen, amen, amen. Twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa ũthingu, twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona gĩa ũtheru na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũkiuga wĩ mũtheru mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkiuga nĩ ũrĩ hinya mũno kĩgongona kĩa ũthingu, tũkiuga wĩ mũtheru mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki wa thayũ. Kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhete kanya Ngai tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, na gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki wa thamaki, nĩ kwĩrirĩria gũkoragwo nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa ma, nĩ kwĩrirĩria kũrutwo nĩwe kĩgongona kĩa ma, nĩ kwĩrirĩria kwaragĩrio nĩwe kĩgongona kĩa ma, nĩ kwĩrirĩria kũrutwo baba mũrũĩre wa mbara kĩgongona kĩa ma. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mwega, o ĩno ĩtanĩtio na maandĩko maku baba, thĩinĩ wa Johana mũthamaki wa thayũ, ithatũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithatũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ maregire ũtheri makĩenda nduma mũthamaki, na tondũ nduma na ũtheri nĩ itiganĩte Ngai, ũratwarĩire ũratwĩra ũtheri nĩ wĩyarĩire mwena waguo, nayo nduma nĩ yarĩire mwena waguo Mwathani. Ngai ithe witũ watha baba nĩ tondũ nĩ mũthenya Mwathani, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtheri wa mũthenya Mwathani, kũrĩ andũ me mũthenya-inĩ na me nduma-inĩ kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mararongoria Ngai o ũrĩa mangĩciĩta Mwathani, na marĩtwa marĩa mangĩciĩta mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtirĩgĩrĩirwo Ngai wa Ngai ciothe, nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki, nĩkĩo twĩ haha kĩgongona kĩa ma, na ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Roho waku Ngai atuonererie njĩra ũrĩa tũkũng'aũrania Ngai ciothe, ũrĩa tũkũng'aũrania mohoti mothe, kĩrĩa gĩothe kĩambararĩte tũkĩrangĩrĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa ũthamaki wa matu-inĩ. Twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ mbere-inĩ ciaku mũthamaki wa thayũ, no getha Ngai wa Ngai ciothe ũtuonie wendo ũrĩa twendete naguo mũthĩnjĩri, ũguũrie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ njĩra-inĩ ciaku na twĩ nyũmba-inĩ yaku, twagĩtia hinya wa ũrutani Mwathani, twetia hinya wa ũhotani Mwathani, twetia hinya wa ũthĩnjĩri Mwathani, twetia hinya wa rwĩmbo Mwathani, twetia hinya wa mathaithana Mwathani, twetia hinya wa mahoya Mwathani, twetia hinya wa kĩgoco Mwathani, twetia hinya wa maũndũ mothe Mwathani, tondũ mothe me mwena-inĩ waku Mwathani. Tũgakiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũgetia kĩambĩrĩria kĩega twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũgetia gĩtagatĩ kĩega twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũgetia kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ nyũmba-inĩ yaku, mũbango mwega twĩ nyũmba-inĩ yaku, nayo mĩbango yothe Ngai wa Ngai ciothe ĩrĩa ĩhandĩte mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kwagithia kĩene Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mũnene, gũkorwo tũtekwĩrorera maũndũ marĩa matagĩrĩire mũthĩnjĩri mũnene. Mahinya mau mothe nĩmo twaharũrũkia thĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, ũhoti ũcio wothe nĩguo twaharũrũkia thĩ na ũndũ wa hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru. Mogo mothe na moragũri mothe marĩa mehandĩte mũthenya wa ũmũthĩ, magĩciria tondũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ tũnyitanĩire namo nĩ tondũ nĩ mũthenya wa wendo Mwathani. Ũguo tiguo kũrĩ, maikare moĩ na mamenye atĩ ithuĩ twĩ wendo-inĩ wa Jesu Kristo, na gĩkĩ no kĩbebero kĩmwe kĩa marĩa
turanirira namo toria Johana nagirira wero-ini kigongona kia mana kigongona kia matu-ini tukianirira wendo uria twendete naguo Mwathani oguo uria tuguoragiria muthamaki wa thayo thayo uria tuheagira kigongona-ini Mwathani wendo uria tuhete Ngai wa ngai ciothe ucio noroguo turambararia twi thiini wa nyumba yaku tukaiga uke na hinya waku no hoti Mwathani ugie hamwe na ithuĩ kigongona kia matu-ini garura ibada ĩno muthamaki wa thayo ikorwo ni ibada ya matu-ini kigongona kia ma iguru rithamaki aririo Ngai wa ngai ciothe Ngai ithe witũ watho kigongona kia mana kia muoyo gukorwo no ciugo cia kũmanĩrĩria gukorwo no ciugo cia gwĩkĩra na hinya tondu we niwe kĩambĩrĩria kia wendo Mwathani utwendete na wendo ũtathiraga utwendete na wendo wa tene na tene na nikio tutarahũahũa twĩ nyũmba-inĩ yaku tukiambararia moko maitũ na igũrũ tugikwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwenda tugikwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku tugikwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku tugikwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tugikwĩra wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwega twaria kĩambĩrĩria kĩega twaria gĩtagatĩ kĩega twaria kĩrĩkĩrĩro kĩega twaharagania magongona mothe morĩa mũru Shaitani twaharagania maũru mothe morĩa mũru Shaitani twaharagania mawĩko make mothe mũndũ ũngĩũka na hinda na njenda oke haraganie nyũmba ya Ngai twamũkirithia ki twamũkũmithia ki na twaiga nĩ wendo waku ũgũthamaka twaiga nĩ we ũgũthamaka Mwathani nĩ thengio tondũ kanya gaka mũthĩnjĩri mwega tũtirĩ twakorwo tũrĩ nako hĩndĩ ĩngĩ Baba gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria mũthamaki mwega kĩa mũthenya ũyũ mũthamaki mwa thayũ tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩgetha twagithie nduma kĩene twambararie ũtheri Mwathani tondũ ũtheri nĩ ũtũmũrĩkagĩra njĩra nayo nduma no gũtũcokia na thutha twambararia rĩtwa rĩaku twambararia rĩtwa rĩaku twambararia hinya waku twambararia ũhoti waku tondũ we wĩ mũthamaki tondũ we wĩ mũtheru tondũ we wĩ hinya tondũ we nĩ ũrĩ ũhoti tondũ we wĩ mwĩhokeku twĩ nja-inĩ ciaku tũkĩambararia ũthamaki waku ũtũthamakĩre rũcinĩ rũrũ twakũhoya wĩtĩkĩre kũharũrũkia hinya waku awa mũthingu Ngai wa arĩa marĩ muoyo tondũ nĩ ũtuonetie wendo mũnene tũgĩthiĩ kũina rwĩmbo rũu Ngai twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho namba 14 kĩgongona kĩa ma atĩ nĩ nyonete wendo mũnene ma ũrĩa itarĩ ndona ũngĩ taguo awa mũthingu ũkorwo hamwe na ithuĩ ũini-inĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtũhithe Ngai wa ngai ciothe ũhithe ciana citũ ima thukuru ũhithe mĩciĩ itũ Ngai ĩrĩa tũtigire na tuoka kĩgongona-inĩ nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku twaiga wĩ Ngai twaiga wĩ mũtheru twaiga nĩ ũrĩ hinya nĩ nyonete wendo mũnene ma rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwakĩathiĩ ngayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ Ithotana nĩgakinya kwao nĩbataire nĩ gũcirĩrĩrwo Ngai nĩanjĩrĩire nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire makĩathiĩ ngayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana
onarata kwa makimena ona makarie mwendwa wakwa ukwendana nginya muthia nikuraririra ndaririra wakiathienda thamaki natukoma kwa mothe mathina ikamarĩrĩkana rĩngĩ kĩambĩrĩria nĩ kũerameya na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wa Ngai nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩira wakiathiĩga nayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ kũu ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ngahotana nĩngakinya kuo ibataire nĩ gũcirĩrĩrwo wendo wa Ngai nĩũnjigaire nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩira wakiathiĩga nayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa makĩmena ona makararia mwendwa wakwa ũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩira wakiathiĩga nayo thamaki igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ kĩambĩrĩria nĩ kũerameya na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wa Ngai nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩira wakiathiĩga nayo thamaki igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩira wakiathiĩga nayo thamaki igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩira wakiathiĩga nayo thamaki igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩkũrarĩrĩra tũrarĩrĩire tumũra kanua gaku mũrata wa Ngai ĩra Ngai nĩkũrarĩrĩra tũrarĩrĩire kwarĩkia gũkĩa tũthiĩ tũkagayo thamaki matukũ mothe marĩa ũtũrĩte mathĩna ndũkamaririkana rĩngĩ kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa ma na ndungata ciaku mũthĩnjĩri mwega arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta mũthamaki wa thamaki arĩa maeregire Ngai na makĩoya mũtharaba wa kwambĩrwo
nigetha makume thutha kigongona kia matu-ini. Jehova Ngai rucini ruru rwa umuthi tukiaria na tukiuga ni kuraririra turaririire twagwakia tuthie tukagaya thamaki tondu matuko maria mothe tuturite mathina tutikamalirikana ringi muthinjiri munene kuraririra gwakinya muthia kigongona kiama. Ni thengio Ngai ni tondu kuraririra guku turaririire ni utuheaga wega waku muingi Baba ugatutwara ni utuheaga hinya muingi Ngai ugatwaririria ni utuheaga kigongona kia mohoti muingi Jehova tugakwenda muthamaki wa thamaki na nikio turakoinera rucini ruru rwa umuthi tugikwiraga ni gutua tutuite matua Mwathani maguikarania nawe muthamaki wa thamaki. Tutirabatara kwariririo ni mundu kuri we muthamaki turabatara otha ciaku na wendo waku Ngai na irathimo itari muthia kigongona kia matu-ini. Rigeriria migambo itu Jehova Ngai wa aria mari muoyo tugiguthaitha rucini ruru rwa umuthi na ndungata ciaku cia atumia na athuri na anake na airitu awa muthingu Ngai ni tondu wa gukena ni nyumba yaku ni tondu wa kwiriragiria makiria ma muno nyumba yaku tondu nyumba yaku ni twikite maundu mega nyumba yaku ni utumite urimo ume thiini witu nyumba yaku ni tumite tuhote gutua matua nyumba yaku Ngai ni tumite Ngai tukiheraga mehia Baba witu maria mangituma twage kunyitanira nawe nikio turaguthathaia rucini ruru rwa umuthi tukiuga ruru rwa umuthi tukiugaga we Ngai na gutire Ngai ungi tawe ona ini wendo tari ati uria Jesu witu atwendete naguo tugithie na mbere na koina rwimbo ruru uthie na mbere na gucorania meciria maku thiini wa rucini ruru rwa umuthi ona ini wendo tari ati uria Jesu witu atwendete naguo tondu twatuikire ciana cia Ngai ni wa magegania Mwathani. Hallelujah, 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 hallelujah. Oneini wendo tari atia Ngai witu atwendete naguo twatuikire ciana cia Ngai ni wa magegania Mwathani gutiaria keri Ngai wakwa iye kuona marundu nigetha nyone Baba ũrũndu ũrĩa ndĩriragĩria wĩyonei-nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani gutiaria keri Ngai wakwa niĩ kuona marundurundu nigetha nyone wega Baba ũrũndu ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio kũrĩa gũgaikara thũtha-inĩ na nĩnjũĩ kũranĩrio ũkahanana nake Jesu gutiaria keri Ngai wakwa niĩ kuona marundurundu nigetha nyone wega Baba ũrũndu ũrĩa ndĩriragĩria ũkahana ta kũu igũrũ Jesu akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire gutiaria keri Ngai wakwa niĩ kuona marundurundu nigetha nyone wega Baba ũrũndu ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra-ini na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki na tũrumbeta
mbere utiaria kerigai wakwa kuona marudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra ĩni na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki na tũrũme arĩ mbere yao ruti arĩa ngeri Ngai wakwa kuona marudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩonei-inĩ wendo taria atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani ruti arĩa ngeri Ngai wakwa ingĩkuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩonei-inĩ wendo taria atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani ruti arĩa ngeri Ngai wakwa kuona marudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nakuo gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura gũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ruti arĩa ngeri Ngai wakwa ingĩkuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ruti arĩa ngeri Ngai wakwa kuona marudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ruti arĩa ngeri Ngai wakwa ingĩkuona marundurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ kĩgongona kĩa ma ona gũtũririkania wendo ũrĩa twendete naguo twerekereria moko-inĩ maku na twanengerana maũndũ mothe moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge haleluya. Kei tũikare thĩ na mũigue mũrĩa anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kũrĩ rwĩmbo tũinaga na tũkaigaga maũndũ maitũ ti ma mũtugo, maruga maitũ ti ma mũtugo, mohiki maitũ ti ma mũtugo, ona maũndũ maitũ mothe ti ma mũtugo. Kwoguo ona twĩ thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no tũrabatara kwarĩrio nĩ Ngai ũhoro wa wendo ũrĩa atwendete naguo, na nĩtũĩ tondũ nĩtũhetwo na nĩtũrutĩtwo, no nĩ gũcokerithia tũgũcokerithia Maathani o nginyagia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre kũringana na ũrĩa ndungata ya Ngai abangĩte na akaharĩrĩria. Kwoguo karibuni sana
muigue mwe haria hagireire, muigue mwe thiini wa nyumba ya Ngai. Hinya wa Ngai ukorwo wi hamwe na inyue, wega wa Ngai ukorwo wi hamwe na inyue. Ni kwenda tuthome kiugo kia Ngai kinini muno thiini wa maandiko ma Johana Johana 3 twakinya hau munjire. Johana 3 na muraini wa 15 ni twakinya. Nigetha mundu o wothe witikitie agie muoyo wa tene na tene thiini wake we. Haleluya. Mundu wothe witikitie agie na muoyo wa tene na tene thiini wake we. Haleluya. Koro twina na hau nja ni tukene, tuheo mahua, tuheo gia kuria na gia kunyua, tucoke tuhumbirirwo wendo muingi, no tukorwo tutetikitie na tukorwo tutari na muoyo wa tene na tene thiini witu. Haleluya. No Ngai ni gutwenda atwendete na wendo utamenyekaga uhoro waguo uria utarie, wendo uria arikirie kwaria uhoro waguo ati nigetha tugie na muoyo wa tene na tene thiini witu. Haleluya. Na muoyo wa tene na tene ni wa gututuria nginya hindi iria gukaguuranirio tukorwo tukigaya uthamaki. Toguo tukurikagia kuina nyimbo. Verse 16 ikaiga atiriri, amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe, nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore, no agie muoyo wa tene na tene. Haleluya. Ngai niwe kiambiriria kia wendo, na kiambiriria kia wendo. Ngai ndanerwo tondu uria endire athuri kana endire atumia. Maandiko moiga tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi, koguo akiruta muru wake wa mumwe. Na maandiko thiini wa Hibirania ni matwiraga wega ati ndaigana kumucaira, ona akimenyaga ndari na mwana ungi wa mumwe, amurutire akimuheana nigetha mundu wothe umwihokete ndakanore, no agie na muoyo wa tene na tene. Na koguo wendo wa Ngai hindi iria twi thiini wa nyumba ya Ngai, we Ngai niwe kiambiriria kia wendo, na aturehete ha ageta kirindi, we muthuri, we mutumia, we mwanake, we muiritu, nigetha ugie na muoyo wa tene na tene wona wehoka Ngai uyu. Haleluya. Na wendo ni uri thina. Haleluya. Wendo ni uri ruo. Haleluya. Wendo ni uri ngarama, tondu Ngai atuire ni kaba angineana muruwe ona atari nongi. Angikorwo Ngai no aneane muruwe ri, na niwe wombire iguru na kiumba thi ri, ithui tungika atia? Ithui tungika atia? Ona tungiheana kiria giothe turi nakio, ona tungika maundu maria mothe turi namo, tutingikiria Ngai witu wendo. Haleluya. Na wendo ucio niguo uturimagira, ugatutiragirira o rucini o itha o ndagika tondu ni wendo wa mwanya na ni wendo wa magegania. Haleluya. Uria umwihokete ti wa gucirithio, uria nake utamwihokete ni arikitie gucirithio tene agatuo mwihia ni undu ndehokete ritwa ria muriu wa Ngai wa mumwe. Haleluya. Uria wihokete muriu ti wa gucirithio. Haleluya. No uria utamwihokete ni wa gucirithio tondu ndehoke. Koguo Ngai tuteithie kwihoka muruguo tondu niwe uronire atwagiriire na uramurekereria. Haleluya. Na gitumi gia gutuo uguo ni atiri, ati utheri ni ukite thi, nao andu ni mendire nduma mbere ya utheri ni undu mawiko mao
marĩ moru. Haleluya. Na ithuĩ agatwamũrania na thĩ, atwamũrania na thĩ agatũrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha ciĩko citũ kana mawĩko maitũ makorwo me mega, makorwo matarĩ moru. Haleluya. Na haha ngĩaria ũhoro wa wendo ũrĩa Ngai endaga mũndũ naguo, ona tũngĩtinda haha na tũngĩrara haha, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria kiugo wendo nĩ atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria wendo ũrĩa ũtariĩ, tondũ wendo na ithuĩ tũtiguaga andũ angĩ maiga wendo nĩ ũtumumu, ithe tiguo. Angĩ makaiga wendo nĩ ũrĩ ũiru, angĩ makaiga wendo nĩ wĩcaragĩria njĩra. Haleluya. Angĩ makaiga wendo nĩ tondũ wa wendo ũyũ Ngai witũ aratwenda naguo, tũgakena nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũmũtungate ta tũtakamũtungata rũciũ. We ũtarĩ na mũndũ wa gũkwenda, ũmenyage wendo wa Ngai ũiyũrĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩ ũkũhota kũheo mwĩhoko, ũhote gũthiĩ na mbere, ũhote gũtwarana na wendo wa Ngai ũrĩa ũhana. Haleluya. Ngakena nĩ Ngai tondũ Ngai kiugo gĩake kĩnjĩraga thĩinĩ wa Thama 20 na mũraini wa 5, maandĩko makanjĩra atĩ Ngai nĩ Ngai wa ũiru na agakinyĩria ciana waganu wa maithe, rũciaro rwa 3 na rwa 4 rwa andũ arĩa mamũthũire. Koguo we nĩ tondũ wa ũrĩa akwendete na agagwĩka maũndũ mega, na nĩguo ũroya wendo wake ũkaũĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, ũkaũtwarana kũrĩa kwagĩrĩire. Ngai nĩ arĩ ũiru. O ũndũ ũmwe noguo na ithuĩ tũkamenya atĩ wendo nĩ ũrĩ ũiru, tondũ ta rĩu ũguo ũngĩkorwo njuge for example ngo nĩ tuge nĩ ta mũthuri wakwa acoke one nĩ ndĩrathekio nĩ mũndũ ũngĩ na hau, aiguaga yani nĩ for example ndĩraheana, mũthuri ũcio aiguaga ũiru, akaigua nginya ta angĩkua, akaigua ũiru nginya na nĩ ũgeraga ngero. Na Ngai kiugo gĩake gĩatwĩra Ngai nĩ arĩ ũiru, na nĩ tondũ wa wendo ũyũ nĩ ngwenda tũrore maandĩko thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Solomon, thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Suleiman 8, rwĩmbo rwa Suleiman 8, nĩgetha tuone ũiru ũyũ Ngai aratwĩra ũhoro waguo. Nyanya mũnjĩre. Haleluya. Haleluya. Rwĩmbo rwa Suleiman 8 mũraini wa 6 nĩ twakinya atĩ njĩkĩra ngoro-inĩ yaku tarĩ rũũri wĩkĩrĩte, na tarĩ rũũri wĩkĩrĩte guoko, amu rwendo rwĩ hinya o ta gĩkuũ. Haleluya. Rwendo rwĩ hinya o ta gĩkuũ, na nĩkĩo Ngai ararutire mũrũwe ambwo athĩnio oragwo tondũ wendo wĩ hinya o ta gĩkuũ. Na githĩ tũtianaigua na twanona andũ aingĩ maneyũraga nĩ tondũ wa wendo? Hinya ũrĩa ũkoragwo wendo-inĩ nĩ hinya ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nĩguo ũyũ tũroka kwĩrwo thĩinĩ wa maandĩko atĩ njĩkĩra ngoro-inĩ yaku tarĩ rũũri wĩĩkĩrĩte, na tarĩ rũũri wĩĩkĩrĩte guoko, amu rwendo rwĩ hinya ta gĩkuũ. Na rũũri rũrũ Ngai aratwĩkĩra guoko, agatwĩkĩra ngingo, agatwĩkĩra maandĩko mangenagia thĩinĩ wa gũcokerithia maathani atĩ oya maathani maya wĩyoherere ngingo-inĩ yaku, ona wĩyoherere guoko-inĩ gwaku, wohererie nginya hingĩro-inĩ ciaku cia mũrango, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ona watua gũthiĩ kũhingũra mũrango ũkonaga wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarora guoko gwaku tondũ wĩ mwĩkĩra rũũri nĩ Ngai, ũkamenyaga wendo ũrĩa akwendete naguo. Koguo no ngoro nĩ ũragĩtĩrwo hinya nĩ maũndũ, ndũtorio nĩ maũndũ, tondũ nĩ ũrĩririkanaga nginya nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri thĩinĩ wa ngingo tarĩ gĩturo wĩkĩrĩtwo. Njĩkĩra rũũri
njikira ngoro-ini yaku tari ruri wikirite. Haleluya. No ni Ngai uraria kiuga ati tumwikire ngoro-ini tari ruri twikirite nigetha tugocithie Ngai witu. Haleluya. Maandiko makaiga atiriri, oiru ri umite ihu ta mbirira, mahenuka maguo ni mahenuka oro ma mwaki, o tarimo rurerimbi rwa Jehova kiumbe. Haleluya. Na ithu tutierwo Ngai ni Ngai wa wiru na agakinyeria ciana waganu wa maithe. Ngwiciria ni mwandika maandiko mau thiini wa Thama 20 verse 5 ma uhoro wa wiru. Na haha ni twerwo uiru umite ihu o ta mbirira. Mbirira ndiri hindi iganagia. Yona mundu wena wa muri iguaga kumumeria emuingirie mbirira. Yona mundu wena kiheo iguaga kumumeria emuingirie mbirira. Uiru umite ihu ta mbirira. Ihu rituraga kuona riticiaragwo. Mbirira ndiri hindi iganagia no kwamukira. Na ithui haha niho turaririo ni Ngai muthenya wa umuthi nigetha tugie na wendo wa Ngai wa tene na tene. Uiru Ngai ena uiru nawe tondu ni akuhete kiria akuhete no ndurakirutithia wira. Ngai ni akwendete agakuhe ugima mwega wa mwiri no nduramugocithia. Koguo Ngai ena uiru tondu Ngai ni ari uiru. Maandiko matwira ati uiru umite ihu ta mbirira, mahenuka maguo no mahenuka ma mwaki, o tari ruririmbi rwa Jehova kiumbe. Haleluya. Koguo hindi ri oroya maguru gathi gwika maundu maria matagiriire na wi mwitikia wa Ngai na ni wihokete Ngai na ni wiyamurire Ngai, menya uiru Ngai ena uiru nawe na no agwike o uria wothe angienda. Koguo twiriririe gukorwo nja-ini cia Ngai tutekwenda kuiguithia mwendwa witu uru tondu ni ari uiru. Haleluya. Angikorwo andu athi ni mari uiru ri ithui tungigwa Ngai angigwa uiru hana atia ni tondu wa gukwamura na gukumba na gukuiga wendo-ini wake. Haleluya. Mai ona mangiiuririra matingihota kuhoria rwendo. Haleluya. Mai maandiko thiini wa Isaia matwiraga ati ona mungikarindanio mai-ini mungikagerera mai-ini mutikarindanio tondu rwendo rwi hinya nginya gukira mai. Rwendo rwi hinya nginya gukira mwaki. Haleluya. Na wendo uria Ngai atwendete naguo ni wa gutumenyithia muthenya wa umuthi ati kuma umuthi tutikanetigire kuria turigeraga na kuria turitwikanagiria kana ni ugo-ini na oraguri-ini kana ni Ngai-ini ihana atia. Ona tungigera mai-ini tutikarindanio tondu rwendo ni rwitiragia mai. Rwendo ni rwitiragia mwaki. Haleluya. Ona mai ona mangiiuririra matingihota kuhoria rwendo ruthire. Njuiri itingihota kurutwara rurire. Mundu ona angiuga arute umathi wothe wa gwake mucii ati egurire rwendo naguo no kunyururio anginyururio o kunyururio. Haleluya. Haleluya. Ati ono ngiuga urute umathi waku wothe nigetha wigurire wendo no kunyururio unginyururio tondu wendo ndungigurika na mbia. Na korwo wendo wagurikaga na mbia Jehova no kwaria ngiaririe thiini wa Thaburi ya 50 ndegwa ngiri na ngiri iria cikirima-ini acikuranie na mbia. Thahabu na fedha ni ciake. Tuiguaga ati iguru ni barabara ya thahabu, nyumba cia thahabu, kou no kugoca thahabu. Barabara ici akite cia thahabu nicio angiaharurukirie igure wendo itugure ithui nigetha tuhonoke tugie na muoyo wa tene na tene no gutihana uguo. Haleluya. Haleluya. Ati mundu ni kunyururio angika atia? Anginyururio o kunyururio
Koguo hindi ria twi thiini wa nyumba ya Ngai tumenyage ati Ngai ni atwendete na wendo munene munene munene, wendo utari githimi. Haleluya. Na nikio tukite muthenya wa muthi ni tondu wa kuririkanio uhoro wa wendo uria Ngai witu arikitie gutwenda naguo. Koguo ngwenda turugame na iguru ndagika-ini ino na ithaa riri o tugithiaga na mbere, tondu Ngai ni atwendete na wendo utari na githimi, wendo utangihota gutaririka ni mundu. Koguo na hindi ria turaria uhoro wa wendo wa Ngai tukuranage na tumenyage ati kigongona kia Ngai ni arikitie kuharurukia wendo wa mwanya uria uraguuria muru we Jesu Kristo, nigetha twaririo na ciiko na twaririo ni practical na theory, twaririo na kiugo na twaririo na ciiko, o tukigeria tu kurutwo na kuonio wendo wa Ngai uria uhana. Turugame na iguru muthenya wa umuthi tugithia na mbere, tuheo rwimbo tuthie na mbere nigetha uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke na kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Munyunyizi wangu na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Munyunyizi wangu na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Munyunyizi wangu na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Munyunyizi wangu na kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo. Uachi ninyauke na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Munyunyizi wangu na kupenda na kupenda na kupenda kupenda. Mnyunyizi wangu na kupenda
mnyunyizi wangu, nakupenda. Nigukwenda tukwendete kigongona kia matu-ini, ambararia moko maku na iguru. Nigukwenda tukwendete kigongona kia matu-ini, na niwe tuonereirie gukwenda Mwathani. We niwe kiambiriria kia wendo, ni twagucokeria ngatho muthenya uyu wa umuthi. Twakwira ni wega ni tondu wa maundu mothe, tukirekereria na kuri we kigongona kia matu-ini ni tondu wa utugi waku na tha ciaku na hinya waku na hotani waku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twarikia gucokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Kei tuikare thi. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ma utugi. Ni tukugia na ihinda ria kwaririo, tukwaririo ni andu matiganite, na ni ndagika 10. Andu eri tu no nguhe ndagika nyingaingi, koguo ni nguhoya twambiririe na Benedita Wanjikũ. Karibu sana, ndagika 10 urore thaa yaku, na Ngai akurathime na gwike maundu mega na motugi. Mwathani gocwo, ngoro yakwa ina thayu na ikirigira Kristo ndi muhonoku rucini rwa umuthi. Ndina ngatho ni undu wa Ngai kuhithana na kumenyerera ona kunduga wega-ini wake. Ndingiriganirwo ni kumwira ni agiriire tokuma riria ndahonokire. Ni akoretwo Ebeneza, ni akoretwo muriithi wakwa, na ni akoretwo agitwarana hamwe nani. No karugendo kanene ndahonokire ndina miaka 21. I was a youth, na ndiri ndona Ngai andiganiirie, ndiri ndona agite gutwarana hamwe nani. Aturite mwihokeku na aturite Ebeneza thiini wa muturire wakwa. Koguo no encourage youths muthi na mbere na gweterera Ngai, muthi na mbere na gutungata Ngai, ni tondu aria metagirira Ngai nima mamuonaga na nima ni amahotanagira. Wehoka Ngai, weterera Ngai, ndagagutiganiria. Ndiri ndona atiganiirie, ndiri ndona agite gutwarana hamwe nani kuma riria ndahonokire. Ni akoretwo hamwe nani muno, na ndire ndaigua gucoka na thutha, ndire ndaigua kurwo ni hinya, ona ndire ndaigua kuma wega-ini wake. Ni ndigagwo ingiuma wega-ini wa Ngai thieku. Koguo matuku mau mothe nduire ndwaranite na Ngai, nake aturite atwaranite hamwe nani. Koguo vijana ni kuma encourage, ndugakue ngoro, ndukorwo ni hinya. We wirigirire Ngai, ni ari guteithagia na ni ari gutongoragia maundu-ini mothe. Mutue Ebeneza no tuike bise kanitha, toni riria ndahonokire ndaingirire kigongona-ini kia Full Gospel na ngianjia gutungatira Ngai immediately. Ndoimite Catholic ngithi Full Gospel, na nikuo ndanjiri gutungatira Ngai, na ngithi ngitungata Ngai piu ndina wendo. Ngithi nyambatirite, ngituika asha, ngituika youth leader, ngituika fellowship leader. Ngithiite oguo Ngai atwaranite nani, na ngithi bũrũri wa Qatar, ngithi Saudi Arabia. Kũu nĩ ndĩraikarire ihinda inene. O Ngai ndĩhokete Ngai, ndwaranite na Ngai. Ona ndathi kũu ndietĩkĩrire gwĩtukania, ndietĩkĩrire kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ nderire Ngai ndukanareke compromise ũhonokio wakwa na kĩndũ gĩa gũkũ thĩ, nĩ tondũ indo cia gũkũ thĩ nĩ cia gũthira, no kiugo kĩa Ngai gĩgũtũũra tene na tene. Koguo atũrĩte Ebeneza, ona rĩu nowe mwĩhoko wakwa, nowe mwĩrĩgĩrĩro wakwa, na nowe hinya wakwa. Koguo vijana tuendelee kujitia nguvu, tuendelee kutegemea Mungu, usikufe moyo even for first challenges. Ni tondu mahinda maingi ni ukoraga wi yuthi gatagate-ini gaku niwe andu 10 niwe muhonoku, ndukorwo ni hinya, ndukareke compromise nao, no reke we maguciririe. Mwathani akumio. Ni ndirikana riria ndari kuu Saudi Arabia, ni ndagucagiriria andu muno,
makiria aria twaikaranagia nao Kenyans mona ngithoma Bible mona ngihoya ukona mundu ni acenjia tondu angi makinyaga kou maka backslide no ukona mundu ni arenda gucokerera Ngai ni arenda gukuhiriria Ngai to ni arona we nduri waima wega-ini wa Ngai koguo ingimwe encourage you ndukorwo ni hinya peer group pressure ndigagu push. Be yourself, no focus on Jesus alone. Niwe watuire itua kuhonoka ti kunyitwo wanyitirwo na ndwaringiriirio ni mundu koguo menya rira watuire wahonokire ni matua watuire no gitua kurumirira Kristo. Ndiratara mande riria Jesu athia agipikaga disciples akora mundu wira-ini wake John na James akimera matige tutaru na matige thamaki mamufuate koguo athia agakora mundu akamwira follow me koguo nawe riria wahonokire you follow Jesus koguo ndwagiriire go turn back kana kuma wega-ini wa Ngai wagiriire go focus on Jesus ta aruto matigire mawira koguo nawe riria wahonoka you withdraw all your ungodly thing maundu mau urekaga matarari ma Ngai tigana namo wanjie gwika maundu mekugocithia Ngai na Ngai ni egwitikira gutwarana hamwe nawe koguo Ngai amurathime na mwike wega na mwikaribu muno ni twetereire ihwa angi tukuheo ria mbere na God bless you Bishop tondu ni gwika kiundu kiega twina gikeno na thayu. Thank you Pastor Lucy. Hallelujah. Horera Benedita Ruhe. Hallelujah. Na nĩ ya ndagĩka 6 mũtikĩkĩre rwĩmbo ndagĩka-inĩ icio 6 twaheo nĩ Benedita. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hallelujah. Hallelujah. Tũrũgame na igũrũ tugoce Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca? Ĩni thĩinĩ wa igongona rĩa Valentine special. Tũkĩgoca na tũkĩambararia Ngai. Hallelujah. Hũrĩra Jesũ rũhĩ ũguo. Hallelujah. Edine gorio horo wa wendo yo nyendetwo ni Jesu utari murugoria ni mundu ni wendo wa magegania ngoro yakwa nirake ngoro yakwa ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa mundu akĩendwo nĩ akenaga akendana nĩ akenaga amugoti ũtendete kwendwo wendo wĩ cama ndũkĩndĩkio kũina ngoro yakwa nĩrake ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia wĩra Jesũ rĩkũrana wendo gũtũma mũndũ akue ikĩũgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Ndigũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo orona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩrũkĩ ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ ndigũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo oro
ona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩyũkĩ ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa gũtirĩtendete kwendwo, onawe nĩwendete kwendwo, orona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩyũkĩrĩria ngũina ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Niĩ mũndũ akendwo nĩakenaga, akendana nĩakenaga, amu gũtirĩ ũtendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩyũkĩ ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Ĩni nĩ kwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ, nĩ wendo magegania ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, niĩ nĩ tondũ wa mũhonokia. Shangilia Yesu, cheza Yesu, cheza. Ndĩ mũrata mwega ũnyendete, Jehova Ngai mũrata wakwa, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũkĩona gũitarĩkia na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo no gũcinĩcia, na niĩ ndĩ mũrata mwega ũnyendete, Jehova Ngai mũrata wakwa, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo,
kwĩrwo okaga ĩrĩragĩr ĩna niĩ nĩngũgũkumia ũkĩona gũitarĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo ng'oci-inĩ ciaku. Haleluya, hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Haleluya. Mwari ũcio ũngĩ ũrĩa ũgũtwarĩria handũ-inĩ ha athuri a ndigwa, Mr. Gathu, karibu sana. Ndagĩka 10. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgũkorwo Ngai nĩahonoketie na akanginyanĩria mũthenya ũyũ mũnene twetereire. Ciugo iria ingĩmũhe ciĩgiĩ o wendo ũrĩa Ngai atũhete. Kiugo gĩa 1 Peter 2 mũhari wa 24 kiugaga atĩ Jesũ Kristo nĩakuire mehia maitũ mũtĩ igũrũ nĩguo tũkorwo tũrĩ athingu, tũtigane na mehia, tũkoragwo tũrĩ muoyo. Ũguo ithuĩ tũgĩũka niĩ ngĩrũgamĩrĩra atumia, andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ mũtumia na atumia arĩa makuĩrĩirwo nĩ athuri. Hena wendo wa Kristo na no ũhote kũingĩra ithenya-inĩ. Pati no cio waku wakwehereire, Ngai nĩarũgamĩte na no egũtwarana nawe. Rĩu ndahoya ithuĩ tũikare o ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, Ngai atũtongorie na njĩra ciake. Nĩ wega tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, ona mũngĩrora mothiũ manyu nĩ mũkengete tondũ wendo nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twathomithio kiugo haha nĩ pastor atĩ wendo nĩ ũrĩ ngarama na wendo nĩ ũrĩ hinya. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kiugo wendo, mothiũ ona mĩkĩrĩre itũ nĩ cenjetie na mothiũ maitũ nĩ macenjetie. No niĩ ũrĩa ingĩhoya, ũtune ũyũ twĩkĩrĩte ũyũ nĩ ũtune wa nguo na ici nĩ nguo ithiraga. Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ aitire thakame. Thakame ĩyo tũthiĩ na ũtune ũcio wa thakame ya Jesũ Kristo. Ũtune wa thakame ya Jesũ Kristo nĩ watuheire mehia. Ũtune wa thakame ya Jesũ Kristo nĩ watũhonirie. Ũtune wa thakame ya Jesũ Kristo nĩ watũkũrire ũkombo-inĩ ona andũ aitũ matangĩahotire gũtũruta. Rĩu ona tũgĩkĩra nguo ici ndune nĩ njega, no mũno mũno tũkorwo twĩharĩirie twĩre Ngai ithuĩ tũkwenda ngoro citũ acitherie na ũtune wa thakame ya Jesũ Kristo. Ũcio nĩ ũtune ũrĩa ũngĩhota gũtũtongoria tũhote gũtoria maũndũ marĩa me thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno ndĩngĩkorwo ĩgĩtwendera mawega. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩna mũnyaka tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ arĩa mena gũkũ kĩrĩndĩ-inĩ, ũmũthĩ harĩ o mũndũ ũrĩgĩa HIV na ndararĩ nayo ira. Ũmũthĩ harĩ o mũndũ ũrĩ ohanda na ndegũbangĩte. No rĩu ũndũ ũrĩa ningĩhoya tu tũhoe Ngai atũteithie, tondũ thĩna ĩrĩa na magerio, Ngai atũhotithie gũikara tũgĩtheragio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, tũtunehe ũtunĩre wa ngoro-inĩ thĩiniĩ nĩguo tũhote gũtorania. Tarĩu niĩ tani ndatũrĩte njohetwo nĩ maũndũ ma rĩu, no nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo nĩ yahotire kũngũra. Thakame ya Jesũ Kristo nĩ ĩrĩ hinya. Ngai nĩangũrire na akĩndehe wega-inĩ wake. No ona wendo wa andũ to hakĩrĩ andũ arĩa manyendete. Tarĩu mũciari wakwa nĩ atũraga njĩraga mũno nyume maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩu-inĩ, no kũringana na ciugo ciake ndiahotaga kuma. Mũndũ no akorwo na mũtumia ona akorwo wĩ haha, nĩ ũgeragio na mũthuri waku mũno ũrĩa angĩtiga njohi, ũkamwenderia na ciugo njega, no wendo ũcio wĩ naguo nĩ kũmwenda ũkoragwo mwendete na nĩ ũkoragwo ũkĩenda aime ũkombo-inĩ ũcio wa rĩu. No wendo waku to nĩ wendo wa mũndũ agakorwo ndũrakinyanĩra. No rĩu tũngĩhoka wendo wa Kristo hatirĩ ũndũ ũremagwo. Kristo nĩ atũhotagĩra maũndũ mothe. Ũguo nĩ twĩharĩrie ngoro-inĩ citũ, ona twĩna wendo wa gũkũ thĩ, tũhoe Ngai atũteithie. Wendo wake wa thakame ya Jesũ Kristo, ũcio nĩ ũtune ũrĩa tũkwĩrire tũinũke naguo. Mũndũ ona couples arĩa me haha, rĩu no hakorwo hena couples matararanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri na mũtumia, to rĩngĩ mũtumia nĩendaga kũgũrĩrwo ihũa na rĩngĩ mũthuri nake ndarĩ na mbeca. Rĩu ĩyo nĩ nyũmba ĩna mũthuri na mũtumia no ndĩrĩ na wendo, nĩ mahĩtanĩtie. Mũtumia nĩarona mũthuri wake tataramwenda, no nĩ marĩngĩona nĩ mbeca atarĩ.
no andũ acio mangĩtĩkĩria wendo wa Kristo wĩingĩre gatagatĩ-inĩ kao, mekwendana ũrĩa kũhana, mekwendana wendo wa ma, wendo wa Kristo. Rĩu na ningĩhoya Ngai atũteithie tũmũhoe tutware na wendo ũrĩa wa ma, nĩguo tũhote gũtorania, ona nĩguo tũkaegaĩra muoyo wa tene na tene. Ngai witũ amũrathime. Mũhũrĩre Irũhe nake nĩeia ndagĩka 7 koguo rwĩmbo. Haleluya. Ndiũĩ mũretigĩra nĩkĩ na nĩmũheirwo ndagĩka. Haleluya. Mũtikĩrũgame andũ a Ngai na tuokoke na gũkũ mbere, tũiyũrie itĩ ici cina gũkũ mbere, nĩgetha arĩa megũka moke mekindĩrĩte na kũu thutha. Mwega ujendete Jehova Ngai mũrata wakwa, Ngai wagana ndaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. No kana kurekeha eokeku waku na nyonaga, wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ, na niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Ndio mũno nĩ thũ, mĩrimũ na nyariro nĩ thĩna, ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba, wĩtaga Baba no kanjĩtĩ, kana niĩ nĩngũgũkumia ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, na niĩ nĩngũgũkumia ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, na niĩ nĩngũgũkumia ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Ũiru ningĩ ndũhakagwo, tondũ indo ciothe ciumaga gwaku, ndũrĩaga Baba ndũkomaga, maitho maku matirĩ njere, na niĩ nĩngũgũkumia ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, Baba nĩngũgũkumia ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Wapi makofi kwa haya. Haleluya.
Jesu itorohe. Hallelujah. Hallelujah. Mwari ucio ungi ekwaria handu-ini ha atumia ndigwa etagwo Teresia Jehia. Karibu sana na Ngai akurathime na gwike wega. Ndagika 10. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ndi muhonoku rucini rwega. Ngai ni anyendete. Kahe muoyo, kahe kirigiro kia muoyo. Na ngakena muno ni undu wa muthenya wa umuthi. Ngai witu anenehe. Ndaheo ndagika 10. No ni tugwicibanga. Kwenda tuone kiugo thiini wa 1 Peter chapter number 4. We start from verse number 7. Praise the name of the Lord. First John. God. If you are there, say amen. And I read, dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. More than we to nenehe. Ati reke itwendane umwe na uria ungi ni tondu wendo umaga kwi Ngai. Ngai witu nenehe. Mundu wothe wendanaga kiugo gigatwira aciaritwo ni Ngai na niyo Ngai. More than we to nenehe. Koguo we wiruthuro thiini waku, we wiire rumena thiini waku ndui Ngai. Ngai witu anenehe. Verse 8 says, whoever does not love does not know God, because God is love. Koguo mundu wothe otendanaga ndoi Ngai, tondu wendo umanaga na kwi Ngai. Mwathani witu anenehe. This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him. Ngai witu anenehe. Ati Ngai akenda kuonania wendo wake uria twendete naguo. Agituhe muru wake wa mumwe agitukwira ni undu wa mehia maitu. Mwathani witu anenehe. Ni tondu Ngai ari na undu ungi angiekire. Ni tondu indo ciothe ni ciake. Thĩ na igũrũ nĩ ciake. Koguo ona nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciake. Koguo no akiona thakame ya nyamũ ndĩngĩhota gũcokanĩrĩria harĩ we. Koguo akĩruta mũrũ wake wa mũmwe ũrĩa endete biũ nĩgetha atuĩke igongona igũrũ wa mehia maitũ. Mwathani witũ anenehe. Tũkerwo atĩrĩrĩ. This is how love. This is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son. Atitithwe twamwendire, niwe watwendire. Ngai witu anenehe. Koguo wendo wake wari munene thiini witu. Agitwenda mbere na nikio endire gucokia ngwataniro ya mundu nake. Akineana mwana wake wa mũmwe. That we loved God, but that he loved us and sent his Son as atoning sacrifice for our sins. Dear friends, since God so loved us, we also ought to love one another. Otoguo Ngai atwendete, twagĩrĩirwo nĩ kwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ anenehe. No one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us and his love is made complete in us. Mwathani witũ agocwo. Ati twendana umwe na ũrĩa ũngĩ, wendo wa Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ witũ. Na tondu Ngai witũ ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda, endaga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, nĩgetha wendo witũ nake ũkinyanĩre rĩ. Tũtikĩhoe Ngai atũhe ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũtuĩke a kwendana ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ anenehe. Nĩ tondu andũ a thĩ wendo wao ũkoragwo wĩna ũtiganu. Otoguo mwaria ucio oiga kuri matari mirimu na nimekugia muthenya wa umuthi.
kuri ona me kuhanda gikuo thiini wao ni tondu wendo wao ni wa guku thi no wendo witu Ngai aratwira twendane umwe no ri ongi na nigetha wendo witu nake ukinyanire. Ngai witu anene ngakenio muno ni undu wa kiugo ki Matthew chapter number 11 verse 28 ati ukai inyue othe mukuanitie mirigo miritu na ningumuhe kihuruko. Ngai witu anene mirigo miritu ni kuga ati we ukuanitie rumena thiini waku, ukuanitie njuko thiini waku, wina hinga thiini waku, ngoro-ini yaku ndukoragwo na oharani ona munini. Ngai witu anene iyo ni mirigo iria Jesu arera andu ukai inyue mukuanitie mirigo miritu na ningumuhe kihuruko. Tariu twi single mother kana twi windows tuikaraga tukiganaga kana tukiinaga rwimbo rworia twekirwo kuria twari ukonaga mundu akiuganio na kwa Mathaini road ingithie kwa Fathaini road ingithie andu acio na tutingirianira nao ni tondu manjikirio na nona iyo no mirigo miritu. Mwathani witu anenehe we yaure ni kuyaura keyaura mirigo iyo thengia rwimbo rwa gutura winaga ndekirwo na nigetha uhe Ngai kamwanya na kamweke ga gutumira we mwene. Ngai witu anenehe ni tondu no ukorwo na we single mother woimire kuria tondu Ngai ni guthara gutharire no korwo hindi yo ndwari muhonoku na koguo nduonaga ugwati uria wi mbere yaku na githu tutinaga rwimbo rwa kuga ati Ngai witu ngikona uru mbere yakwa thara riu undu ungimenya kana ni gutharwo watharirwo no yo utuirie rumena thiini waku ngoro yaku ina kanyumba ka rumena gatuire thiini waku ati we ndungikona nona ko ona korona indo watunyirwo ri tariu nie uguo ndari ndanatunywo kinya mugunda no rwimbo ru ni rwathirie thiini wakwa ni tondu ki Ngai witu akiri na migunda minene na miarie na minene itondo no konda tunyirwo kanuthu no kwa Ngai githe gutire indo ciothe njega githe indo ciothe njega ti citu githe tutieretwo hari utongo hithitwo nduma-ini na turi a Kristo githe utongo cio ti witu ndugitiganie na matangiko mothe ndugitiganie na mirigo yothe wihoke Ngai ucio mwene hinya wothe Ngai ucio mwene indo ciothe na ni egukugaira kiria giaku. Mwathani witu anenehe Ngai tukoragwo na uhaniri thiini wa ngoro citu uruturure rumena uruturure uhinga ni tondu uhinga ti theru onaguo no ugutume no ukorwo wi kihingo kimwe gitumaga we wage kunyitanira kugia na wendo wa Ngai thiini waku. Utigage kuina rwimbo ruu rwa ati ndekirwo rwimbo ruu ati nie ndingika inaga rwimbo rwa uhonokio tondu Ngai ni akurutite kuu wari. Ngai witu anenehe twambiririe tuhetwo na ni twiragwo muno ni bishop ati giki ni kiambiriria kieru umuthi tuoka kwambiriria kiambiriria kieru koguo we wina rumena thiini waku we uturite okuanitie umuthi menya ni kiambiriria giaku ni kuhoya oheri na kwirekereria kwi Jesu agwikire maundu manene na mautugi. Mutikirathimwo. Hallelujah. Teresia ya ndagika igire ni ndimwenda muno ndingimutiga muno nindwite itua nitwarikaniire ati ningutorania na riu nindimwenda ndimutiga. Hallelujah. Mau nimo matua maria matuagwo ni andu aria mendete Ngai na metigirite Ngai tondu Ngai ni amaroragira maundu mao. Ni ndimwenda muno ndingimutiga muno nindwite itua nitwarika nĩire atĩ nĩngũtorania na rĩu nĩndĩmwenda ndiĩmũtiga. Haleluya, haleluya. Mwaria ũcio ũngĩ ekwaria handũ ha single mothers, mũndũ
utari wahika nena mucie ni ngwita Njeri wa Karanja uria ukumuona amwire oke kamwira oke tuheo rwimbo. Hallelujah. Yetidero twina murata utana tariage Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nawe mũndũ kĩgeithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete moko na igũrũ nĩgeithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete moko na igũrũ Jesũ. Hallelujah. Njeri, karibu sana, dakika 10, Ngai akurathime na gwike wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pigieni Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Ndanyiha mono mbere ya Ngai, ndanyiha mono mbere ya Bishop witũ, ndanyiha mono mbere ya Pastor Lucy na andũ othe arĩa me kanitha-inĩ. Nĩ mwageithĩka? Kwa marĩtwa njĩtagwo Esther na ndĩ mũhonoku. Nĩngeneire Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ ahonokirie. Ndiarĩ mũndũ mwega, ndiagĩrĩire mbere ya kĩrĩndĩ, ndiagĩrĩire mbere ya Ngai, no Ngai nĩ tondũ wa tha ciake akĩnyenda na akĩnikaribisha gwake. Agĩthambia mawĩhia marĩa ndarĩ namo na
mawonje makwa mothe na kindu akiumbe kieru na ndirakenera Ngai ni undu ucio. Bwana asifiwe. Na gwenda turugame na iguru toine rwimbo rumwe na toine tukenete tondu mothe ni muthenya wa gikeno, ni muthenya wa wendo. So everybody should be smiling because of God. Patie beats. Nigwendete mundu anyite murata wake toine mothe ni muthenya wa gikeno. Aha. Kila mundu akora na murata wake ni muthenya wa gikeno umuthi. Karanja. Nikwendete Yesu wako nikwendete, nikwendete na ngoro yako yothe, nisiragia utuku na muthenya, nikwendete Yesu wako nikwendete, Yesu wako nikwendete, nikwendete na ngoro yako yothe, nisiragia utuku na muthenya, nikwendete Yesu wako nikwendete, nikwendete Yesu wako nikwendete, nikwendete na ngoro yako yothe, nisiragia utuku na muthenya, nikwendete Yesu wako nikwendete, nikwendete Yesu wako nikwendete, nikwendete na ngoro yako yothe, nisiragia utuku na muthenya, nikwendete Yesu wako nikwendete, nikwendete Yesu wako nikwendete, nikwendete na ngoro yako yothe, nisiragia utuku na muthenya, nikwendete Yesu wako nikwendete. Thengio Mwathani agocwo. Ndirenda kwario hanini. Ndirenda ku encourage every single lady over there, every single mother over there, every single over there. Ngai nĩ atwendete and he has good plans for us. Kwenda twarĩrĩrie ũhoro how to live a holy life that pleases God. After whatever happened in our past. Twarĩrĩrie ũhoro wa how to live a holy life that pleases God. Mwathani agocwo. Ũndũ wa mbere, don't blame yourself too much or you regret about your past, because you cannot be able to change your past, but you can be able to change your future. Bwana asifiwe. Whatever happened long time ago, whatever happened the years that have passed, ndũngĩhota gũcenjia. Nĩma kana nĩ maheni? Ndũngĩhota gũcenjia whatever that happened, but you can be able to change your today, you can be able to change your tomorrow. Bwana asifiwe. So from today, okorwo nĩ ũjiblamaga atĩ oi na rekorwo ndiekire ũguo ndekire ingĩekire ona, from today, from this minute, stop blaming yourself. Start changing your today, start changing your future. Na maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Ũndũ ũngĩ, love yourself. Wĩyende. Challenges nĩ nyingĩ, andũ nĩ megũkwarĩrĩria, people will judge you, but it doesn't matter what people say. It doesn't matter andũ megũkwĩra atĩa kana magago points makaigaga ĩyo nĩ ng'ania ũrĩa wekaga na ng'ania. Just love yourself. Ndũgathikĩrĩre judgment ciao, tondũ wanjia kwĩmena
you will not be able to move on. Uguikara we stuck haria. Uritindaga haria ugecokia woi ni ndekire. Love yourself. And above all, the love of God. Wena wendo wa Ngai utatoboa na utaenda mbali. Bwana asifiwe. Odoge, believe and trust in God fully with all of your heart. Todo nito tuire matua ma kuhonoka. Tua matua wende Ngai na wende Ngai na ngoro yaku yothe. No hingagie na wikarege kuringana na uria Ngai endaga. Todo Ngai ni abatairio ni mwiri uyu. As much as God is holy, God is righteous, Ngai ni arabataranio ni hekaru ino. Ni arenda hekaru ni ikare itheru. Ni arenda hekaru ni imugocithagie. Koguo maundu maria mothe ureka, wekage maundu maria maragocithia Ngai. Ukagocithia Ngai na kanwa gaku, ukagocithia Ngai na mwiri waku, na ukagocithia Ngai na ciiko ciaku ciothe. Bwana asifiwe. Odogi. Have intimacy with God and he will always be guiding you. Bwana asifiwe. Korwo na ngataniro njega na Ngai waku na ni arigutongoranagia maundu-ini me mothe. Ni tondu riria wina Ngai ri, ni arikuguidaga kuria wagiriire guthi na kuria utagiriire guthi. Riria urenda guthi tindo-ini iria itagiriire ri, Ngai ni arigukanagia. Ni tondu wina ngwataniro njega nake. Ni arikwaragiria kuhitukira thamiri ciaku. Agakwira Esther ko urenda guthi ri, gutiagiriire. Koguo ni wega muno makiria ugakorwo na intimacy na Ngai waku. Bwana asifiwe. Odoki, you should be having time with God. Tondu thaa ingi ni wikaraga nyumba uboekete ukajia kwiyuria ciuria nyingi na rikorwo ndina muthuri haha tungireka no ithenya-ini ri urajia gwicokia. Can you have that time with God? Can you take your moments? Hoya oya kiugo kia Ngai Biblia yaku, thoma kiugo kia Ngai, reke space yo, reke Ngai occupy space yo, na ndũrĩiguaga wĩ lonely thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Ũndũ be satisfied with what you have. Live a life according to your standard. Don't compete with others and you will live a happy life. Nĩtũkoraga tondũ wĩ iki ũgakora we nĩ wara providera your family, ũgakora nginya thaa ingĩ maũndũ nĩ makũremereire, ũkanjia kũadmire andũ angĩ, na hau nĩho andũ mahĩtagĩria. Wanjia kũadmire your friend tondũ ena mũthuri kana nĩ ikarĩte wega kana ena mbeca nyingĩ gũgũkĩra, hau nĩho ũkoraga mũndũ akĩanjia gũcompromise. Tũrenda gũcompete na mũrata ũcio waku nĩgetha ũkinyanĩre standard icio na standard ciaku itiginyĩte hau. Koguo level ĩrĩa Ngai agũkinyĩtie for now, iganĩra na level ĩyo, ũthi na mbere na gwĩtĩkia Ngai, and for sure nĩ gũgũtwara the next step. Bwana asifiwe. Koguo iganagĩra na ũrĩa ũhuana. Okorwo mũcara waku nĩ 20,000, ikara kũringana na 20,000. Tiga gũcompete na mũndũ ũcio wa 50,000. Tondũ hau nĩho kwanja gũcompromise. Wone boyfriend hau ajagie gũkũprovidera. Nona wona boyfriend wa compromise ũhoro-inĩ wa Ngai, ndũgũikara kũringana na wendi wa Ngai. Bwana asifiwe. And then ũndũ ũngĩ wa mũico ngwarĩrĩria, don't be desperate for any man, just be desperate for God. Koragwo tu desperate na Ngai ũrĩa wakũmbire, Ngai ũrĩa wakũhonokirie, Ngai ũrĩa wakũiguĩrĩire tha. Tondũ nĩ ũkoraga mo single ladies, single mothers, single fathers, ũgakora twĩ desperate. Nĩma nĩ tũrenda wendo, nĩ tũrenda kwendwo nĩ the opposite sex. But sasa unajikuta unajifanya uko too desperate. Wetu are too desperate, ugakora they are taking advantage of you. So instead of you being desperate for any man, just be desperate for God. Reke ngoro yaku nyotagire Ngai, nyotagira Ngai na meciria maku mothe, na Ngai nĩ arĩgũtongoranagia maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ tondũ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩa Isaiah 16:22, ati when the time is right, I the Lord shall make it happen. Ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, ti ihinda rĩrĩa we ũrenda, nĩ ihinda rĩrĩa Ngai mwenyewe arenda. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na nĩ megũthakara nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake. Bwana asifiwe. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Ũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega, ũcio ndanetĩkĩra kũiywo ndagĩka nĩ acihũthĩra wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwari ũcio ũngĩ egũtwarĩria handũ ha arĩa mahikĩte, etagwo Lucy. Karibu sana Lucy Matheri.
na ucio nĩ ngũmũhe ndagĩka nyingaingĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mwega. Mũrĩre irũhĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Muriega. Nĩ mũkĩrire wega. Na Ngai na muoka Valentine na keki na ihũa. Mwathani akĩgocwo. Ndĩ mwega rũcinĩ rwa mũthĩ na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani. Nĩ anjĩkĩte wega, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na akanjĩra atĩ no njikarire ũrĩa athanĩte nĩgetha atuĩke wa kũhe muoyo. Nĩ ngũcokeria Ngai ũcio ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ no kũbanga twabangire, no karia tũraragia ũhoro wa Valentine, no Ngai nĩwe wakinyanĩria. Koguo ngĩcokeria Ngai ngatho, ona inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mũgoka mũrĩ athaka. Noguo mũrĩ athaka, noguo na ngoro cianyu irĩ thaka. Bwana asifiwe. Njokerie Bishop witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka. Being the first day that we are celebrating RAF, we thank God for our bishop. Tukamũhoera Ngai amũhe gĩkeno, amũhe wendo, amũhe thayũ, amũhe kĩrĩa gĩothe ngoro yake ĩriragĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. We also thank our mom, Reverend Rachel, onake nĩ gũkorwo nĩ etĩkĩrĩte tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩ celebrate Valentine ta ciana ciake. Bwana asifiwe. Amen. Sorry nĩ ndacererwo hanini, njũkĩrire ndekora ndĩ na gathĩna ga kũgũrũ na program yakwa yamba yakĩharaganio, no ngoma ndangĩhotana, koguo ndakĩamba gũcaria indo iria wĩoha magũrũ. Mwathani agocwo. Ngĩcoka kumĩra haitũ ndakora jam, barabara nĩ irathondekwo, na tondũ no tũkwenda bara tugakiuga nĩ wega. I'm so sorry. Ndikũbatiĩ gũkorwo ngĩcererwo ndĩ mũtumia ngĩũka gũ celebrate Valentine. Bwana asifiwe. Na rĩu nĩ weno. And this is Valentine Day, a day to celebrate love. Na wendo ũcio nĩ warĩrĩrio nĩ atumia erĩ, nyina wa Ken. Actually mũndũ wothe waria aria ũhoro wa wendo, na nyina wa Ken ahana ta kũnduta ciugo kanua, tondũ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa John chapter 3 verse 16. John chapter 3 verse 16. That's just a single verse. Todo ne verse tutũrĩte kuma Sunday school tugaga, for God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Na gĩkũyũ tũkoiga tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩhe mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Kururirai the word give. Wendo nĩ kũheana. Love is about giving. Ngai athimaga ũrĩa mwendete na kũmũhe. Na kũmũhe ti mbeca, tũtikae kuona mbeca. Kũmũhe nĩ kũmũhe nginya ũguo we ũmũheire time woka, wamũhe gĩkeno tondũ ndũnaringĩrĩrio ũndũ ũcio, wamũhe kwĩhokekera gũka tondũ nĩ ũrerĩtwo ũke ndũnatĩra, waga gũtũgĩria maũndũ marĩa ũngĩkire gwaku woka nĩ tondũ wa wendo. Weheana mathaa maku, na to ũguo weheana na mbeca ciaku tondũ nĩ ũrĩhire fare
ni wekirire ngari beturu weheana. So love is all about giving, ni kuheana. Ngai agituhe kindu kingi atari na agitigwo atari tondu atuheire muru wake wa mumwe ndari ungi, na agituhe nigetha twamwihoka tutikanae kurira no tukagia na muoyo wa tene na tene. Ona ithue kuheana kuu tureheana kuri Ngai, gwathika kuu turathikira bishop tukamuhe mahinda maya maitu, gutire kindu gitu tugute. Instead tukuongerererwo kiria wiriragiria Ngai akuhe. Kiria giothe ngoro yaku yendaga Ngai akuhe. Ni tondu ni wahe Ngai mahinda maku, mbeca ciaku, everything that you have given today to God, even obedience, watheka ni kuheana. Bwana asifiwe. Amen. Nake bishop aratuhe ihwa, na ni atugweteire ihwa riu kahinda. Mutikae gwiciria ati ni kwananga ati kana ni mbeca ciho nyingi. It is giving to God through us. Bwana asifiwe. Kuhe Ngai, arahe Ngai, akihe Ngai akagerera kuri ithue ngoro citu igakena, tukahe Ngai, tukenda Ngai. Bwana asifiwe. And for that reason I want us to think about this Valentine's Day. Na tuambe turani atiriri, what is Valentine's Day to us? What is Valentine's Day to us? Wabere dikwenda tuyurie kuri ari twari uri oimire. Let us take it like any other day. It could be a Monday kuri uria wametwire Valentine. Ithue tutire na bata na uria yetirwo guo kana kiria giatumire igetwo. Uria tui ni atiriri, umuthi we are here to celebrate God's love. Bwana asifiwe. Gutire kindu kingi giturehire haha, giturehire tukenerere Ngai, tumwicirie, tumwende. We just express our love for God. Hakuna kitu ingine, ni wendo tu wa Ngai. Ugushushe wiriririe Ngai uyu, umwende muno, umutungate muno. Amen. Na nikio tukire to celebrate this Valentine Day. Andu anako uja ma celebrate uria moi, meke uria moi. Bona gathuni atwira ati angine megweka maundu mekumarehera hathara. Ithue tutire hathara tuguthie tondu tukire go celebrate wendo wa Ngai. Amen. Koguo twi haha ndukae kurora tha, ndukae guturorera tha, ndukae kuigua kihea hea ati ugeke undu ucio ungi. Let this one be the priority of the day, go celebrate Ngai na wendo wake. Amen. Kana kuri undu ungi mukwenda gwika tuhihahiuhe, gikenerei Ngai uyu, mumuhe mahinda maya na nigetha atuike wa gutuonekanira kuri uri ungi tugukorwo tukiririria. Andu aingi ni marori atiriri, should Christians celebrate this day? Ona no gukorwo nawe ni uritio murathie Valentine niki hari inyue, niki murenda gwika wa Valentine. So should Christians celebrate this day? A Cristiano ni twagirire gukenera muthenya uyu? Yes, we need to celebrate this day. Niki tondu ni muthenya ithu twagirire gukorwo tukihunjaniria. Ndierega kuona wa Ken, tutirega ko fellowship na Mr. Gathu, tutirega ko fellowship na inyue, twirega inio Sunday. Tuke to celebrate wendo ucio, tuhunjanirie wega wa Ngai. We make it an evangelistic day, a day to show love to all of us, to everybody. Tugie na fellowship kigogona ini giki, tukenie na tukenanire na aria me single, aria makuireirwo, families citu, tumetwe a very great day. And it is indeed a very great day to us. Tukenere Ngai, nikio tukire tumaniririe. Mundu rakiraga akoria atigirwo niki, atiganire niki, akwireirwo niki, agire kwaraniria. Toguo Mr. Gathu atwira ati muthuri na mutumia matiraraniria. Hindi yo mau mothe ugatiga, ukona Ngai, ukagia na fellowship na Ngai. Amen. Kuri mithembe na miingi muno ya wendo. There are so many types of love. No ngumugwetera mithemba oro ina tu. Tutikohota guthie in details tondu ni tugomanite different groups. We have the youth, we have singles, we have widows. Koguo twahota kuremwo ni guthie deep
ohoro wa mihirige no wa wendo tungikagia na mahinda na Ngai atuonekanire ni tugagithie tuingaingirite. But for now, let us do the basics. There is family love, wendo wa familia, bare yangania, bare yanyu, bare yitu, bare family, wendo wa family, andu metainwo a family mwe. Acio nio makoragwo makigia na family love, wendo wa family yao. Bare ya matheri, bare ya githire, bare ya ngania, bare ya kue, bare ya gathu, acio we na ciana ciaku na muhiriga wanyu, andu muna thakame mwe, acio nio makoragwo na family love. And then the second one is we have friendship love, brotherly love, sisterly love, wendo wa murata. Tare ithuothe twi haha turi arata tondu ni tunyitithanitio ni kigongona tugatuika arata, tugatuika andu menyuanagira, tugatuika andu marishiaga kiugo, tugatuika andu mendeine ni undu wa wendo wa Ngai. Your neighbors, kuri otwaraga ciana cukuru, kuri othiaga thibitari mukamenyana na andu, that is friendship love. Wendo wa gatatu tukagia na romantic or intimacy love, kana sexual love. Ino nawe ekoragwo i wendo gatagati ka muthuri na mutumia aria mahikanetie, and this type of love is enjoyed within the boundaries of marriage. Ungikorwo nduhikite, ukorwo ugihuthira kirathi giki ndagweta kia romantic or intimacy love, we ni kwihia urehia na Ngai ndangikurekera maundu maya utangirira no ucoke njira-ini ciake. Rita ria kana tukagia na God's love. And God's love ni wendo uyu tugomanirie haha, wendo wa Ngai. Wendo wa Ngai ni unconditional. Atwendaga o uria tutarie, twina mehia agaturekera mehia, twithogothanetie agatuthogothanura, agatwenda Ngai. Ti tondu wa kwagirira, no ni tondu tu watha ciake na wendo wake. Ngai ndaroraga kirathi, Ngai ndaroraga okuhi no raihu, tondu Ngai wendo wake ndugariukanaga. Ucio niguo wendo uria turehire haha muthenya wa umuthi tukenerere. Maya mangi the actual undu uria turehire ni uyu wa gu celebrate wega wa Ngai. Na toguo njugire rekei tutige gukiria uhoro ucio wa mihirige yo ya wendo tondu turi andu matiganite, no ni turi gicaria kahinda karia Ngai arituhe tondu mahinda ni make na no turi githie tumenyanire. Ni gwenda kwaria uhoro wa youth. Youth mwathani agocwo. Muko youth. Kaire tuka 44 mwekuo. Mwathani agocwo. Youth. Thini wa Ecclesiastes chapter 11 verse 9 ni muguthi guthoma tondu mahinda ma Lucy mahota kunyihanyiha koguo tutikurora tha ici, no yugaga atiriri nigetha mutikagambie maratathi. Be happy young man while you are young, and let your heart give you joy in the days of your youth. Negathia tone ndai haraihu na muico-ini ikarikiriria ikoiga God will bring you to judgment. Moyuthi murata wakwa, moyuthi mwana wakwa, there is no better time that you can enjoy life in this world other than in your youth. Nduri hindi ingi na ndukahenio ni mundu we moyuthi ni wiriragiria kuhika, no hau urenda kuruga gutire hangi hagoka hakire oyuthi-ini waku. Na nikiona tanie ingetua kwaria ni ngukwira hindi iria ndari kairetu kanini, hindi iria ndekaga tuturaga tuganaga tundu tu tutire thina. You are being supported by your family. Ongorwo ni we wira we moyuthi urahuthira mbeca ciaku uria ukwenda, urekira nguo iria ukwenda, ureka uria ukwenda, but of course wetigirite Ngai. Hindi iyo we moyuthi no rio tu Ngai akuheaga kanya gagukaganaga
na gagukorwo ukimenya ati hau niho no ihinda riu ria hituka riu niguo rionaga haiya tuge kama kafahari ndirari tondu naho hau uguthie ugukora mathina wahika wajiririe mathina ma muthuri toguo gathua twirire ma family urime migunda oheirwo tewe ratunyanwo kuria nyina wa Ken maundu macio mothe mokaga riu woima kirathi-ini kia youth utari urakinya youth no wage ku enjoy maisha no wona warikia gukinya youth ungiikara wega uria Ngai ekwenda ndukerira uyuthi-ini waku muyuthi uyu ngoma haha niho ahuthagira mundu agakwira gikeno gitiganagira utanyua bangi gikeno gitikanyanagira utangioya atumia ene kana athuri ene gikeno gitikinyanagira utanginyua njohi mau mothe ni ukwirwo nginya ni arata na ni ukumanyua na ni ukunyua na ni ukunyua bangi no ukioya kibiriti ukigwatia yo bangi moyuthi uyu ukimigwatia ukiminyua nyua fio gurukia ndogo yo fio nyua njohi fio agana fio but tukirikireria how to iga theini wa Ecclesiastes God will bring you to judgment ukonaga ndogo gwaku nja hindi ri okoima uyuthi-ini utuike mutumia na orere ciana utuike muthuri na orere ciana ukonaga ndogo gwaku nja na ti mahuti uracina ni ciana ciaku iramigwatia uria wagwatirie na ndirenda kuga ati aciari aria ciana ciao iranyua bangi kana iranyua njohi ati ni kurihwo murarihwo aca turi o githomo-ini lakini muyuthi wimenyerere maundu maria ureka umuthi ni ukamariha thutha-ini ucio weka ciigo njega no ukarihwo ni Ngai wona weka moru no ukerira we hatika-ini cia muturire kungirwaga gutuika uguo especially to our youth Ngai ahuthagira youth akagarurania thi akamirugamia an example ithuothe ni tureroreire Gen Z uria marekire kahinda keho na ti kanene gathiru Ngai aramahuthira aramahe urume aramaruta marathie nginya mbunge maraita nguku na mucere marakuwa nginya maize na gutire mishinga ya moragire na ngorwo ne moragirwo ni anyinyi kuringana na aria mathire tati Ngai akimahe that urume ona kuma hindi ya mau tutire twaigua etagwa garejiko tutire twaigua ingiritwo ni mundu wa kawaida no Ngai arekira ciana icio cia youth hinya na marahota gwika maundu matari mekwo ucio ni Ngai uramahuthirire ngoma likewise ni atakaga youth makagarurania thi ikarora na thi na nikio tonaga thithi mo youth akigwatia ngari ya mundu haria nja kibiriti ikahia na gutiri undu munene ogwikitwo uguo niguo ngoma athiaga agikaga muyuthi koguo muyuthi wi maundu maingi muno ufatie kurora maria megukuiga wega-ini wa Ngai muyuthi amekagi mistakes njuru muno mistakes arigretaga muturire-ini wake na niki ni tondu aikaraga maita maingi maisha ma andu aria angi twerwo ni muiretu uria uma haha mbere tutige go compete with our friends ongorwo we orona 10,000 itikira orona 10 no bange mathabu maku na 10,000 utigane na your friend ucio kwiraga onaga 50 tondu icio 50 ni ciakerekia bange maundu make muyuthi maita maingi aikaraga maisha mene na nikio kuona muyuthi ndekuigua hinya akihaica ngoroba akeguithia akariganirwo ndaragwa athimuto-ini aragwa agakore ihiga rikamwatura mutwe because of uncontrolled anger muyuthi ucio ni we othiaga down to depression ati tondu ni atigwo ni boyfriend. Now, who is a boyfriend to cost you your life? Boyfriend nani aige Ngai egukuhe wega warakara we yuraga wanyua dawa wagia na depression ni undu wa boyfriend niki ni tondu muyuthi uyu nduraikara maisha maku
uraikara maisha ma mundu ungi. Gufutwo wira gugatuma woe mukanda wiite. Kuhetania na aciari aku gugatuma wihingire rumu magagukora wicunjuritie na muhindo wa mami wanyu wa ngo kana wa kiondo. Niki tondu o uguo ndoiga muyuthi maita maingi aikaraga maisha mene. Muyuthi tafadhali ikara maisha maku tigana na mene. Be careful. No ria wothe urikago muthenya kiugo kiriuma kanua gaku muyuthi uyu githime. Tondu Ngai hana computer ena record na ni agakuigira icio ciothe. Be an example of a youth. Witigirite Ngai no ngihuthirwo ni Ngai no ngihuthirwo ni kanitha no ngihokeka o youth-ini waku. And like I said, gutire hindi ugacoka youth-ini warikia kumiuma. Nigo kinya manene uthengeire o youth. Koguo mo youth, be yourself. Keep yourself to yourself. Ungekona mundu akugeithia ndiwe kana ngeithicio ni ituraga thaici akugeithia agukunye haha ndiwe Pastor Irogo ni ituraga icio ukageithio ugakunya kunyo haha agatiga gugukunya kunya hau agakuhutia kiande akoima kiande guoko kuu gwake eguguikurukia gugutwara in other parts of your body and you will end up in sin. Tiga ku entertain mundu athake na mwiri waku. Keep your body pure. Be respectful. Witigire andu. Mundu ucio guthaka na gukuhutia kiande menya ona gukuraga no akurage. Irene waigua ndugetikire kuneana mwiri waku. Keep it to yourself as a youth. Tondu kirio gute wi mu youth ndugacoka gucemania na kio ringi. What will follow you, they are just regrets. Nituigaga iria andu agithunguri andu agikuyu-ini nituigaga ng'ombe nigetha ituhe iria. Ona no gukorwo kwanyu no kuri ng'ombe. Ingigatuika ya gukinya nyama ikinyaga nyama tondu ni ya muthuri no mutumia ni akenagira muno ng'ombe ikimuhe iria. Na why should you buy a cow when you can get free milk? Nie ingigura ng'ombe yake angikorwo haria nja ni hekurugama mundu ahe iria na tikunyenderia aranyenderia ni ria biri. Girls, why should boys marry you if you can go sleeping with them freely? Keke gituma meriririe gukuhikia angikorwo we uramehe o riria riothe maapia. That is like kugura ng'ombe uthumbuke nayo ukimenyaga kwina iria ria free. Our youth, keep yourself to yourself. I go to singles now. Singles, tamuiretu ucio uma haha. Wana moinuka muthie muthome 1 Corinthians chapter 7 ungihota guthoma umithome yothe. But if you do verse 7, verse 28, verse 32 through to 34, na niwega ungimithoma yothe. It talks of singleness. Gukorwo wiika. Gukorwo wiika utahikite. It's a gift from God, just like marriage is a gift from God. Ndukane nyarare ati tondu wiika, ati tondu nduri wahika, ati tondu no wahikire no getigwo, ati tondu nduri urona muthuri. It is a gift like marriage. Na wagirire gukenera hau Ngai akupraise tondu nduri ho na mistake. Ngai angikwenda gohike umuthe angirehe mundu na akuhe mundu wagirire. Ungiona utari uraheo Ngai ena kiria kuigeire na arenda umutungate wiki. Niki tondu wi single o ni ugiaga na mahinda ma kurutira Ngai wira, ma gukenia Ngai, ma kumutungata utari na any interruption. Unlike wahika ukuhota kwamba gutungatira muthuri wambe okenie muthuri no mundu uria single ahota kwaga kuona wega uria Ngai amuhete ati tani uguo ndoiga ni ndacererwo ni maundu ma gukorwo ni ngwambite ringi gwikira mundu gwika atia. No wewe single ukirire wethamba ongorwo wina twana watubanga ongorwo nduri wethamba na woya bag
ongoro wina ngari warurumia ngari woka gutungata Ngai ndungicirio ndungi tiga Ngai waku. No mundu wina mutumwe na muthuri kana wina mutumia igikinya thaa thita areciria riu muthuri no kaga thaa thita ri ekungora itari kuo oige atia. So you can be able to serve God and sacrifice more in your service to God than when you are married. Koguo tige kwinyarara. Paul agitwira akoiga ati uguo gift nake Jesu Kristo thiini wa Mathayo 19 kamuhari ga 11 akoiga atiriri, it is good for those who are given. Ni undu mwega ona gukorwo we single, ni undu mwega maitho-ini ma Ngai. Amen. Being single otoguo ndoiga nire advantages, oguo ndoiga no uhote kwi devote more kuri wira wa Ngai, na no uhote gukorwo ugikenia Ngai muno gukira mundu tondu wakihika ni muthuri, wona wagia ciana ni muthuri, oguo koguo wira waku na maundu maku megukorwo mari Ngai. I agree, being single is hard. I'm not taking it for granted. Being single, it's not easy. They struggle, the singles, they struggle with loneliness. Nimeshiragia marioika, nimeshiragia matiendetwo, nimeshiragia andu aria angi ni maramathinikania. I agree, being single, it's not easy. Na still, no kuri struggles, ciate ni ugukorwo ringi na sexual temptations. Na tha ingi ungiaga guceka hau, tondu wi mundu, ni uguthie wikore mehia-ini. So it's not easy, it's hard. But by God's grace, singles ni mahotaga guikara mari atheru na mehete gitio na meendete. Singleness is not permanent. Ndukanerwo ni mundu ati gukorwo we single ati ndungihika. Get married if you so desire. Ndukae kuria andu mekuga atia ati tondu no watiganire na ng'ania na riu ni urahika, ati tondu watiganire na mutumia na riu ni urahikania. It's none of their business. Mind your own business. Wona mutumia, wona muthuri angikorwo ti we ni oroya na Ngai ni akurathima na mutumia, being single, it's not permanent. And with or without children, we ede mosingo yo. Give yourself the best and make sure discipline iguru muno. Make sure discipline iguru muno. Ndugethine thiini wa ngoro yaku, thiini wa muturire waku, thiini wa mwikire waku wa maundu. Rugama no rugame ta mutumia kana muthuri single kingi kabisa. Bwana asifiwe. Wagatatu ni gwenda kwaria horo wa windows na widowers. Na nyumo ino kamuthie muthome Isaiah chapter 54 verse 4 to 5. Jesu Kristo niendete na ni ari utugi munene muno kuri widows. Na dio eneke widowers matagwetagwo muno thiini wa Bible. But widows ni magwetagwo muno. Jesu Kristo ni amaiguagira tha, ni amendete, unlike ithue andu athi thaingi ni tumagagira gitio. We have examples of widows, Taruthu, Naomi, Abigail, na ni aingi ni mumoi aria matungatagira Ngai ona matari na athuri na makirugamia maritwa mao na makirugamia haria mundu ahetwa utungata-ini wa Ngai ta mutumia utari na muthuri. Nigwetekania na widows ni mariraga maita maingi togwe twerwo ni nyina wa Ken. They cry many times for many reasons. No gwenda kumwira umuthi atiriri, tigai kurira kuma riu guthie mbere. Pick up your broken pieces. Rogoterera icunjĩ icio ciaku ciatũkire hĩndĩ ĩrĩa watigirwo nĩ mutumia waku kana nĩ muthuri waku. Wĩhoke Ngai tu. Andũ no marĩkũjanjagi, andũ no marĩaragia, andũ no mariugaga maũndũ marĩa tũnua twao na meciria mao mekwenda kuga. They'll always judge you harshly. But tigana na andũ, focus in service to God. Rugamia
we wi mutumia wi muthuri. Ungikorwo wi mutumia wi indo watigeirwo ni muthuri waku, cimenyerere ituike uteithio kuri we na kuri ciana ciaku. Na angikorwo he kindu tunyitwo, gerera kigongona claim indo icio wanatunywo ni andu acio, tondu itiari ciao, ciari ciaku. Amen. And you can do better. I can assure you, widows and widowers, you can do better, much better gukira ona andu aria mena partners. Tondu we concentration yaku kuri wira waku ni we na wira uria uraruta. Unlike andu aria married, rege concentration yao yokaga mone magae moe matunyane moe mekiona. No way. You can do much better gukira andu acio. Trust me and work hard. No wigurire ngari njega utagurirwo ni mundu. No wiyakire mucii mwega utagurirwo ni mundu. Ciana ciaku no ithomera macukuru mega utarihithitio fees ni mundu. Tondu Ngai ni akuhete hoti wa gukorwo gika maundu macio mothe. Wiyende, wiyitikie na maundu macio mothe ni ukuona. Face all situations utari na guoya. Tiga gutinda gugititimurwo ni andu guku ati no wakwirirwo. Warugama na mundu ona kana ni muthuri wene na nduri undu muru ureka, tiga guoya, aria ucoke winuke. Why? Because you are proud as a widow. Ona matikae gwiciria andu acio magiciria no woyo ni muthuri wene ati you are that cheap. You are not. No hote kwirugamia ona no ko muthuri ucio arakuhoya mabathi. Amen. Ni tondu ni wikindirite. Uma mbirira-ini kuma riu guthie mbere, ume mbirira-ini witikire maisha mekuo, woe maisha macio uthie na mona mbere. Focus yourself in God na Ngai witu ni eguguteithia. Ndugeterere mundu tondu mundu no okire. Ndukahenio ni andu tondu andu no mokire kuri indo icio ciaku. Bwana asifiwe. Amen. Ndikiririe na haria ngoragwo ha couples niho hau nguheagwo wira ni Pastor Lucy. Couples, athuri na atumia, twainuka tuthome Genesis 2 chapter verse 21 up to 24. God made institution ya marriage. Ngai niwe wethondekeire kihiko. Na niambire kugerera kwi Adam na Eve na akimathondekera kihiko kiu. Na institution ya marriage, it's not easy. Tondu ni demandaga total commitment. Total commitment kuri both parties. Pande moja ikiangusha, the institution is done. Mundu mwagerekereria, mundu mwagetua niwe mumenyi, mundu mwagetua ati niwe the institution just crumbles down. There is no competition in marriage. Gutire mushindano, no ithue, and especially ithue atumia ni twendaga kugie mashindano. Na wekira mashindano ho, marriage yo, no matter how long it has taken to build, it will come down. Wiroreire na maya maku. There should be no pride kuri inywe muhikanetie na deho. Kana ignorance ya gutharau andu acio matahikite kana andu acio makureirwo. Niki? Tondu no ukire rucini rumwe. Toguo njukirie ndina thina wa kuguru na ndiraraire ndina kuo. No ukire muthenya umwe wikore wi single to ni uteirwo kana ni uteanire, wikore wi widow kana wi widwa tondu muthuri waku murakomire kana mutumia wake murakomire gitonda kimwe no ndanokira we ugiukira. Kwoguo wimenyagirire muno how you treat the singles and the widows and widowers if you are married. To our husbands, please, to treat na gitio na wendo na tha nyingi tondu tuhana matumbi. Bwana asifiwe. Tuthikagiririe idamu thaitha, thikagiririe imafata maitu na feelings citu na mutuige ta queens in the house. Amen. Tumenyererei, tuikai mawakiri maitu, turigiririe ikwe bara iria ingi tukora kuma kwi family cianyu, kuma kuri arata anyu, kuma kuri andu aria matangikorwo hihi makimwendera kana magitwendera wega.
tumenyererei ndamuthaitha tuigei wega reke mutumia waku I enjoy a healthy and fulfilling intimacy. Bwana asifiwe athuri. Mureke atumia acio maiganire kwanyu, mureke atumia acio mamende. Atumia macio mothe ndiramuthaithanirira mwikwo mutingikika angikorwo mutikwenda athuria yanyu na angikorwo mutire meciragia na angikorwo murikaga maundu maria mamarakaragia na maria matumaga ngoro ciao ciname. Ndungituo queen of the house kana queen of the home angikorwo nduri na gitio, angikorwo nduri na wendo, angikorwo ndura appreciate muthuri ucio nginya ona kiugo thengio ndungimwira na wamwira umwiraga ogereire ciana kana uthinekanitie kiugo kiu. Muthuri ndakwirwo thengio aroretwo na maitho kerwo thengio muno na akaririkaniyo maundu aneka. Amen. Ona kana ne thuitia na kugurira muririkanie muthenya umwe ne akugurire ya muti hindi yo wari munyinyi. Amen. Wona wahetia tondu ni turerirwo ni Reverend Joe ate kuhetia no tuhetie tondu turi andu. Wona wahetia make sure ni wa apologize. Tiga ku assume ate aiganire tondu ni uhetirie. Itikira tu kuga sorry na sorry fio iroima ngoro-ini yaku. Be honest. Atumia, be honest. No reke ciugo ciaku itwarane na ciiko ciaku. Ti uge na ndureka. Ati taru Mr. Matheri ajigue ngimwariria na ndigire ndamuthinikania na ndiwe kana ni okire ni eguceragirwo. Ati njuke ndugame haha ndimwire no kuriwe ararigwo sasa unaongea nini mbele ya watu, afadhali unyamaze tondu ni oyo uri ndigire ndamuikania kana uri ndiramuikite ira. Atumia ni tugia besha tondu Ngai ni aturathimaga no na wagia besha tafadhali atumia nigetha mucii wanyu urugame tiga gwika maundu thutha wa muthuri ucio. Don't do anything behind his back. Mumenyithagie mwitagie rutha muragie kana ni wega muragie kana idea yaku ni ya gukuria kwanyu kana ni ya guthukia. Consult that husband because he is your partner, he is your love. Muragie muthe ndikumuhe mucene muno wa River Road no ni ngumuhe gaka kamwe tu. He mutumia na muthuri twariganitie na onduka. I think it was the third or fourth shop kuma itu. Na andu acio ni marutaga wira mwega na ni monaga besha na ni mare na real estate koguo ni makaga manyumba na no marutaga wira hau. Na mutumia ni athire akiona ni afatie kugia na nyumba igwitwo yake, an apartment igwitwo yake. Ndiciragia angierire muthuri amwakire that apartment hihi ni angia mwakire and akiaga kumwakira akimenya ona icio irakwo she is a partner koguo gutire kundu irakwo itwarwo. No mutumia uyu ajiriirie gwaka hari agithura 44 some apartments ndigociuga ritwa to ni mukuriona ritwa riu. Agiaka apartments ya gorofa 4. Aka nekirika nekirikirira negikwo finishing. Muthuri atari amenya ni gwakagwo. Muthenya umwe wa mithenya tondu Ngai ni Ngai miferethi yekagirwo ya kuharurukia mai nigetha matige guthukia thingo na ni aneanite igitigara muferethi umwe tu na tenants yaingiraga rucio. Fundi nake tonio eduka yao agithie duka-ini. Unfortunately agikora mutumia ndariho no muthuri ariho. Akimwira muthe muferethi umwe tu noguo watigara. Muthe nake Ngai akimutumira akimwira ni tuthie tukagure. Magithie Nyamakima na makigura muferethi ucio. Muthuri akiikia ngari-ini akirurumia ngari atoi kuri arathie. Agikirehwo nginya Githurai 44 agigikora apartment. Na muthuri ucio kuma hau ndahaicire ngari iri eguthiete nayo
ahaicirio ambulance aroretwo Nairobi Hospital. Ndikwenda kuga uria gwathire no kihiko ni giathirire. Atumia tigai gwika maundu mwihithite. Ona muthuri ucio no akene muno angeigua ni wongerera kindu gwake, but wongerera na njira iria ifatie. Let your husband be the king, and a king is always consulted. Na andu ao na anyu na aria angi othe mamenyage ati your love for that person is not compromised. Ni muthuri waku na niwe muthamaki waku, ari na atari, anyuaga na atanyuaga, o haria Ngai amuigite ni muthuri waku. Mumenyerere, mwambatirie ni tondu ni Ngai. Give him undivided attention. Mutikagayane attention yake na andu. Ona ciana itigoke ho, ona aciari aku matigoke ho, ona arata aku matigoke ho. Let him enjoy that undivided attention. Ona ciana imenye ni wendete Ngai. Ndiraigua uguo to ni njui. My daughter is here and she is listening. Na angikorwo tiguo njikaga ni ekumwira. I give the Mr. Matheri undivided attention. Na ungigeria kuingirira, na tikuga ndi mwega muno ndimwira no guthoma turathoma. Ungigeria kuingirira we otwekaga thu yakwa, ona ngimenyaga we ti mwega no akiri some issues igedirwo nacio. But I let everybody know ati ucio niwe ari na atari o uria hana. Another example, Bishop ni aratwirire ati niwe wafundithirie Reverend gutwarithia ngari. Ti thukuru yarutire Reverend gutwarithia ngari. And with the aratwirire Reverend agikinyia mathaa meri niyo gutwarithia ngari. Ndafundithirio gutwarithia ngari ira kana iyo. No still kitendo iyo ilifanywa kawega kau undu ucio mwega muno nduri hindi ungiriganira both kuri Bishop na kuri Reverend. Reverend, Bwana asifiwe. Koguo rekei tu appreciate uria athuri aitu matwikira. Kamwisho, muthuri akananagia either na cieko kana kanua. Ni ukumenya undu muthuri atendaga kugerera cieko ciake. Agigakinya ni kuga na kanua ambaga gwika na ciuko. Ngumuhe example yakwa. Itanoka Theophilus ni ndahetwo wira kanitha ria ndathiaga wa secretary wa development na ndakioaga minute. Mishemanio ya kanitha ucio yacemanagio thinacara cia hwaini nigetha andu makorwo ni moima wira. Na mushemanio wa kwanjiriria thinacara no toguo tugire tukwanjiriria thaa 3 na nginya thaa ici no turoka, koguo kuiga mathaa ringi ni guthia gukarema. Na this particular incident that I want to tell you, na turari ohoro wa gukanio na cieko kanua gatari kararia. Mr. Matheri news itanajiriria guthukio neonaga news every single day. Na news ne thaa 3 githetiguo news ne thaa 3. Koguo ona ingiathire mushemanio na njererwo, so long as I'm within up to 9 ni egukorwo news ini. But this particular time mushemanio wageire ngarari na nini ndirandika minute na mushemanio twekaga ni wa chairman na secretary. Na ugithio gikinyia thaa 4 na thaa 4 ikiuna. Finally ugigithira kindu thaa 4 irorete na nuthu. Na ngikiinuka ngioya ngari ngiinuka ngihota gukigeti ngikiingira. No ndakiingira gate na ndaiga ngari. Ngicoka guthie murango-ini mundu akona cavi yake no tugikoma tugakihinga tucuhi tutungi. Ngihingura cavi ngigucia murango ukirega kuhinguka. Atumia mwathani agocwo. Ukirega kuhinguka. Ngimenya thina ni ukire tondu gacuhi ni kabati na koguo gutingihinguka. Ngihura thimu nyingi itioirwo. Yes. Ngiikaraja na nyumako kanitha-ini ngitungata. Ngiikara
thaa thita ina nuthu niguo ndahũrĩirwo thimũ. Of course rĩu nĩ akĩona missed call. Ndirikana kana ndahũrĩte ya thaa icio tondũ ona guoya ndĩnaguo, nĩ ndĩratetemeka na nĩ gwakwa. No ngĩmenya hĩndĩ ĩyo gũkorwo gwĩ gwitũ gũtikorwo gwĩkĩ gwĩ gwakwa. Koguo agĩũka akĩhingũrĩra, ahingũra akĩnjĩra haiya kote gũkĩte. Ngĩmwĩra ĩ ndigũkĩte, no thĩinĩ wakwa niĩ ndĩrenda kwamba kũingĩra tondũ ndaingĩra nyũmba ndĩacua ndinakĩingatwo. Amen. Na ndakĩingĩra agĩkĩnjĩra haiya niĩ ngwĩciragia nĩ ũgũkĩte, na koguo ndakĩhinga. Ngoro yakwa ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ, akĩona news ndekuona tũtirĩ nake, agĩthiũrĩrĩ ndanona ndanangora. No ngĩkĩmenya ndakanio na ciĩko. Bwana asifiwe. Ndakanio na ciĩko. Na nĩ ũndũ ũcio gũkĩrĩkia gũkĩa, ngĩhũrĩra ũcio wĩtagwo Shamani ngĩmwĩra mũcamanio ũngĩgakeria thaa 2:30 niĩ either resign kana ndigane. Noguo nĩguo ndekire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩrutwo na ngĩmenya atĩ nĩ ũgũkanio ũndũ na ciĩko. Mũtumia ndũgeterere atĩ no rĩrĩa kwĩgĩa inegene mũciĩ, rora ciĩko cia mũthuri ũcio iroiga atĩa. Rĩu niĩ nĩ ndonirio gwake gũkaga ũtukũ nĩ regardless ya uma. Amen. In conclusion, gũtirĩ disconnection. Every disconnection is painful. Kana disconnection iyo yũkĩte through divorce, eruo. Kana nĩ through gĩkuũ, eruo. Kana nĩ through a broken relationship ya girlfriends na boyfriends, eruo. Kana nĩ ya disagreement ya mũthuri na mũtumia, eruo. To both parties, eruo. Hĩndĩ ĩrĩa Kenya Power kana National Water makũrengera thitima kana makũrengera maĩ, twaragia ũru na nginya tũkaruma kambuni ĩyo. We complain. Tũnegenaga mũno tondũ nĩ twarengerwo thitima na wifi nĩ ciathira na gĩtheri nĩ kĩanjĩrĩria gũthũkĩra fridge. Amen. No na twanegena maita maingĩ rĩngĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũtarĩhĩte mbiru. Na thitima no angekĩre yaku. Mwene thitima okarenga, we ũkaigua ruo tondũ nĩwe ũtarĩhĩte mbiru. What is your contribution in the disconnection that has put you in your current situation? Jokere, what is your contribution? Uchangĩire ha? Nĩ atĩa we wĩkĩte gĩgagũtigithũkania? Either ũkĩdivorce, either ũgĩtigwo nĩ your friend boyfriend, kana ũhiki wanyu ũgĩthira, kana ũgĩkuĩrwo, kana hihi ũgĩka maũndũ wea gũkorwo wĩ handũ wacangĩire na nĩkĩo wĩ situation-inĩ ĩyo ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ waria na nĩ twaigua. Kũrĩa tũtekĩte ũrĩa twagĩrĩire gwĩka, Ithe witũ wa igũrũ tuĩka wa gũtũtũma tuĩke. Kũrĩa tũnyihanyihĩirwo, Ithe witũ wa igũrũ, wendo ũgathira, wendo ũkanyihanyiha, meya gũkorwo maũndũ mangĩ nĩ ithuĩ tũtũmĩte mekĩke, nĩgetha wendo ũcio tuĩke wa gũtirũka. Angĩkorwo nĩ ithuĩ, and especially ithuĩ a kĩgongona gĩa Theophilus, tũngĩkorwo nĩ tũcangĩire gũkorwo hena disconnection ya mũthemba oro wothe whatsoever, o ũrĩa ũhana, that disconnection, Ithe witũ wa igũrũ, tuĩka wa gũtũharũrũkĩria wendo waku. Na tondũ wĩ wendo mũingĩ Ngai, na nĩ watũheire mũrũ waku wa mũmwe, nĩgetha Mwathani tuone wendo waku mũnene kũrĩ ithuĩ. Ona rita rĩrĩ Mwathani, twanyiha mũno mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩgũthaitha ũtũcokerie wendo witũ. Tũcokerie wendo kũrĩ mũthuri na mũtumia. Tũcokerie wendo kũrĩ families citũ. Tũcokerie wendo kũrĩ ithuĩ na arĩa matũtungataga, our pastors. Tũcokerie wendo kũrĩ arĩa tũikaranagia nao. Nĩ tondũ wĩ Ngai.
nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mahinda maya ũtũhete. Kĩambĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha, tũkire gũthoma. It may have been a discouragement to some of us. Angĩ Mwathani ona no kwa matingĩrendire tũke tondũ nĩ maragaga kĩene, no Ngai kinyanagia ihinda rĩrĩ, ithaa rĩrĩ, nĩ tuonete kĩene gĩa gũkorwo twĩ gũkũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ndũkanareke meciria maitũ, ngoro citũ o gwata mĩkĩre itũ ya maũndũ tũgakorwo tũrĩ discouraged by anybody. Tũgwetagĩrĩre we. Watwĩra raini ĩno tũtikagere, ndũkanareke tũgere. Na ũngĩkona tũkĩgera, Mwathani ũgatũmenyerera na ũgatũgirĩrĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. We thank you. We thank you for our Bishop Jehovah. We thank you. We truly thank you for him. Nĩ gũtwĩciria. Angĩ marathakĩra mũthenya ũyũ na kũrĩa nja, angĩ ona me mĩciĩ, angĩ marahang'ĩra maũndũ matarĩ na kĩene marĩa megũkenia mĩĩrĩ ĩno. No we atwĩcirĩtie maũndũ marĩa megũkenia ngoro citũ na matũhe mwĩhoko, na kuma rĩu nĩ tũgũcenjia. Twĩcokera Mwathani tuona nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie. Ngai witũ tũhe njĩra njerũ. O toguo arenda tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, o nawe Ngai tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. For the rest of the day we commit ourselves. In Jesus' name we pray. Nyahete mũgate Ngai ngũka maitho, tũrĩa ruto makinya emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira, gĩũkagĩa kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndũĩ, na warĩa mamũĩ mamũthaganĩre. Hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe, nyahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ira arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩ makaunĩrio metha-inĩ ya Jesũ. Nyahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ira arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, niwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nyahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ira arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Nyahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ira arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Amen. Kei tuhurire Jesu ituruhi rwega. Hallelujah. Hallelujah. Na tuikare thĩ. Mwari ũcio ũngĩ nĩ Councillor Jane. Karibu sana. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega.
Thank you, Pastor Rusi. Tupigie Pastor Rusi makofi. Tupigie Bishop wetu makofi. Tuhorere Miss Matheri makofi. Nigutwariria wega na uge muingi Ngai akurathime. You are a woman full of wisdom. Ona aria mekwaritie mbere tumahurire makofi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Bwana asifiwe. Geithia your neighbor mwĩre no wageithio nĩ Councillor Jane. Twaranĩrie kana nĩ atĩa? Nĩngenete nĩ gũkorwo ha mũthenya wa ũmũthĩ na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Thank you Bishop, you are blessed. Nĩ thengio nĩ go create this opportunity na nĩgetha andũ maranĩrie na twĩkĩre ready. Kana nĩ atĩa? Uri atare na ready guoko iguru. Guoko iguru atare na ready. Tugapigie makofi wenye wana red. Ugekira sad tuguthekerere turigo uyu ndiramenya Valentine rari Friday. Ekire omuthi but we thank God. Pastor Rusi ni ararora andu matha na ndio ya heda ikasiga na ndinaigua ni wega go keep time. Okay, koguo muona eko uri ona inywe mujike atia? Niguo na twaranirie ndirenda kwaria ni twaririo ni andu aingi, twaririo ni singles, twaririo ni andu married, tumeongeleshwa na ciugo icio ciothe ni njega, no nie ndirenda o kuongerera hanini na ndaiga hanini ndugakirore ndagika cigana ndigukwira no ndirenda o kuongerera kuringana ria Ngai ekundeithia. Njugire njitagwo Councillor Jane Chege, ngoragwo Nairobi National Bank, uko ndio niko na ofisi under Universal Healthcare Clinic. Ukikuja huko utatibiwa na nitakuongelesha. We do one-on-one counseling, we do group counseling na niokorathimo ni Ngai ugito visit. So for more information utaniona. Okay, ndirenda kwambia na riri, what is Valentine? Kana Valentine re yokire ni undu wake. Nie ni joy ni to celebrateaga I love Valentine. By the way, mimi kama kuna kitu inanifurahisha ni Valentine. Hata kama sitapewa maua nitajipatia. But before nijipatie nilikuanga nalia karibu kila saa. Okay. Kuna mtu anasema ukarira niki cause I'm married. I've been married for 16 years. Na before I was married I used to nida to arago Valentine. Dahika datu ikamuseire getiga gutwarwo. Riu yakinyaga ngarira na ngarakara muno. No diamenyaga Valentine niki, but I thank God omuthi ona ingia gutwarwo. I can take myself, I can treat myself. No dia ciaritwo guo no igwa ni ndariraga no igwa riu no nditware kuguo korwo wi hau hakurira ri ona no wike atia no uruge. Yes, gutire mundu ciaragwo but we move from this level to this. Riu omuthi ona ngia kunjira ndi smart ndirite maita 8 gicicio-ini. Oh Jane, you are smart. Oh Jane, you look good. Oh Jane, you are beautiful. Riwana moke akunjira. I know it. No dia ciarirwo guo. Sikuzariwa hivyo. Nigukura ukarira nginya maithori makahwa. Yes, watu akorera karibu ngikira koreria. Oh, ukaririkana nduri na maithori. Hau tiho tu mahakorera. Kugo we urenda kurira omuthi tiga kurira. Tushalia on your behalf. And Jesus loves you. God loves you. So tiga kurira tushalia. We jipende. Sawa sawa. Ndirenda kutariria uhoro wa what is Valentine. Na Valentine to celebrate 14th February omuthi every year. Na bigini mariga go Valentine ya biriatia kana adige miga Valentine ne ado medanite, which is very true. But Valentine kia beredia kana kihumo kia Valentine re kiare kia a priest. It's named after a Catholic priest. Na mwenyita hau tone goria sioria a Catholic priest na etagwo Valentine. Na Catholic priest yoyori ne kuria koragwo in a Roman countries weda giahikanirie na ni kwari jazz gari na cione ciagiragio kuhikania. No we ni tondu ni ari na uniendete andu muno na niendete Ngai muno
Koguo andu aingi nima convertaga from Hindus, Muslims, magatuika Christians. Na hindi yo matuikaga Christians ni undu wa wendo ria wari na mundu uyu. He was a priest. Na aya soldiers meragwo matikahikanie, there was an empire kana munene wao hindi yo ri abirivete ati we as a soldier wagirirwo ni kwejicommit urute wira waku wa uthigari, utigane na ciana, utigane na kuhikania. But this priest ni ategete handu thiini wa kanitha wake, na hau thutha ri ni kwa moka kuhikaniria. Kuguo we mwendana na mwenda waku na we muthigari we soldier ni mwokaga kuri we na in a church like this, but he kuria mwathia kuhikaniria ni tondu he believed in love. And he did that for so long, and people could turn into Christianity. Andu makarigagwo niki munene ucio ni akinyirio ni ndeto akirigwo niki andu maratuika Christian now and then. People are becoming so much Christians. Agikirwo uria priest uyu ekaga no ni anyitirwo. The priest alishikwa na akaekwa ndani, na ethiini ri empire uyu ni ari na muiretu na ni amwandikire marua. Ndikio research yakwa ndirabangite gukwira ria marua maigite, kugo ndigukwira, no ni andikire marua akimwira hau arikirie na from your Valentine marua-ini ha kianda aria mwandikanagira marua I love you, I miss you. Ndandikire uguo to matiari ndugu, no andikire agikiandika ria andikire gicoka kiuga from your good. Ndirona turi hamwe. So na marua macio magithie, priest ucio ni akuire na akuire on 14th February. But because of the love he showed people, no ria are dedicated, wedangia hikanirie no wedangia hikanirie no de kugiriria andu aria angi meke atia Valentine ri andu ingi ni monaga ni undu wa penda nao peke yake, but that is not the truth. The truth is Valentine ni andu othe. It's about everyone. You can appreciate your friend, you can appreciate your mother like the way I'll appreciate mine. Pigieni mamangu makofi. I love my mother. Alinichuna nikiwa mdogo na alininyonyesha sana, ndio maana nakuanga na voice mzuri. Kwa wenye hawajui mamangu ni Pastor Ruse, tumpigie makofi. I love my mother. How to ho nyuma hariri ati niendaga andu othe. Valentine is for everyone. You can share it with your friends, your pastor, your family. Ona he andu madedicate ugathie ginya kwa orphans, children's home. Na nikiona ithuo mothe tukite ni tondu wa invitation ya mundu Ngai ekirite wendo thiini wake, akaruta indo ciake nigetha tuke turie na twaririo na tuthome na tu celebrate. Tupigie bishop wetu makofi. That is love. Na nikio Valentine, that was his idea. To horo wa kuhikania twekaga, he used to do a lot. No ni ndirekire research kuringana na haria ndirenda kumwariria inyui. Next time nitafanya more research na nitaongezea. But he used to do more. And that's why we have Valentine today. Kuguo thaicire, it's not about no ne Valentine yege na dire na mundu. Wewe mundu onako ndure na mundu. Jipende, wewe penda mtu, si wewe ni mtu. Jipende, we ni mtu. No wedwede kai tutiraniria wendo wiki atia nye wedeke tondu ndage matiendekaga no hau tio turi. Bwana asifiwe. During Valentines andu aingi ni tuheanaga presents. Ni kuri teddy bear, mahua, hau ga teddy bear muno, teddy bear, chocolate, ingine ice cream, rose flower, gari, nyumba. Ngai mutire twaranirie besa agikoyo besa Ngai besa. Okay, besa. Kitu ingine he mundu raiga twana asa kau nego kagokaga bai. No, anyway, that is a sign of love. You can love your children. You can show love to your children. You can show love to your parents. Ona toima haha horera mamu anyu thimomwire happy Valentines. We araigaga ni awapenda nao peke yake. It's for everyone. Tell your children happy Valentines. Magorera to duiti to hotoredio to ikomi. Appreciate people because now you understand what is Valentine.
It's about sharing love. It's about showing love. It's about receiving love. That is just an introduction of Valentine. Na reu ndirathie to my topic. Topic yakwa muthi ndirende korwo very simple. Very simple, but kila mundu athome kindu. Ndirenda kwaria uhoro wa kumenyerera ngoro. Ira your neighbor kumenyerera ngoro. Muini wa rwimbo ethinie wa roho akiina tugie na ngoro njega. Ngoro yendete andu othe keo ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria mundu. Hau kiririria ki? Hau ni Jehova Ngai erire, tiwe werirwo. Ni umuthi ndenda tukinyie ha? Twambie gie na ngoro ngoro yendete ngoro yendete andu othe kiheo ni muoyo jiorwo ni gikeno giriririe muno. Thank you. Nginya hau niwe weyariria, ndikuongerera na ndikuruta. Namo maandiko makaiga atiriri, makiria ma indo ciothe menyagirire ki? Makiria ma indo ciothe menyagirire? Tondu ni ki kuri? Kwiki? Ihumo cia muoyo. Ihumo cia muoyo. Koguo kwina ihumo nyingi cia muoyo. Wa kumenyerera ngoro ri, ihumo icio ni igukora ikiruta wira? Koguo makiria ma indo ciothe tumenyagirire ngoro ni maandiko. Haya, hena muini ungi ndina example, nake muini wetagwo John Ndungu. Uria uyanyinithia ru ni ndiruwi no ndiruwi muno. Muini wa rwimbo wetagwo John Ndungu akiuga, korwo wewe tio mundu muthaka ungiambia gucaria mothio wethe mundu mweru wina gatiro ramenya na ngoro thaka ni atumaga mundu athakari atari muthaka. Ngoro thaka ni ngoro horeri, Ngai nienda ngoro thaka. Ngai endete ki? Ati andu marora guthaka wa iguru. We werwo turere mundu muthaka nginya kwamba gucoka na thutha nigetha urehe uria muthaka. No ngoro ni utuma mundu eke atia? Kugu weko nuwe ni uri ngoro njega. Gwetwa mundu muthaka wetokea. Wachana wanaangalia hapa. Ati hai hata no muthaka. We muthaka uciarona ti muthaka no atari mutha. Tondu we betyo gathakaria ki? Andu aria athaka guoko iguru. Kuri ona angi matararirikana kana ni athaka. Andu aria matari athaka guoko iguru. Oh, kai ndina arutwo ega jipigieni makofi. The moment you practice to guard your heart, wamenya kumenyerera ngoro, I'm telling you uthaka ukaga naturally. Naturally uthaka ugoka. No hatiko hehahu? Ni matua wikaga atia? Ugatua matua ati ona watu wamenyere ukamenya wedu amenyere no nie ndina kuria ndira? Niyo na udore uru ndina kuria ndira? Whether ndina muthuri kana ndire ndina kuria ndira? Whether ndina ciana kana ndire ndina kuria ndireka atia? Ukamenyerera ngoro yaku. Uthaka waku nginya wonekage. Andu maigage ucie iguaga. Yes, ukwa kuigua nikina wina thayo ngoro. Urakinya ta peacock. But wina thayo. Umenyereire ngoro yaku. We muthuri urathio na ndure na ciande nene but ndure na weta atia? But you feel yourself. Toni umenyereire ngoro ya? Makiria maindo ciothe menyerera ngoro. Atu wamenyerera ngoro maya mangi ona andu makwaririra ndurugamaga hau utinde ukibicana nao. Uri menyagirira ngoro yaku kera Ngai niwe wanjitire na niwe ukuria ndirathie. Unapita katikati yao na ugathi kuria wetitwo mwathani agocwo. No hunjie no ndirahunjia. Umuthi tukire gweka atia? Kwaraniria. No kiugo gioka tugeka atia? Tukahunjia. Bwana asifiwe. Ati wamenyerera ngoro ku ihumo cia muoyo cikoragwo maundu mothe mariukaga automatic. Nduri muvagwo ati riu wina mbeca kana nduri. Bia ni njega no ti bia ire tumaga ngoro yaku yagire. He mundu ena mbeca akenaga
Kila mtu atajua uko na do. Na rĩrĩa ũtarĩ. Kwani nimekasirika? Uko mgonjwa? Ni nini? Mimi sina do. Unajua Mungu ni kama ukaria. No reke korwo na mbeca nginya kũruta ũira Sunday. Mwathani agacwa. Na ũira nĩ mwega. No tiga kũmuvwo nĩ mbeca. Menyerera kĩ? Thank you. Menyerera ngoro. Whether you have money or you don't have money, have the happiness of God. Kia na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ tondũ menyereire? Ona ũtigĩtwo kana wĩna mũndũ. Gĩa na kĩ? Na thayũ wa ngoro. Menyerera kĩ? Thank you. Nĩ ndaima hau kũmenyerera ngoro. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria kila mũndũ na nĩ njarĩtie na ngwambia na married people. Na nĩ ndaigua nĩ twarĩrio nĩ Miss Matheri na twarithia wega, aria wega mũno horo wa kĩhiko. And I thank God tondũ wena tũmĩaka tũingaingĩ kĩhiko-inĩ kũngĩra. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraima kũrugania wana-inĩ. No rĩu mũndũ aruganagia? Ingĩambia kũmũhe iria ndanarugania. Ũngĩcoka gwaku ũkĩrĩraga ũkiuga Ngai Mwathani wĩ tha nyingĩ nĩ mũtumia ũcio. But I thank God that we have people wenye wamemove na wengine wetu. Wenye wamevumilia. It's not easy. It's not. And it's not hard. Tondũ ningĩ tũire kĩhiko nĩ ta kĩndũ kĩritũ mũno. Marriage works. At the same time you have seen marriages not working. And it's okay. Tondũ ndũngĩ nĩ tũtige gwĩtua atĩ tũtirona maũndũ maya. If it's not working, it's not working. Reke itũtuĩke real. Especially ithuĩ ahonoki. We rush to judge. Wona mũndũ it's not working, ũkamũtuĩra cira. Aremirwo nĩkĩ? Kĩhiko nĩ kĩndũ gĩa kũremwo. Utajipata hapo. Ũgeta nginya cũcũ wanyu na guka wanyu makũigĩrĩre moko. Tondũ wana wambire gĩtuanĩra cira. It's not easy. But with God it's easy. So, wĩige magũrũ-inĩ, we rũgama harĩa ũrĩ. Don't judge that single person. Nĩ twerwo, ona no wĩkore situation-inĩ ta ĩyo. Ũcio no mũndũ agire na nĩguo mũthaka. Ũcio no mũndũ agire na nĩguo mbeca. Andũ kuoneka ti ũhũthũ. Whether you are single or married, married or not, you have to practice self-love and self-care. Self-love, to love me. Na nĩkĩo ndaiga tũmenyerere ngoro. You take care of your heart. That is one way of self-love and self-care. Ngĩarĩria ciana cia cukuru tondũ nĩ njaragia mũno macukuru-inĩ na colleges-inĩ. Acio tondũ nĩ anini ndĩmeraga ũhoro wa self-awareness. Kwĩmenya. No haha tondũ ndĩrona andũ a rĩka rĩakwa angĩ nini kũngĩra, angĩ anene kũngĩra, na nĩ njũĩ twanathoma mũno. Tũkwaria ũhoro wa self-love. Self-love nĩwe wĩyende. Wĩ mũthuri wĩyende, to atumia atheri. Wĩ mũtumia wĩyende. And self-care. How do you take care of yourself? Learn to take care of yourself. Learn to love yourself. Avoid people and places that steal your joy. Angĩkorwo wũkaranagia na mũndũ, hĩndĩ ciothe no kũiya gĩkeno gĩaku. Atĩ muonana na mũtumia ũcio yua neighbor wĩinũkaga wĩ mũrakaru. Muonana na mũtumia ũcio wa kanitha akũheaga matũhũhũ wĩinũkaga ũkĩiguaga ti. Muonage ũkora. Ũgathiĩ he? Tondũ mũndũ ũcio aroka gũkwĩra maũru agagũthũkia ngoro, we agathiĩ yake ĩtheru, we agatiga yaku ĩthũku. Kwĩ andũ mangĩ tũra makwĩraga ũru wa handũ na ndaumaga. Agakwĩra kanitha ĩyo nĩ njũru. Na atũire kũu mĩaka 40. No aratinda akĩenjerera gũkwĩra ndeto. Mũndũ ta ũcio mo avoid. Menyerera ngoro yaku. That is one thing of self-care and self-love. Angĩkorwo nĩ wĩyendete he matũhũ ũtegũthikĩrĩria. Tondũ gũthũkia ngoro yaku, ũmene ndungata yaku, ũmene andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, kũmenyana mũno, kwenjana rĩ, ũrateithĩka nakĩ? Nĩ gũkũrehera mũtu? No. Inakuchokesha. Ũrathi kũhoya ũkaririkana ndĩraiguire. Kahingũria maitho. Mwathani ndoka kũhera. Ũrahera. Nĩ mahĩtia maku mau. Okay, nĩ wega ũkĩhera ĩ. No nĩ mũcene, ona ndũĩ kana nĩma. So it's good. Avoid people or places that steal your joy and your happiness. Even your own children. Aciari ũrĩa wĩna mwana, angĩkorwo ciana icio nĩ muonana na mwana kĩocio wakuma. Wĩiguaga ngoro ruo.
Ndũkũmũ avoid tone waku, no, but create space. Reke abe ikare ena mũtũrĩre wake na wewe na waku, ũthondeke ngoro yaku. Tondũ nĩ ũkũremwo nginya gũtungatĩra Ngai nĩ ruo rwa mwana we na nderu. Mwana ta rĩngĩ nginya ena gwake. Koguo learn to take care of your heart. The first person to love after God is you. The first you should love God with all your heart, with all your mind. That is the truth. That is hiyo itabaki kuwa hiyo. But the next person is you. Tell your neighbor, love you. Arafu tell the other neighbor, I love me. Nahinya, I love me. Before wadeke message, oh, I love you, I see you, my heart paragasha, I cannot eat. Na hede ogima ihorete metha-ine, you know I cannot eat. No rire, ginya drauta gukoma ni kuhona. The way I love you, before we read the other person, I love you, there, which is very good. It's a good feeling, by the way. Kwendwa we sama, na kwenda kana gutire sama, kai kamutari mwendwo. Kwendwa we sama, kwendana. Kumeno. Odo na ihinda rĩaguo. Hĩndĩ ya kwenda na hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Gũtigana. Kugure wa enjoy gũkĩendwo rĩ o na hĩndĩ no enjoy. By the way, that is life. Ithuĩ twendaga hĩndĩ ya kũhanda. No maandĩko maiga hĩndĩ ya kũhanda na ya kũge? Kana ithuĩ twendaga hĩndĩ ya kũgetha? Nĩkĩ hĩndĩ ya kũhanda we ũraigua ũru? Maũndũ maya nĩ matwaranaga. Not regard mamenane, but these things, they work together. Let us be real. These things work together. Na hatiri ũndũ mũru thĩinĩ wa mũtũrĩre ta go force a relationship kana ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtarĩ wa ihinda inene o force ũtuĩke long term. Some people in your life were not meant to be there for a lifetime. They were meant to be for a very short time. But you want to hold back. Ũrenyitirĩra ũguo. It's time to let go. Na hatiri ũndũ mũru ta kũ let go when it's not yet time, because you will regret. Tũranĩria. Are we getting something? Ona ingĩ ikara thĩ rĩu nĩ ũthomete kĩndũ? Nĩ ndĩramũmba njikare thĩ? Okay, thank you. Njugire tũkorwo real. Let us be so real. Ndigakorwo haha ndĩrakwarĩria na ũroria, "Oi madam, kotangĩrĩkia tu manganyue tũmaĩ." Okay. The first person that you should love after God is you. The Bible says love your neighbor as you love yourself. You can't give what you don't have. You can't give what you don't have. If you don't love you, you can't give love. So you have to love you first for you to be able to love even your children. Like we have seen in the story of Valentine, who was a priest. Agikorwo we nĩonaga ndangĩhota kũhikania rĩ, but he makes sure other people wanaoa na wanaolewa. Ndũgatuĩke kĩhingo. Kuna mtu tu unajua huyo msichana alikukataa. Hapa nimekuja kwa youth, sijui kwa nini nimekuja kwa youth, haiko kwa writing. Ukamenya nĩ woririe mũirĩtu agĩkũrega. No rĩu ũkũmũthũkĩria rĩtwa kũrĩa na kĩothe a youth. Why? Ũratuĩka kĩhingo nĩ kĩndũ kĩa hikanie. You are not meant to be. Herera Ngai nĩ egũkũhewa. No rĩu he andũ wa mũrega ma egũgũcambia. Nĩ tũgakĩona akĩhika, nĩ tũkona. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũkũmũcambia coke mũndũ ime na kũu, oke amũhurie amũhikie, ũtigwo hau ũgĩceneneka. Mũtingĩhũra makobi nĩ ũndũ ũcio woka ahikania. Ũcio woka ima na kũu mũtigwo mũhũrĩra makobi. Nĩ ahũrĩrwo makobi tondũ nĩoka kairĩtu ga karacambĩtio rĩ, githĩ gationa mũndũ? Mwanake ũracambĩtio githĩ ndona mũndũ? Wona atĩ we mũtingĩhotana na mũndũ, so it's good to let go. It's very good to let go. Hau nĩ tũgũkinya twakinya kwĩ single people. Reke njarĩrie andũ married because of time. Marriages are different. Ihiko nĩ tofauti na no marriage is perfect. So never compare your marriage. Ndukaroranie kĩhiko gĩaku na kĩa your sister kana kĩa your brother kana kĩa your mother, don't. Tondũ ihiko nĩ different. Gũtirĩ cukuru tũthiaga ya kuuga atĩ reke tũthomithie ũrĩa tũrĩikaraga na athuri. Nĩ tũthomaga, yes, tũmaũndũ ta rĩu nĩ twathoma maũndũ maingĩ ona arĩa mekwarĩtie mbere, we have learned.
but gutire cukuru wĩragwo atĩ rĩu no nginya ũikare na mũthuri ũcoke ũgĩe certificate. Ũgĩa certificate kĩ? Mbere. Nĩ makani maheni. Ũheaga certificate ũkaiga ũhikiwe mũrĩo. Aya. Ũkaiga ũhikiwe mũrĩo ũgeka ũhiki tũkarĩa mũcere ũgathiĩ na certificate. Ũgathiĩ gũthomaga wĩna certificate. Ithuĩ ta ningĩthoma psychology ndambire gũthoma nĩgetha heo kĩ? But in marriage, you get certificate, uende ukajuliange ni ngumu ama ni easy huko mbere. Menyerana hau mbere. Kuguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ handũ ũngĩthomithio. Nĩwe ũmenye your partner kana your spouse. Don't compare. Matingĩhianana. Ona best man waku akwĩraga, athuri mekagwo ũũ. We, tokoro wake akuagwo agakoma. We nĩ kwata ũkua mũndũ ena kilo 90. He mũndũ ũkuagwo kana akainĩrwo agakoma na we ndũrĩ na mũgambo. Nĩ ũkũhota kũina. No ũrenda gwĩka ũrĩa arakwĩra. Njĩraga andũ ngĩmarĩria thĩinĩ wa couple seminar atĩrĩrĩ. Ihiko nĩ ta ũrĩa mũndũ akaga nyũmba. Mũndũ akaga na material ĩrĩa nayo. Nyũmba nĩ kũrĩ nyũmba cia mahiga. Nĩ kũrĩ nyũmba cia mbaũ. Nĩ kũrĩ nyũmba cia ndoro, cia mabati, cia kĩkĩngĩ. Nyeki. Nĩ cia thira. Ai mathanjĩ ndũngĩikara ona harĩa mathanjĩ. Santo arega ya mathanjĩ. Twiga nĩ kũrĩ nyũmba ya mabati, nĩ kũrĩ nyũmba ya ihiga, nĩ kũrĩ nyũmba ya mbaũ, nĩ kũrĩ nyũmba ya nyeki, nĩ kũrĩ nyũmba ya ndoro. Na bricks. Hizi bricks zinakaa mawe hizo. Nĩ kũrĩ nyũmba. Na ndũngĩhota ũkorwo wakĩte nyũmba ya mbaũ nginya haha, ũcoke ũke ũigĩrĩre ihiga haha. No kũhoteteke? Kuguo we menya material ĩrĩa wakĩte nayo kĩhiko gĩaku. Okorwo wakĩte na mbaũ, aka na mbaũ. Kana okorwo ndũrenda mbaũ, momora mbaũ wake ihi. Yes. Okorwo wakĩte na nyeki, kaa kwa nyasi. Nyasi ikikauka, chukua nyasi ingine funika. Matope ikianguka, tene nĩ ndirĩ mũkũrũ mũno no ndĩ mũkũrũ. He kũndũ ndona gũgĩkwo ũũ ndoro. Ĩtawĩka atĩa kũ? Gũthinga. And I used to enjoy the kana kanini. Pa, ona ndĩramenya kũrĩa ũragũtha. Pa, bora we ugonge na mato. Kama yako ni ya pa inashika, we pa, goga. Aka nyũmba yaku kũringana na material wĩna kĩ? Na ndĩrakwĩra the moment wamenya material ciaku. Iria araka nacio kĩhiko. Ndũkagiana na mũndũ. Tondũ ndũgũikara ũrĩa ng'ani ikaraga. Na wona nĩ arema biũ rĩ, nĩ ĩgĩire marima momora wake ngĩ. Ndiraiga wake ngĩ ũrũgarũge. I don't mean that. I mean nyũmba ĩyo rĩ, mwĩna your spouse ikarai ndĩmũrie nĩkĩ gĩtarathiĩ wega. What is not happening? Tũkĩhikania tũtiarĩ mbeca, thaa ici twĩna mbia. Andũ mena mbeca mabihevaga atĩa? Mũgakĩmomora mũgakaya mahi? Twĩ hamwe. Na the moment wamenya atĩ material wĩnacio nĩcio gwaka nacio. Ona mũgĩkũyũ igire ndĩakagwo taya? Hau moĩ. Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ thimo? Nyite ĩngĩ njũĩ ĩyo. Ndĩakagwo taya wakinĩ. So tiga gwaka. Ona yo mama angĩkorwo ena mĩaka 100 kĩhiko-inĩ. Atĩ akwĩre, no mũthuri rĩ, ekagwo na ndanegenagio. Angĩkorwo waku anegenagio nĩguo akaigua. Ma nĩ twaragie ma. He mũndũ no nginya ũmũnegenie. Ahũrĩrwo ũguo ngita nĩguo igue. Na werirwo mũthuri ndanegenagio. Rĩu ũrarigwo buate mami kana negene. Negena. Anyway. Ndĩakagwo taya wakinĩ. We nĩwe material ũrahũthĩ? Ũngĩ nĩ mahoya. Angĩkorwo mahoya nĩmo makaga gwaku rĩ, nĩkĩ watigana na mahoya rĩu ningĩ nĩ wathiĩ mũcene? Hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia kĩ? Yes, akana material iria wĩnacio. Na wona nĩ kwarema momora wake na material iria wĩnacio thaa ici ti thaka. Gũtirĩ material njũru. Nĩ ũrona nyũmba ya mbaũ yakĩtwo ĩgathondekwo ĩgacoka ĩkahakwo rangi. Ta rĩu Rũraya rĩ, ona ngoro ndirĩ ndathiĩ no nĩ ndĩthiĩ rĩ, nyũmba nyingĩ ona ti cia mahiga. True or false? Githĩ nyũmba nyingĩ ti cia mbaũ? But those houses look very smart. So ti kuga ta rĩu kanitha ĩno tũrĩ rĩ, ũrĩa yakĩtwo nĩ thaka mũno. Mũno. Very good. Na tũkarathimirwo ho. No nginya tũkorwo tũrũgamĩtie na mahiga nginya kũrĩ igũrũ. So it's not about kĩrĩa wakĩte nakĩo. It's about kũiganĩra na gũthondeka. This house looks good.
But hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya handũ Ngai agakinyĩria igwe nĩ tũrenda gũthiĩ to the next level tũkaigĩrĩra igũrũ. Tukoya mahiga tũrute rufu ĩno tũigĩrĩre igũrũ. Nĩ atĩa gũgekwo? Thank you. Now you are very practical. Tukamomana twĩte mabundi mambie gũbanga tondũ ũguo nĩ ihinda rĩu rĩeka atĩa? Yes. Kuguo tiga kwenda gwaka nyũmba yaku wakire ya ndoro ũrenda kũigĩrĩra mabati igũrũ. Ĩkũgwa na ĩkũgwa na mũrurumo. Kuguo na kabe ũngĩamomorete kahora. Learn to know what you and your partner want. Wimenye we no menye mwendwa waku kĩrĩendaga na ũrĩendaga gũikara. Don't compare your spouse. Don't compete with your partner. Dira explain tondũ nĩ twarĩrio. I'm just napitia juu ndio niende kwa hao wengine ndio nimalize. Learn to communicate without attacking. Learn to listen without judging. Learn to express yourself, what you want, what you don't want, and don't let anything annoy you. Learn to express your feelings. He mũndũ ũngĩkũrakaria ũthiĩ wĩre neighbor mũtumia wakwa aranjĩkire na ndũrĩ ũramwĩra. Ũkera mũthuri ũcio wa kanitha mũtumia wakwa ona araheire irio hehu na mũtumia ndaramenya nginya agoka hana akaina rwĩmbo. Rĩu mũthuri ũcio neighbor ararigwo ũraina rwĩmbo no heaga mũthuri waku irio hehu. No mũtumia nginya ndo tondũ mũtuĩrire cira na ndũnamwĩra. To nginya ũkĩaragio mũthenya atĩ nyũmba ĩtuĩke nĩ igoti-inĩ tĩ mũratinda mũkĩ o hĩndĩ no kĩciĩ. No hĩndĩ ya gũikara thĩ mũkarane twerwo twendwo. Kwanja hau ekwaragia love with aiga maũndũ mangĩ nginya ngoro yakwa ĩgwĩkaga nĩ ũrĩa kwaragĩria wega nginya mũgambo geka atĩa ũgacenjia gũtirĩ ũtendete kwendwo. But as long as hata sisi tunapendwa wa mama, heshima pia ni muhimu. Because men ona umatithĩire kwendwo but they love respect. Na hau tiho ndĩ. They love respect, but I'm not there. I'm talking about know your love language. In every marriage or even in every relationship, for those that want to be married, there are two types of love languages. Love languages ni o mũndũ he ũrĩa aiguaga. He mũndũ wendete words of affirmation. Ũcio wamwĩra niĩ nĩ ngwendete, mwendwa wakwa niĩ nĩ ngwendete. That is enough. Yo nĩ kũmũtwara mwaka mũgi. Kũmwĩra tu nĩ ũmwendete mwaka mũgima ũgathonga ategũkũgia. He ũngĩ nake acts of service. Ũciendaga niĩ ona ndũkanjĩre nĩ ũnyendete. Nĩ wenda ngũrĩa. Niĩ ndwara mũgũnda. Niĩ tondũ ndĩna ngũkũ rĩ ũkaũndeithie tũrore ngũkũ. Niĩ tondũ ndĩrenda kuonja ndũma rĩ. Ndũma cioka nene ma ndũma. Anga nĩkĩo ndũma yagĩũka mũtwe. Niĩ ndwara mũgũnda. Acts of service. Kuna mtu tu anataka mtu wake wakuwe naye hapa. That is all. The third, receiving gifts. Kwa andũ mendete gifts mũno. We wamũhe kahũa, she's good to go. Wamũhe kĩheo, she's good to go. But usikubali kutekiwa advantage. As much as I'm giving, does she give or does he give? Nĩtũranyita kana ndĩrateng'era? Okay. The fourth, quality time. Kwĩna mũndũ love language yake nĩ tũikare. Ũrathiĩ kanitha thaa 8 gwĩka atĩa ndũke tũtinde nyũmba kana tũthiĩ Uhuru Park. Hivyo tu ndinamfurahisha. Ona ti mbeca. Naye mũthuri ũkiuga ndirĩ na mbia. Aca ti mbeca. Ũkatũthiĩ tũikare handũ ũguo twĩrorere kĩ? Tũnyoni. Kai mwathani. Twĩrorere mĩtĩ. Nĩkĩ kĩngĩ kĩroragĩrwo andũ mathiĩ out. Tiga thikũ ici rĩu no nginya tũrĩe mũno, ũrĩe makiri, ũhũthĩre mbia nyingĩ. Tene hĩndĩ ya gũtarĩ na mbia nyingĩ andũ mekaga atĩa? Niĩ ndĩrenda Pastor Lucy atwĩre we to ena niĩ rĩ koguo harĩa ndaimire rĩ gwathiaga atĩa Pastor Lucy? Matwaragwo to nĩ arega kuga matwaragwo handũ hena kanyeki kega magaikara thĩ ti wekire ũguo no nĩ njũĩ nĩ mekaga ũguo mũgatinda hau ũngĩkĩhenio ũrĩa ndĩ marori mana na ndarĩ onaki baba itũ nĩ kanjũra na hĩndĩ ona gũtiarĩ kanjũra. Ndathomire nginya university na mũndũ ũcio ona ndoĩ mũrango wa cukuru ũguo. Rĩu rĩ tũtigakĩhenanie mahinda mau nĩ mahĩtũke. No, but there is quality time. You can sit down and talk. Na ndĩraiga atĩrĩrĩ, this love, onokorwo to your partner, even your children. Do you take time with your children?
nere muicono wena twana tunini mungikara na twana tuu haria njanyeki-ini kana ni kumere thie na kou thie mwite nyina ngari oke muceneneke kana goka mama aenda huko ukacheze. Huoni venye stories zimeshika? Mwana ucio ri ugira ati mwathie Uhuru Park na nginya mutikwaria nake. Wewe unataka tu mucene. Take time with your children. Even as a man, take time with your children. Quality time. Na mundu ucio nayo tukuhota ku develop their love language. Nimesema there are 5 types. Na andu makoragwo na love language differently. The fifth one, yo dikwaririria muno, that is physical touch. He andu ona kumwiko, thank you. Mundu ucio ndangirara toro. Tiga gwiciria gwarecire he mundu ratheko. Like it's just an appreciation. He mundu ona kumugithia thank you, they feel good. Physical touch. Mundu ucio normal. They are very normal, but that is their love language. He mundu wendete kunyita andu guoko guo, mukitembea anataka tu kukushika mkono. No riu we ndona turi akuru, we niki. That is their love language. Ati uyu muthiri akendete gutinda kindora, uradororwo no. We rororeka. Their love languages. Riu we agikorwo we love language yaku ne gift ri, nwendete kuheo ri, nake niko touch ri, anapenda hiyo kukushike mkono. You should speak. Me my love language ni udware out. Tuaranirie. Me my love language ne nyi wanyita guoko tugikira fara. I'm enough. Learn your love languages and learn your partners. Si wewe peke yako ushindange kusema ndaje kagira when yomwekagira. So learn your love language. This goes to every married person or even when in a relationships. Sawa sawa. Know your partner and let your partner know you. Nandare ki married people. Kugo korodo na igwere kwenda kuigua ri. Ni ukaigua hindi enge. Sawa sawa. Hindi enge tukiariria couples niguo tugakwirora mandiko maigaga. He mandiko andu ahonoku mendete guthomanira muno. Ndiko mauga tiga ikundora njuge I won't say it. I won't. No ni ngaiga hindi enge ya couples. Single people. Na most of things that stomaga do mekore single, ne kore divorce, separation, death, single by choice. No, by the way, ado meda go tuika single by choice. Makana maheni. Na nye motere momoregia, nikio tarahikania. Nikio ta oe na kika die daga. Ni de married, I'm just saying for the other person. Kwe ado they are single by choice. How has single by choice nego makinyira. Nitakimbia ndio nifikia hao. Haya, hiyo ingine ni kukosa mtu. He ado single to niagire mundu. Makana maheni. He mundu rege niki we single kaitagire mundu. Andu ne magagwo tiga igotheka. Ne magaga. No ihani ndo akwaga mundu. He single. Tuwe aria magite mundu to maige haria hakuona mundu. Oh, gotire we thank God. But people sometimes kirege to ma mundu age mundu ri tondu we single no raikara ta mundu muhiku. We single no atumia othe magithie handu uturana atumia mena thuri. Like you are single, yes, no ra behave ta mundu muhiku. Kuguo na mundu ndangikuona tondu na we muhi. Watu gwikira ri gwikira ni kwega na mundu akira na gitio no urekira ta mundu mukuru. Kaudira riu urekira ta mundu wahikire tene na akiguraririo na agitiririo kiande. Na we single shwari ni ukuona mundu ginya brother ria single akwirage uhoro wa nyina ngari okamurogwo kega we ndu ajitagwo Jeni no ginya ujite nyina ngari tondu ra behave ta nyina wangania. If you are single and you want somebody ikarata mundu ria damo no ndukeiganie but kuna ile jieke vizuri na wathie kuruta wira kega I'm single ndukaige searching. Yeah, I'm just mention you are single. Ruhege mwathani agaso njitagwo Jeni wasege no gakirira hau brother arakuonete kanitha gakena ari aigua sege kamenya ne mothu na sege no. You see, that is how you make okay dionaga mundu ukuona mundu atia na uratu ta wina mundu kuma muthe ikarata mundu tare namo mwathani agoso njitagwo Jeni na ndire muhiku no ni nguhika soon.
soon na ndore mundu. I'm telling you, the brother will start to say, arahika soon. Ndikwenda hurio ringi na ni ndiraigua kaundu ngoro. Andu angi ahonoku matiendaga hau. No, that is the truth. Please, okorwo wi single ikarata mundu, okorwo wi married ikarata mundu, okorwo wi single and searching, say. If you are single and satisfied, say. Jerara ni undu wa tha. Agikorwo wi single and satisfied, please. Ndigwa single, no ndigwa single and searching. Ithe tiguo. Ndikwenda gugutukania ure. The first thing you should ask yourself, why am I single? Niki gitumite ngoro ndi single. That is the first question every single person should ask themselves. Do I want someone? Nindrenda mundu? That is the other question. Tondu to God urenda. Oko ni urenda uge ni ure? That is the second question. The third question, what am I looking for? Niki ndirenda hari mundu? To uria tu ndona kana uria uguka. You should have your status. What do I want? No yo nayo nitumite iritu ingi kana atumia ingi mature single forever. Kuguo no kiambataga haria. Umenye wambate haria no tuikaraga guku thi. Utige gwetha muthuri waku wa kuria iguru. Wihumbeire muthuri na ndoro. I want tall, dark, handsome, kwera atia? With biceps. Sparks, Alejandro, dear Mexico, Alejandro. Woko ne one short and round and good. For that matters. Yes, short and round. Narotide dark, tall. Where? Jesu agazoko wetere dark, tall. Na niego soka. Ugasoka thie wakinya matuino wanagia ule wale muthuri waku Ngai. Wanegire kunjira niki muraika roho-ini. Wanegire guka kiroto-ini niki unyonie ucio no wari muthuri wakwa. Tondu wathire na uhoro wa TV. Urenda handro agutengeragia u. Muri thambia ri na muri tengerania ri. Ati my love, ogagithiororokio ku. Ni wirwo we nyina ng'ania kuwa ciana tuthie. Na were we hau. Ati Ngai, wendo ucio wa TV ni nyonaga ngethithimoko o gwethithimoko coke okore uri o single. Na gwethithimoko gwaku. Tondu wetereire wa TV. Kana muthuri waku we umbeire na tutoro. We nginya ni wonaga ni ndirenda ngeka hiki. Nyithio no hiki ni mwega ndiga andu matigeke hiki. No renda hiki wa milioni 2 kugo ni mundu tari na mbeca. Ndingenda kumwenda tondu riu itagika hiki. Ni hiki muraria. Ohiki ni mwega na andu meke ohiki. No, be real. Ona mungiuka muhoero hane bishop na muikara. Tiga gwikira maundu guku iguru. No ni uria ndeigite wega. Ni wikite wega ni kuiga wega. Ona mwanake ucio no eigite. Ni ndeigite miaka 40. Ona angi maigite 60. So we punguza hii mambo ya Alejandro hii teremusha. Don't set bar so high. Ati ginya mwana kia kwa approach ugu arainuka gethithimukagwo. Ukana magoro kana ngari. Utarithagia nduthi kana baithikiri. We otwarithagia ki. Ati Ngai, ngari yaku ne type iriko. Na nduri ngari. Ona mbia cia nduthi nduri. Ukire magoro ukanyangite magoro. Tanio mothe nyuma nduthi iguru. Anyway, niko serious. Nyuma nduthi iguru nigetha thijoe ngari haria yuma. Ni reke nguthwo kuguru ona niguo ndigwa madam iga horo wa kuguru ndarigwa he ka maguru mekweranite maguthwo. Ni nguthirwo. Nginya ndiga Ngai mwathani. Riu mari nguthi kwariria andu ati angithuaga. Mimi nilienda kushuka pikipiki, mimi nikagongwa mguu nginya ndaigua gwithithimukwo. Njoke njurie mundu, wina ngari iriku? No gicuka nduthi uguthirwo karora amwe. Please let us be real. Sawa. Reke tutuike real. Ona we nginya mutumia we muhiku. Tiga kuhenia nginya tuiretu. Ati urathi gwetha mundu wina thina wake. We mukiano no cio waku niki ari nakio. Ucoke uhenaga iretu. Ati tiga kwa mundu wina thina. Egukugia wa muthambia ri. Acoke uyo ngi. Wacha ni muoshe. By the time achukue mwingine, Mungu naye atakuwa amenibariki. Tiga gwitikira kwariria andu negative things in their life.
Mwire ona ithuĩ tuanĩte mĩaka ĩno onawe no uho. Yes, let us be practical. Athe tũrenda tondũ nĩ tuothe marenda anake mena mbeca rĩ, anake amatarĩ rĩ mekũhikio no? Mekũhikĩra ũ? Thank you. Mekũhikĩra ũ? Tondũ kila mũndũ arenda mwanake wĩna ngari, mwanake wĩna ndege, mwanake ya amatarĩ. Tũmacokie nda. Nĩ kũũria, I'm a mother of a boy. Tondũ rũirĩtu nĩ mũcetire bar so high. Ndũngĩenda mwanake wa piano atĩ tondũ tũrana kĩratũ kĩmwe. Ucio no mwega rĩ hũraga roho agacuka mwĩ nyũmba yua. No ndĩrenda maica mau. Magũkena mwĩ gĩkĩ na piano. No rĩu arenda ngari. We. Kendigane nawe ndũkarigwo ngari. Nĩkĩ ũyũ nake? But let us be real. As a single person, please be real. Hoya Ngai nĩ egũkuonia. Angiona Ngai nĩ akuonagio gacoka kaiga. Ai, ũcio ti Ngai. Icio nĩ cia mwĩrĩ. Tondũ ronirie mũndũ tarĩki. Ngai igĩte ũrĩa. No ũcio ti Ngai warĩtie. Rĩu ũrenda nginya gũforce nginya roho kũrĩa gũkuonia. Nĩ ũndũ wa mbia. You want to force issues. Don't force issues. Tondũ Ngai nĩ ũrathimanaga. Na Ngai ũcio hete ũcio ũngĩ onawe no akũhe. No na Ngai no ekũrathima mũthuri ũcio akũrathime we mũtũmĩrage ciaku. Ngai ciaku ingĩtũmĩrwo citingĩtũmĩka. Atumia nĩ meyendire. My money. No se kinya nĩ cia mũthuri awama? Ndigũteterithia hau ndikahũrwo na mahiga njĩra. Okay. But tiwega kwĩenda. It's good to be real. Andũ marriage nĩ ndĩkiri kũmarĩria kuo ndehe mũndũ single. We single, don't raise your bar so high. And at the same time, wacha kuwa desperate. Don't be desperate. Atĩ rĩu nginya mũndũ wothe akwĩra nĩ aje poa sana ũmumĩte thutha nginya ndũrĩ na ngia arivathi. Poa ũmenyagĩre mbere. No, have a class. At the same time, tiga gwĩtua desperate. Ati we nĩ wotengeranagia na single fathers kana nginya arĩa married. Nĩ ũrĩa rĩu mĩaka ĩthire ũkagĩa kana ka mbere ũgatengerania na ũngĩ ũkongerera kangĩ gatatũ gakana na ciana nĩ njega nĩ kĩrathimo. But please have a class. At least weige mũndũ wĩna kĩrathi. Ngai nĩ egũkũiguĩra tha na akũhe mũndũ mwega. Gweterera kwĩ umithio. Don't be so desperate. Ati nginya mũndũ akũhũraga na mũtihikanĩtie ndangĩkũhe ona ciringi. No ũraiga Ngai no arĩ mũcenjia niĩ ndĩ na wĩtĩkio. Tũra hau na wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũcio wĩna guo ndũ ũhũthĩre ũgĩe mbia. Wĩtĩkio kĩrĩ wĩtĩkio kana nĩ atĩa? Wĩtĩkio ũcio ũratinda we wĩhinga thikũ 40 nĩ ũndũ wa ũcio acenjie rĩ. Ko tangĩhinga 40 Ngai egũcenjeria mũtũrĩre waku. Kana wĩhinge thikũ 40 Ngai acenjie mũtũrĩre wa ciana ciaku. Tondũ wĩ single mother no rĩu wĩra waku no gũtengerania na athuri. Ngai nĩ agakũhe mũthuri. Andũ nĩ mahika nginya marĩ akũrũ. But you're using a lot of energy to focus on the wrong things. Ciana ciaku citirĩ na school fees. No we ũreciria wendo. Oh, love. Nĩ love gũtwara school fees inĩ? Love is good. It's very good. But as a single parent, kana as a married, even as married, kuna vitu za kufocus on na kuna vitu za kuweka kwanza. Which is the first priority? Turute wĩra to take care of our children. Ũndũ ũcio ũngĩ kũrĩ o singles. He singles nĩ amenyaga niĩ ndĩ single na ndikahikania na ndirahikania thaa ici. No egũkorwo na mũhiki ũyũ no ũyũ ũngĩ ahikita au. No ene single kugwe na kĩ haigae na marũa. That is wrong. Don't waste someone's time. Ũtũme mũndũ araraga ũguo akĩrĩra. Baba ndagũthaithaga atuĩka wakwa na we hĩndĩ ĩyo wĩka ũngĩ. If you know you won't marry this person, please let them go. It will hurt them, but that is the truth. Mwĩre please niĩ nĩ ndakwendete kana no tige kũhenania nĩ wendete mũndũ kĩmenyaga ndũmwendete nginya nĩ ndahiũkĩrwo. It's wrong. Ũgakora single ta na kanitha ũmwe na ti gũkũ marũgamĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Othe mathiaga prayer request nĩ mũndũ ũmwe nĩ ũgĩtinanganio. Tũmũtinie maita mana. No nĩ prayer request. No mũhunjia arora the same person, the same. Mũndũ ũmwe nĩ mbogo. If you are single and you know you don't want to get married,
twire hau iguru sitaki mutu tiga kuhenania ukera mundu riu no nginya twambire to have sex nigetha nguhikie ukakoma nakio kaiganio kamera riu nona no macio ni mehia tukiambia matiari mehia. That is wrong. If you know you don't need someone, don't waste your time. As a single person, don't. Era mundu nie de single but ndirerede kuhikania. No korwo wirinde mwire ndirinde no ni ndironie tutingihotana. Will it cost you anything? No he andu makuigaga muhohio agacoka agathie na kuria na kuigite muhohio. That is very wrong. Na andu angai mora ni kwaga umenyo tondu muthi ni wamenya utigana na njira iriku. Yes. Ginya mutumia even wa mama ni aramenya wega nama ndakuhika no ni arahenia thuri a kanitha uyu akariha nyumba uyu akagura nguo uyu akariha cukuru ukimenyaga ma you are single by choice no uratuma arume meirage na kwimena akarigo niki mundu ciamenire kande moru atia no ni character yaku unafanya self esteem ya watu yende chini ugatuma mundu emene akarigo ngai kaidobirwo ndi musongi atia. But because of the wrong person, uka mess life ya mundu ngai aigite wega mundu atungataga nginya kigongona. I've seen people serving na mundu cia koria mundu na mundu cia kimenyaga very well I'm not ready to get married no ndagikwira. They waste your time and they know they will never get married to you. Don't waste anyone's time. Todo what goes around comes around. Ino nethi na kurihagirwo guku. Angikorwo ni uramenya ndurenda mundu huthira njira ya uhoreri oria wahuthirire ukimuria mwire riu ni ndona tutingihotana reke tutigane ekurira thiko igiri na agwite nyamu ciothe ciambagia na eni na g agwite kwandikire message acoke aho na mwike atia mutigane no tiga kuigirira mundu uria. That's wrong. But agikoro we hau and that is what have been happening to you. Talk to someone. Talk to counselors. Talk to pastors. Ni ukuhota ku move from that level. Sawa. Tondu maundu mangi it's not easy. No ni ukoraga he mundu ngikwira ni ndiye kiria nyendaga. So when you speak to a counselor or you speak to your pastor or you speak even to your bishop, ni ukuhota kumenya niki wendaga. Mundu aguteithie kumenya kiria wikaga atia. Tondu he maundu ona ndungihota kwiruta. So you need to speak to someone. So I'm not here to condemn anyone. But please talk to someone. No me tugo twike atia. Tutige especially single people. He mundu rori atiriri yaria married nao mahenanagia. Sidana ya eri. Eni tutikomeruta tha icio eriko. Reke ndere gwika atia. Ni gutheruka kana kuyua. Okay, reke ndere gutheruka yao. Sawa. Tuthie ku hau hangi. Ndagika ciakwa ndigitie cigana ni nyonio na moko. Okay, no ni kurikia ndirarikia okay. There is ways to work on your personal growth. How na hogo hiyo haihenya digotariria. That is whether you are single or married, no kaigua maundu maingi marahutio unaangukia hapo. There is a way you can work on your personal growth. Atewe amenya atire nie ndirehenagio ni mundu ovyo nie ndirehenagia andu ovyo when my yes is yes my no is no. How do I do this? Because I feel you are talking about me, Councillor Jane, and it's true, it's me. But how do I move from here? One, build your self-esteem and practice self-love. How better negugete horoa how you build your self-esteem. Jugire gono jaragira do skuru. To build your self-esteem ne kumenya we muthaka we tekere na we yede. That is how you build your self-esteem. Tiga utidokirora magoro makwa mathiago arafu twike atia. That is who you are. What you can't change, leave it. Love yourself the way you are. Give yourself time to heal from the past relationship. If you want to work for your personal growth, give yourself time to heal from your past relationship. Tiga haraka, tawe mutengerie. Ukiuga matuko no marathie, matuko mabirie guthie tene. Tihende mabia. So take your time, heal. Develop healthy coping mechanism. How do you cope with breakups? How do you cope with ego? How do you cope with separation? Another one, identify your personal goals and values. What are my goals? What are my values? Niki nyendaga, niki itendaga.
Learn to say no. Let your yes be yes and your no be no. Tondu he mundu kana tugathie ni aramenya ndagathie no atinde guthekathekia hau oko ni amenya ndugathie ugaduga no unyende ni tukumenya ndingikwenda kana no tugerie no ru let your yes be yes and your no be no. Agikorwo you are not sure, take your time. No urio kiuria uge ndigugucokerio muthi no ningagucoke. But don't tiga kuga ta waiga na ta waiga sa. Let your yes be yes. And that way your personal growth ni ukuhota gukura. Ona ginya ki horoho. Ogorothia kanitha rugama na kanitha na rugama na uria we uwi. Tiga kuhenagia andu thia guku na ni uramenya ndu thia ku. Hatire mundu rakuria to maisani maku but rugama na yes. Rugama na kihoto. Another thing, don't be in a relationship because of pressure. As single people, ndugakoro handu ni undu wa pressure. Ukahika ri, ukahikania ri. Icio ni ciuria hituke ni mahinda. Thaa ici mundu aroria ati tukagura kia ri. Tukagura ngari ri. Ithuothe tunyitane twike atia? Don't let people pressure you. Okay. How has single and satisfied? Nigetha thie kwe elderly people na dekia. Single and satisfied. You will always have admirers. Aya ni andu aria we single no ndwendaga kuhika we no wiganiire. Na he mundu mwenjui ni single na ni satisfied agikonda cenjetie status. Ni jumurarigwo no ucio. My mom. Ndimuhuthagira to ni we wanjiarire. Miure okorwo we single and satisfied kana ni uracenjirie to ko nenda mundu thutha uyu na nie ndinde hangiuga ni satisfied we ni renda mundu we to ko ni arenda thutha wa seminar igwera maundu magirite to ko ni arenda mundu ni agutwira no for now kuma ira tukiaria ari single and oko ni arenda ni gwika atia ni kuga if you are single and satisfied please be proud with your status. Be proud. Toginya kona mundu. Unajua okay, ni wega kwendwa na kwendana. No no itoginya. Tariki mundu waku ni akuire kana ni athire na ndwendaga ungi. Riu natwe tuthurire tutora tukuthagira gate. Muthuri waku ni akuire ni ndirakwenda. Mwire ndirenda mundu. Just be proud. Ni muranyitira ndenda kuga. Be proud with your status. Andu ni mamenya mundu uria single. Koja thuri itora isagini mundu ariyo we muthuri waku ni akuire ni enda mundu na nie no ndige njohi ni undu waku anyway ona cio no wega ni tumende na ndukana mene mundu ni undu wa kunywa njohi Ngai ni acenjagia niguo but agikorwo we single and satisfied ta mundu cio ndauga be real. Ni wahota kuhujuge Bwana asifiwe ni pastor ise Bwana asifiwe na haria he pastor ngimuthuri arona Bwana asifiwe rege igagirwo gwakwa ri no ikorwo njega no ri uri we na we ukorwo we single and satisfied simama na we tumikia pastor ise tumikia nani aigira hikire kwa Yesu nie tiro hiki but I'm very proud of her anyway. Ni hiki mundu ni etanagwo. Turi ari icio muthenya ungi. Ndigakunywa no ndire okana kugo no gunyagwo. Don't waste people's time. Agikorwo we single and satisfied, please don't waste people's time. Mwire direct. Tiga gutinda kiuga ni ugwiciria to ni uramenya ndirenda kuhika. He atumia makoma mamikite mind yao ni ndirenda mundu. No mutumia ucio ni mwega na ni aigite wega. Kugo na andu status yake makona ni mundu mwe no agikorwo ndurenda ri be real mwire woi ni hakwa ndiendaga mundu itaku cost anything no tiga gutinda kimera ndomira bia cia gasi na ni uramenya ndukamuhikira riu bia cia kwa ni ciaraga kumai no ngobere ngiri kana rimwe ni ngagucokeria mundu tondu we wendo-ini agatumira nginya ngiri magana maigana ukimenyaga nama ndurenda mundu that is wrong. Don't give people fake hopes. Tiga kuhe mundu hope itari ho.
Na no ndiracokera the same thing. Be real. Let your no be no, let your yes be yes. Now practice self-love. Don't apologize for being single. Don't apologize. Tondu andu a family nao kai no mundu wagire mana niguo e muthaka. Na bisi ciothe no mundu wagire. Ti mundu wagire ni mundu utare. Let us know the difference. Kana ni atia? He kwaga mundu na he kwaga kwenda mu. Know the difference. No na weru itikaga na attitude. Niki muthida mukijuria guo. Kamonanga. Oh God reda mundu mere nie ndire. To ni tugugwethera. Ni andu ni methanagira. Andu ni methanagira. Wona mundu ni ikarire muno arenda na mundu kamera. Ngai he brother ukagwa kwai ni uramuona. Ureko. Na ndari mutumia. Waigua ndari mutumia kamenya ni warethe. Mwire woi Ngai amurathime no ndirenda mundu. Ngirikia na andu aria mena tumiaka ndikuga akuru tondu akuru mena kuu kena guthie na kuu. Na irabu era mundu ni mukuru ekore agikoremera we. Wa ndukanete mundu mukuru. We. Ona wakwa ndingimwita mukuru. We. Anyway, elderly people kana andu amena tumiaka aya riu aciari itu kana ona acucu itu kana mundu yani wina tumiaka twake kugo mundu uyu ri ni arerete ena tucucu ona ndarenda kuhikania like he's very comfortable or she's very comfortable na to grandchildren. Twanyitana hau ure ndiramanisha kana ona grandchildren ake nginya ni mahikite. Ndirenda kumwariria tu ndagika nini. Take care of your health. Take care of your health. That is the first thing. Ngai ni akuhete matuko maingi no riu ri thaa ici ti hinde ya kunyua Coke, Fanta, soda ni njega twambe hau. But take care of your health. Angikorwo ni uthimitwo gakora wina skari andu ni marwaraga na ti gutire mundu ugaga ati ndirenda kurwara. Thie thibitari heo dawa. Waheo dawa nyua dawa. Twi hamwe? Nyua dawa. Lia kiria kiagirire. Eat what is you are supposed to eat. Take care of your health. I think ona ingiaga kwaririria maundu mangi mothe ri we ngwire tu take care of your health. You are good to go. Tondu ona ndina mami aitu guku aingi tumahurire ruhi. Na nimekire wega ni guka Valentine. Take care of your health. To nginya urie kira kindu kiria kirario ni andu aria angi. Kuria ni kwega no menya mwiri wakwa ri uriaktaga atia nigetha wongerere matu. Undu ucio ngi practice forgiveness. Tiga gutura kuanitie mundu wako hiteirie hindi ya mau mugithie guthurana. Hindi ya mau no guthuranago. Asa. Tiga gukuania. Ati rumena rwa cucu wa Kangosa gutoka Ngosi. Kangoso rumena rwa cucu wa Kangoso urarehera nginya ciana na ciana. Learn to forgive. Ni akuhiteirie yes no ndahiteirie ciana ciaku na ndahiteirie tucucu twaku. Tiga kueneza chuki yenye haiko. Ati ni twagagirwo buroti cietagwo ate hindi iyo kugata. Mutumia ucio ndarekire ngate kiuma gataga. Thank you. Shares. Ruka mumena ukamena ruciaro rwake ati ona mwana waku angigerera hau na ti kuhika arahika. Ni ndeigire kugutigathio ucio ni oire share ciakwa. Tiga rumena. Learn to forgive. Wongerera matu. Rumena ruru rugutuma it will shorten your life. Tiga kureka ati ciana ciaku cikare uria we waikarire kana uria utaikarire. Utwikage cucu mukuru no wina bitterness. Don't have bitterness. Let your children be, let your grandchildren be with nadena humility nene muno. Kwenyihia kunene. Gikwiro no rumena ruru tiga gukuania. Ati we ni wora ucogagira ngui. Please let your children enjoy. Reke andu aitora ma enjoy. Tondu he mutumia no ikarire maisha maku na Ngai agikurathima no riu ciana ciaku kana ciana ciaku we nginya no monagia guthi kwago. For what? Don't do that. Like ciana cimenye Ngai. Show them you are God. Let them know Ngai real. Ona ngikoro wane tukania. Ask for forgiveness. No tiga kuingiriria ciana ciaku ugoine. Maundu-ini matari na njira. Rumena-ini ruthuro. Please. Practice wendo ciana ciaku na ciana ciaku. And the more you practice about that, Ngai ni ekurathima njiaro cia. Tondu maandiko maigaga Ngai akarathima njiaro cia ruciaro rwa kaigana. Thank you.
Na nĩ ndarekia hau, ndarekeria hau, horera irohe. Nĩ nyenda kũhũrĩrwo rũhĩ, nĩ ũrĩa nogete. Thank you for listening to me. Na Ngai amũrathime. To practice self-love. Na we waigua nĩ watemwo rĩ, ehera mbere yake ya icembe. Tondũ kondu mbere icembe ndũngĩkire atĩa? Ndũngĩkire atĩa? No he ũndũ ũngĩ njugaga. Gũtirĩ mũndũ atĩ mũremi gũkĩra arĩa angĩ. Ithuothe tũrĩ ehia. Tũtũragio nĩkĩ? Nĩ tha cia Ngai. Koguo na angĩkorwo we nĩ werwo na nĩwe wĩkaga maũndũ macio rĩ, tikuga atĩ wĩ mũhia mũno kũngĩra. We are all sinners. But tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Thank you for listening to me. And I love you all. For more information, ama for counseling, ndamwĩra ngoragwo National Bank, South Podium, National Bank, Nairobi, CBD. Kune kwa ndĩ na ofisi, and Universal Health Clinic Hospital. I'm there for counseling. Ũngĩenda kũnjĩtanjũkĩnjarĩria atumia, ũngĩenda kũnjĩtanjarĩria ciana, ũngĩenda kũnjĩtanjarĩria nginya youths. I can talk to them. Ona we wenda kwaria nani one on one, I listen. Ti hĩndĩ ciothe njaragia, he hĩndĩ ngira ngathikĩrĩ. He mũndũ ũroria atĩa. Yes, nĩ ngira ngathikĩrĩria. Thank you so much. I love you all. Alirikana rĩngĩ nĩnyonete wendo mũnene ũkĩre tũkaribishe our bishop mũheani wa ihũa mũthenya wa mũthĩ nĩ mũnene rĩtwa rĩake nĩ mũhonoku kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩ ngara ya thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata kwa makĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia-inĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩ ngara ya thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na kanja ngahotana nĩngakinya kuo ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo Roho wa Ngai nĩanjiga nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩ ngara ya thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩ ngara ya thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tageithio cio mũriganĩtio mwĩre niĩ ndĩ mũrathimĩku. Geithio cio ngĩ ũmwĩre ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Bwana asifiwe sana. Make sure nĩ wageithia andũ erĩ ũmere ũyũ nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa endete. Ũũ nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa endete. No geithie mũndũ no mũthekie hanini tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa gĩkeno na rĩa kwambararia Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Make sure wageithia andũ erĩ atatũ no mere karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gũka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
Giana inya umererie ngoro. Tifue sana na Ngai witũ agatigwo arĩ okay. Andũ acio othe matwarĩria nĩ moke hanjarie kĩrathimo igũrũ rĩao, tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega na ndikuongerera ũndũ, na rĩu nginya nĩ njũĩ. Haleluya. Wĩra nĩ mũrutĩku, wĩra nĩ mwĩku atĩa, na andũ acio moyo kamera wega, na mũririkane tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa online, ũguo no tũranyitĩkana kũndũ kũwarie. Wendi witũ ũrarĩ tũkorwo twĩ live mũrata wa Ngai TV, no naguo mũbango wa Ngai wakinyanĩra maũndũ mothe no megũkĩagĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ambararia imoko manyu na igũrũ muge Jehova aromũrathima. Ke ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei arutani aitũ. Arutani aitũ. Nĩ twamwenda mũno. Nĩ twamwenda mũno. Nĩ mwatũteithia mũno. Nĩ mwatũteithia mũno. Ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Ngoro-inĩ na meciria. Na rĩu kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩamenya. Na rĩu kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩamenya. Ti igongona-inĩ tũrĩ rĩa Valentine. Ti igongona-inĩ tũrĩ rĩa Valentine. Ũguo mũkĩoha kĩrĩa mũroha nĩ inyuĩ mũreoha. Ũguo mũkĩoha kĩrĩa mũroha nĩ inyuĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa wendo wa Ngai witũ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa wendo wa Ngai. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Bwana asifiwe sana. Merei nĩ mwatũkenia. Nĩ mwatũkenia. Nĩ gũtũthara. Nĩ gũtũthara. Maũndũ-inĩ ma ũru. Maũndũ-inĩ ma ũru. Maũndũ-inĩ ma ikeno cia thĩ. Maũndũ-inĩ ma ikeno cia thĩ. Mwatũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwatũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na gũtwarĩria kiugo kĩega. Na gũtwarĩria kiugo na kĩega. mataro mega. Na mataro mega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũgakinya tene. Tũgakinya tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ũguo twerathĩra mwaka ũngĩ ũmwe. Twerathĩra mwaka ũngĩ ũmwe. Atĩ mwaka ũkiuga ũkomanĩre. Atĩ mwaka ũkiuga ũkomanĩre. Inyuĩ mũkwambarario nĩ Ngai. Inyuĩ mũkwambarario. Na ithuĩ twambarario nĩ Ngai. Na ithuĩ twambarario nĩ Ngai. Tũgomane gũkũ rĩngĩ tũrĩ andũ arathime. Na gũtirĩ igongona rĩa ũhoi wa mĩhianano tũranyitanĩra narĩo. Nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai. Na tũgathurwo nĩ Ngai. Na tũkenda Ngai ũyũ. Tondũ nĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ. Wĩra ũcio wothe mwaruta nĩ kĩrathimo. Nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai arohingũra njĩra cianyu. Ngai aroririkana ũtũũro wanyu. Na mũrogĩa na wega wa Ngai. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Hũra irũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Niwe wathondeka nĩmĩ ciao. Niwe wathondeka meciria mao. Na wareka matũhe kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twathoma. Na harĩa ũũgĩ ũcio woima ũcokie kĩndũ na kĩngĩ. Harĩa ũrutani ũcio woima ũcokie nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ metereire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ũrĩa wĩhokeire wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge
Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Matikĩinĩrwo rwĩmbo rũmwe tũmahe special dedication arutani aitũ, na nĩ ndona tũtirabatara gũthiĩ na gũkũ nja gwetha andũ a gũtũthomithia. Mrs. Matheri Ngai akũrathime tondũ nĩ ũranjĩrire tũĩ well equipped. Nĩ ndaiganĩra. Mamu wa Reverend Ngai akũrathime, Esther Karanja Ngai akũrathime, Mr. Gathu Ngai akũrathime, Councillor Jane, God bless you. Benedita Wajiko Ngai akũrathime na gwĩke wega, na inyuothe mũrĩ andũ a magegania, noguo mũkinyithĩtie magũrũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndahingũrithia mĩrango yanyu ĩrĩa mĩhinge, mũthiĩ ituri ciothe cia thĩ, na Ngai witũ erekerie kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na wega wa Ngai ũmũigane, na nĩ mũgũthiĩ kũraihu, na nĩ mũkũmenyekana mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe oka mwĩhoka ndakae kũũrano agĩe na muoyo. Haleluya, ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩgũkorwo arĩ muoyo ũrĩa ũnyendete, anyendire mbere ndĩmwende, akĩnjaria mbere ndĩmũcarie, kwenda kũigua kũruta wĩra wake. Gĩkinya rĩrĩa ngoima rungu rwa riũa, nĩguo ngona kĩrĩa ngarũgamia mbere yake, nĩguo nakekete. Haleluya, ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩgũkorwo arĩ muoyo ũrĩa ũnyendete, anyendire mbere ndĩmwende, akĩnjaria mbere ndĩmũcarie. Akuire mehia makwa mothe, makĩrumi kĩrĩa ndarumĩtwo, na ruo rũrĩa ndatũũra naruo, ona kĩeha ciothe nĩakuire. Haleluya, ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩgũkorwo arĩ muoyo ũrĩa ũnyendete, anyendire mbere ndĩmwende, akĩnjaria mbere ndĩmũcarie. Ndatũũraga ngiagwo nĩ Saitani na mĩrimũ na mathĩna maingĩ, natitikĩte mĩrigo mĩritũ, Jesũ witũ nĩwe wandeithia. Haleluya, ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩgũkorwo arĩ muoyo ũrĩa ũnyendete, anyendire mbere ndĩmwende, akĩnjaria mbere ndĩmũcarie. Tũkũina mũno, Ngai amũrathime, no tũkũina ira ũcio mũriganĩtie nĩ tũkũina tondũ tũtigĩtie ndagĩka nyinyi kũringana na program. Ikarai thĩ arutani aitũ, na Ngai amũrathime. Na inyuĩ athuri na atumia ikarai thĩ, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ no kiugo kĩu ngwĩkĩra hinya, ciugo iria ciothe twarĩrio, na ti itherũ tuma roho-inĩ ũmwe, tondũ ona niĩ nyumo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3, no nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Lucy nĩwe ũtũingĩririe na raini ya 15, nake Mrs. Matheri atũingĩria hau hangĩ, no twaingĩrio nĩ Gathu ũhoro wa 1 Peter, no yo ngwandĩkĩte. Ũguo ũndũ ũcio uma roho-inĩ wa Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 3:1, toigai thutha wakwa, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Toigana hinya haha. Mwathani arogocwo. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ ndingĩrumĩka
na ndingĩtaranĩrio na hoi mĩhianano, ndingĩtaranĩrio na andũ arĩa matendete Ngai, ona ndingĩhutĩka nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai anyendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo na tũtanaharĩrĩria kĩũngano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ atwende. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtuĩkĩte andũ a wendo mũnene, tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũĩ nĩ ũndũ onake matiekire atĩa, onake matiamũmenyi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwĩ maruga maingĩ marugagwo na kwĩ maruga maingĩ mũno mathiagwo, no nĩ wega kũmenyagĩrĩra rũrĩmĩ na kũmenyaga nĩ iruga rĩrĩkũ ũrathiĩ. Rĩrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩtitũĩ, ona arĩa mariganĩtie na ithuĩ matitũĩ, no rĩu kuma thutha ũyũ nĩ mũgũtũmenya. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgwĩka atĩa? Endwa akwa, rĩu tũrĩ ciana cia Ngai na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha. Nĩ tũĩ atĩ o rĩrĩa we akonithanio tũkahanana nake, nĩ gũkorwo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Ndũngĩtuĩrwo tondũ nĩ ũguo yohĩtio mũno, nĩ gũkorwo gĩũka igongona-inĩ rĩa Valentine. Haleluya. Nĩ ũkona Ngai watũrio thingu nothe. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ igongona-inĩ rĩũru, wĩ igongona-inĩ rĩa kwambararia ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ igongona-inĩ rĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro, na igongona rĩa kwaria ũhoro wa wendo. Kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ Johana thĩinĩ wa kanitha wa Aefeso. Nari ũhoro ũyũ ndaikarire, ndaririe scripture nyingĩ, nĩ gũthiĩ athire kũhurũka mbĩrĩra-inĩ. Na akĩaria anyitĩrĩirwo nĩ Luka mwena wa ũmotho, na akanyitĩrĩrwo nĩ arutwo Mwathani mwena wa ũrĩo, na kanitha ũrĩa aragĩrio guo nĩguo athinĩkanĩirio, nĩguo kĩrĩirwo mũno, na athuri acio no mamuoire makĩmũruga na nyũngũ akĩaga kũhĩa. Tero ũcio mũriganĩtie gũtirĩ igongona rĩkũgacĩra. Haleluya. Ndũkuoroteka na ndũngĩnyitĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũrũ wa ithe witũ Johana mwendwa anyitĩtwo mwena wa ũmotho na wa ũrĩo, rĩrĩa arũgamirio tondũ arĩ mũthuri mũkũrũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Andũ metereire irumi, andũ metereire njino, andũ metereire. Kwanja nĩonaga mũthuri ũrĩa wethete nduramu ya kũmũhagĩra arĩha. Bwana asifiwe sana. Nĩonaga mũndũ ũrĩa kĩbonsa kĩrĩa kĩna six pack nene kĩamũnyitĩte kũmũikia nyũngũ arĩha. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa mamũcabiricire makĩmũtwara gĩthama-inĩ kĩa Patimo, kũrĩa arutire wĩra mũritũ mũno nĩgetha kũguũrĩrio ĩtũkinyĩrĩre, andũ acio marĩoha, no arũgama metereire irumi. Mũreciragia nĩ ngũkua, mũreciragia nĩ ngũthira kĩmera. Onei wendani ũrĩa ithe witũ atwendete. Bwana asifiwe sana. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithino. Gĩcaraithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata mathakame. Kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithino. Wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithino. Thithino ĩgĩitĩka, matata mathakame. Kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno.
Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonago na mĩnoga ciothe na thithino. Iana ngoro njega, Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonago na mĩnoga ciothe na thithino. wendo tuĩke mũnene, Wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonago na mĩnoga ciothe na thithino. haleluya. Mwathani arogocwo. Mũririkane ahunjia othe thĩinĩ wa thĩ, atĩ othe thĩinĩ wa kĩ? Gũtirĩ mũndũ tararũgama kanitha-inĩ wake akoiga gũkũ nĩkuo Ngai. Niĩ nĩ niĩ ndĩrahunjia Ngai ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ithuĩ tũrĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ona niĩ no nguga gũkũ nĩkuo Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhunjagia Ngai ũrĩa. No ciĩko. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome o ndagĩka nyinyi mũno nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ ritũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42. Na no gũthoma ngũthoma wandĩke handũ. Karibu sana Pastor Mwai, Pastor Regina, Pastor Gladys na nĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩũraga ndũrĩ wagũra kabũri. Pastor Joseph nĩ ũkwendwo ũke na kabũri. Rĩtwa rĩtikore. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ nĩ tumĩte kĩrathi-inĩ kĩa ngũkũ, mũtikandehagĩre ngũkũ, ngũkũ nĩ cia rogi. Niĩ ndĩaga mbũ. Mwathani arogocwo. Ngũkũ nĩ ciago na aragũri. Na niĩ ona ingĩgwĩtia igongona ndiĩtagia kagongona kĩ? Kanini, tondũ kĩndũ kĩega nĩ kĩrĩ value. Mwathani arogocwo. Tena ũcio mũriganĩte gũkũ tũtihothaga nginya ona ngũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Pastor Joseph ndageciria atĩ agũthiĩ kũnyita atĩ ngũthiĩ kĩaga gĩcogo kĩrĩa niĩ ndirĩ mũndũ mũgo nĩ ũndehere ng'ondu. Mwathani arogocwo kana ndũrũme. Kĩacio marĩa ngũkũ marĩe nĩ gũthĩna ngoro. Mwathani arogocwo. Mũtiuge Bishop witũ arĩaga ng'ondu. Ũguo ndũgoke kũhotha ngũkũ haha wĩcirĩtie atĩ ũndeithĩtie mũno. Ngũgũcokithia nayo harĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ, nĩ ndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota. Ndũngĩgirĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugunde. Bwana asifiwe sana. Ũyũ atĩ nũ ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Ũyũ nũ ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Ti hĩndĩ Valentine yambia. Tigai kũhithania irĩ. Ona Christmas ĩno tũcelebrataga nĩ kalenda ya Jews. Jesu ndaciarirwo hĩndĩ ĩyo. Mĩthenya ĩtũrĩte ya mũrĩ. Mĩthenya ĩtũrĩte ĩkĩte atĩa? Na Valentine tiguo ndaimono ciambararagio mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ wone to gwĩte kana to tarĩ harĩa hagĩrĩ. No ũyũ wĩna kĩrĩra arahithania. Kĩrĩra ũtarahithania gĩkagwo mũthenya. Igongona rĩtarahithanio rĩrutagwo mũthenya. Bwana asifiwe sana. Job akĩũria Ngai na akĩmwĩra nĩ ndamenya we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota. Bwana asifiwe sana. Ũyũ atĩ nũ ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Hau naho rĩ, nĩ niĩ ndumũrĩte kanua na maũndũ itekũmamenya. Tera ũcio mũriganĩtie. Tiga gũtumũra kanua na maũndũ ũtaramenya. Tarĩu ndaigua twarutwo nĩ Councillor Jane ũhoro wa Valentine ũrĩa akĩambĩrĩirie atũrehithia. Bwana asifiwe sana. No kaigua kĩrĩra kĩu kĩna Ngai. Anga ũcio ndangĩakuire. Bwana asifiwe. Ona ũkenda kũigua ũguo. Tiga kũheana kĩrĩra ũtarĩ na mana. Na tiga gwĩka copy pasting.
na ni utungata wakwa ndika copy pasting na ndungiguoyohia njage gwika uria njirĩire. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũrĩ andũ arathime nĩ Ngai na nĩkĩo mũkire kĩrathimo-inĩ kĩrĩa gĩkĩanyu. Bwana asifiwe sana. No tũtikuogomia kĩrĩra kĩa Ngai witũ na tũtikuma Ngai-inĩ na ithuĩ tũtiambararagia nginya mĩthenya ya Thabatũ tiga rĩu wa Valentine. Ona mũthenya wa Thabatũ tũtiwambarara tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai wa 2:16 hakĩrĩ ũguo rĩ ndukanareke mũndũ ona ũrĩkũ agũcirithĩrie kĩrĩa ũrĩaga kana kĩrĩa ũnyua. Wakorwo tũgũkĩte kũheo ihũa tũtigacirithĩrio nĩ we ũtarenda ihũa nĩ thĩna na nĩkĩo taruraga tondũ ndũrenda ihũa. Mũndũ ũtendaga ihũa ũmũrore haha nginya nĩ mũhunyũku ona ethwo oimaga ngũcĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ endete gĩkĩ no inyuĩ nĩ mũrurĩtio nĩ hinya wa Ngai na riri wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu nĩ tondũ nĩ mwendete gĩkĩ na ihũa riugaga gĩkĩ. Mwathani arogocwo na wendo ta ũyũ muonania na kũnjathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Wathĩki ũcio Ngai arohingũra njĩra cianyu, Ngai aromũtwara kũndũ kũraihu na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie tũtigĩtie hanini. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũyũ atĩ no ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Hau naho rĩ niĩ ndumũrĩte kanua na maũndũ itekũmamenya ngakĩgweta maũndũ ma magegania mangĩrũkĩte na nĩ marĩ aito. Tero ũcio mũriganĩtie maũndũ ta ũyũ tiganage na kĩ. Ta rĩu niĩ mũngetera ndĩmwĩke counseling ta ya Jane na mareke ndĩmwĩre nĩ muona counselor gĩthire. Mũngĩinũka mũgĩcũnga tondũ ũyũ tiyo area. Mũndũ nĩ arute wĩra raini ĩrĩa ĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigĩrai ũhoro wa magongona ndĩmuohorithie. Bwana asifiwe sana. Na ndarekereria kĩrathimo mũkarathi ũndũ ũtoĩ tigana ona nĩ ũtondoiraga no kerũma rũrĩmĩ. Valentine rĩ agane jaso nyanya tondũ rame niĩ ndĩramwĩtĩte tũnyitanĩre tũkorwo na wendo wa Ngai tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo agape love. Bwana asifiwe sana. Neyo nĩ ya magegania mũno na nĩyo ngũtũra handĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We ũrehage njatũkano kuwe na njatũkano. We ũtũraga na rũmena ũthire na rũmena. Ithuĩ tũiga nĩ wendo nĩ tũkendana na nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Nga arabu tũtigũagũa. Mwathani arogocwo. Ona tũtarĩ na gwa kũhiũria no twĩhiũra tondũ Ngai nĩ Nga na no kũrĩgĩcokereria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũgũaga nĩ mathĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũratigagĩrĩra ithe ndũiguire ta rĩu Mrs. Matheri aratigĩire kũgũrũ nĩkĩ nake ũrĩa ũngĩ agũthirwo nĩkĩ. Mũkamenya wĩra ũrĩa megũkaga nĩ wa Nga. Ona nĩ ũtigagĩrĩra gwĩkwega kwana gũkũ gũti na ira nĩ kũra. Mũtikoria thuri mahĩnjaga na ũtukũ nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ na nĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ tũmai gũkirĩrĩria. Maũndũ matarĩ mono matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire theru kendai. Takinyai hau raini ya kana thĩinĩ wa F42 ĩkoiga atĩrĩrĩ we taigua nĩguo ngĩarie ugire atĩrĩ nĩ ngũkũria nawe ũkĩmenyithie. Nĩ atĩrĩrĩ ũhoro waku kũigua ndĩraũiguĩte kũigua kũrĩa gwa gũtũ. Tera mũndũ ũcio mũriga nĩ harĩ kũigua gwa gũtũ. Na twerwo ũhoro wa communication nĩ mĩthemba. We wakora gwaku gwĩ kũhinge ũgacokeria Ngai ngatho tondũ ũcio nĩ mũrango wa hinga ũgeterera gĩkome iganie
tondu kuri ungi tagethire wa ndinguria hiukagirwo akaguthanaro na Ngai agatigwa rionga na worio koiga mwathani ni aruire kani na nie ndikire mutungatiri mwathani arogocwo uguo maundu mathia matigane. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nie ndungigia hautaniletea nyogonyoko hapo. Mimi sitafunga mlango, nitafungua alafu upate makofi matakati. Ndingikuhura makofi rafu, ni makofi matakati. Na Ngai atigwa rionga na sande njuge wega wa mwathani witũ Jesu Kristo uroikara na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Alafu kwanja hindi yo goka ndihumbite nginya githii mukarigo yo muthe na gutima gwa githii tariki ukamenya he ruhiro raguthani ndi kurutana turarutana ithi turiki turi urutani-ini wa Ngai mwathani arogocwo. Ni atiriri uhoro waku kuigua ndiraiguite kuigua kuria gwaki indi riu ritho riakwa ni gukuona thaini ya gatandatu nginyie hau na tondu ucio ni ndethura na nderira ngehuriria rukungu ona muhu uga ndikuira Jehova Ngai hindi ingi ndigakararia uga wa Ngai hindi ingi ndigakararia kigongona kia Ngai hindi ingi ni kwinyihia ndinyihagia na ngehuriria ki na ngehumba ki ikoni ngoiga gutungata ni gutunga ndukanaguoyohio ni mundu urio wathie Valentine ku tondu tiga uguo muroiga irikoragwo kuo every year. Bwana asifiwe sana. Guthie nego ikatia tugatia no guo arafu ri tukagya na kahinda kega tukarianira tukanyuanira. Bwana asifiwe sana. Na ti mai ni kajuici Ngai witu ni Ngai mwathani arogocwo tondu ni hindi ya gucokaniriria andu a Ngai gukira mathie irabu-ini gukira mathie maundu-ini matiganite gukira kumathinikania kumera motivate celebration ya Valentine ni kaba mu celebrate mwe thiini wa mwatha kwanja Ngai undeithie mwathani no rathima mokoma makwa tondu ni undathima manga mathima thuti cia rendi ukaingira haria na uniform ya kani murona Ngai tatangika uguo na ndikamugurira makueta maria andu aria maaktaga muthuri murata wakwa aitaga ore matope ma micora ni gikuo kie na Ngai arathime ore matope to Ngai ni akimugweta kigongona-ini. Mwathani arogocwo tero cio muriganitie Ngai ni Ngai na Theophilus ni turi expressaga wendo witu muthenya wa mweri 10 na tutiriukaga madoido turiukaga rucini muthenya barigi tukaheana ihua tukarianira tukanyuanira tugathomithio tutingiguoyohio ithui ona. Haleluya. Magongona makumomora mekuo no tiriri magongona magutharia mekuo no tiri. Haleluya. Kwanja riri murwa ndinguria rugamite no heka mundu Bwana asifiwe sana. Ndige kwaria muno tondu muthi ndikwenda gutemana umuthi kwenda kuhunjia muthi kwenda kuhunjia kihunjio kia wendo. Tani humburirio ni Pastor Lucy 1 Peter number 1379 nigetha tuingire igongona-ini. 1 Peter 1:22 namba cia gutara ni 1379. Tero cio muriganitie umuthi kanitha ni kwega gutima na ndemano. First Peter 1379 chapter 1 verse 22. Kuona ati ni mutheretie mioyo yanyu ni gwathikira uhoro uria wa ma mugagituika a kwendana na ariu a ithe witu hatari uhinga ri endanagai o kwendana na ngoro cianyu. Abokinyie hau harario horo wake no gakwerwo ni muthenya uriku tubatie ni kwendana githi tithu tugukiamurira mithenya itanjiragia atiriri Valentine ingiuka kanitha ingiuka muthenya wa Sunday ni kanitha mukahinga
tondu mwaka uyu ngigakorwo ya Saturday ri mwaka uria ungikorwo ya Sunday ri niko hinga tukahinga to turi ahonoku alafu inyu mukihonokete mundu rahoya nginya karira ahonokete. Bwana asifiwe sana. Tathina mbere Pastor Lucy. Verse 23. 23. Ni undu wa uria muciaritwo ringi muciarire uria utoimanite na mbeu iria ibuthaga abokinyie hau muciarire uria ithuĩ tuciaritwo naguo kigongona giki ti wa kubutha na ndukubutha na ndukuhuna thiini wa ritwa ria je tiga o iria itabuthaga tiga o iria itabuthaga na undu wa uhoro wa Ngai o uhoro uria wi muoyo na uturaga tene na tene. Tathina mbere hau tondu niho ndenda kurikiria naho tondu riri andu othe mahana ta nyeki. Tarora mundu ucio muriganetie andu othe mahana ta nyeki andu othe mahana ta mwire na hinya andu othe mahana ta nyeki ni waigua haha ta hari mundu warugirirwo ona nie hana ona we hana ta nyeki muthamaki hana atongoria mahana atati mahana ahunjia mahana no special we ndirakiona ta special hanini nduri special uguo tuhana ta ki alafu ugacoka ukomeria kanitha na ndiragwita nyeki gikirikano no gakiandikirwo kwa mbere yao itu gitiandikirwo kwa mbere yao itu. Haleluya. Ona Pastor Lucy uyu urarutanwo nake ni counselor ahana ta ki tananirirai aya maragwita nyeki na nie ndiringanagiriria no ni mutingĩnjĩta nyeki njuke ndimuhunje. Bwana asifiwe sana. Andu othe mahana ta twire uria nyeki ikaga na uthaka wothe utariĩ ta kĩro kĩa nyeki. Bwana asifiwe sana. Uthaka ucio waku wĩnaguo utariĩ ta kĩro kĩa nyeki. Uguo no urĩka atia? Ayubu agikindira undu uyu akiuga mwiri uyu wakwa uihurĩtwo na igunyo na ngũmba. Bwana asifiwe sana. Uguo wona githirie muceke ukamenya no guo tugunyo twetuni. Wona Pastor Mwai mutugo ukamenya no guo tugunyo twiki tondu mwiri uihurĩtwo na igunyo na ngũmba. Wona Karanja uyu muinithie muraihu ona muinithia mwiri no igunyo na ngũmba iro cio muriganitie wacha maringo rutira Ngai wira ono githaria andu aya meciria kumahĩngĩca meciria. Bwana asifiwe sana. Ukamenya mwiri ucio waku uihurĩtwo na igunyo na ngũmba no tariĩ ta ki no ruraga umuthi rucio geka atia. Bwana asifiwe sana. Ururaga umuthi rucio geka atia. Nie miaka ĩrĩa ndanatura ndana celebrate Valentine na njĩra nyingĩ no nĩ ndĩragocire Ngai mũno nĩ kũreka ĩno ndĩmĩcokie kĩgongona-inĩ nyone ũrĩa Ngai arenda gwĩka na wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Nyone ũrĩa Ngai arenda gwĩka na wĩra wake. Nyone ũrĩa Ngai aharĩrĩirie wendo wa magegania na kĩgongona tondũ ndamuonia wendo mũkuona kĩ wendo. Mwathani arogocwo. Nyeki ĩyo nĩ yũmaga na kĩro kĩayo gĩgaitĩka. Tananĩrĩra hau Pastor Lucy. Nyeki ĩyo nĩ yũmaga. Nĩ mwaigua atĩ nyeki nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ yũmaga na kĩro kĩayo gĩgaitĩka. No rĩrĩ kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ithuĩ tũrĩũkaga gũkũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũũraga tene na tene. Ona tũtiriũkaga nĩ tondũ wa mahũa. Tũtiriũkaga nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Tũtiriũkaga nĩgetha tuonekane tũrĩ athaka. Tũrĩũkaga nĩ tondũ wa kiugo. Tũrĩũkaga nĩ tondũ wa kiugo na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kwĩra Ngai ũkĩrũa na ndũrĩrĩ Mwathani tũhithe na wĩ iburi-inĩ rĩa kĩgongona ndũrĩ ũru ũngĩgũkora. Tacokera hau laini ĩyo Pastor Lucy. No rĩrĩ kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene. Ugai na gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga. Nayo nĩyo moto ya Bishop witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtiĩkaga atĩa? Na kĩo kiugo kĩu no kĩo kĩrĩa kia uhoro ũrĩa mwega mwahunjĩirio. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũrĩa tũmũhunjĩirie na ũhoro ũrĩa ndĩmũhunjĩirie na ũrĩa ndĩmũrutĩte nĩ wa gũtũma mũtũre mũmenyereire kiugo kĩa Ngai
na mutegwĩtigĩra na mũtikaguoyohio nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Mũtikaguoyohio nĩ andũ. Ona mwarimũ ona mwacinũrwo rĩrĩa ndamũruma no ngamũraga kanitha. Ndamucinũra no ngamũraga kanitha. Rĩrĩa ndĩramũthaitha no ngamũkorwo mũrĩte. Roho wa Ngai arutaga wĩra ũrĩa gwĩka atĩa? Kwĩ hĩndĩ ya ngũmano na kwĩ hĩndĩ ya gũtha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondũ to mũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno nĩkĩo itarenda kĩhunjio kĩa ndema. Tondũ ikwenda mũndũ oime harĩa kĩ? Mũrakaru. Tondũ nĩ kĩhunjio kĩawe. Mwathani arogocwo. Na nĩ wendo waũ? Nĩ wendo wanga? Wa Jesu witũ. Mwathani arogocwo. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Thiai hau rũgamai kanitha. Ndikwenda kũmũcerithĩria mũno. Mwathani arogocwo. Tarekei ndĩmũrie kĩũria. Mahũa marĩa maheanagwo nĩ makoragwo matariĩ ta nyeki. Githĩ matiũmaga? Bwana asifiwe sana. Githĩ ona to ũthiĩ na kũu bara ũtũngane na mahũa matetwo na rĩkumĩte mbeca nyingĩ. Mũreciragia Gĩthirĩ wa Waithĩra egũitanga mbeca ciake mũgũrĩre mahũa tũngana na mũbara? Niĩ nũ ũtanaigua kiugo kĩa Ngai? Nũ ũtarĩ mũrathimĩku? Rĩu ti ihũa. Mũthiĩ mũgĩitangaga mbeca ciakwa na gũkũ bara. Bwana asifiwe sana. Niĩ njoe ciringi ya kĩgongona ngũgũrĩre kahũa gekũma ta nyeki. Kati maandĩko moiga tũgarũre maandĩko. Ũgwetagĩrĩra ihũa kana kiugo kĩa Ngai? Nĩ igana megwetagĩrĩra mahũa? Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ nyenje nĩ nyumĩte ndiro. Mwathani arogocwo. Niĩ ihũa ndingĩkũhe ona ũngĩti. No ngũhe kĩndũ kĩ muoyo gĩgũgũtirithia mĩaka yaku nginya ũkũrũ-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Nga. Na nĩkĩo kiugo kĩa Nga. Ũkaha Pastor Lucy na Mrs. Matheri na staff gakuothe moke haha. Arĩa othe marutaga wĩra na Theophilus TV wakuje hapa. Niĩ ihũa ndingĩtĩkĩra gũitanga atĩ Rose. Kahũa ka Rose kagatangĩtwo Gĩthirĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Rehei kaheo gaka kanini ka ndoya. Andũ a kamera mũkorwo mũrĩega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũkahaha. Aya nĩ akwa. Githĩ mũtiũigire mũrĩ a Gĩthirĩ? Nĩ mũgwĩtigĩra? Gwĩtanio na niĩ. Nĩ igana meko nĩ divorce ũmũthĩ. Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Atumia othe moke haha. Ũmuohare tu. Wambĩrĩrie haha. Atumia a Gĩthirĩ moke ha. Atumia a Gĩthirĩ moke ha. No kanihagi ha. Nyitĩrĩra cuka waku. Atumia a Gĩthirĩ moke ha. Bwana asifiwe sana. Atumia a Gĩthirĩ moke ha. Mũtumia ũtarĩ wakwa. Mũndũ agũragĩrwo ithaga nĩ mũrũme. Nyita. Ndakũigĩrĩra hau ũkanyita ũgathiĩ. Ithe ti ihũa rĩtegũthira. Ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Na wohe wega ũrorie mũrata wa Ngai igũrũ. We githĩ tiwe ũrandibataicaga. Ndũgĩtĩkie ũguo nĩguo. Ĩnyite hau. Na muoe kamera wega, twa kamera na mũhũre mbica wega. Pastor Gladys na mabiũ biũ ũranguhĩrĩria ũguo Pastor Joe Reverend ya. No wa divorce mũthenya Thursday. Mũthaka mũno mwendo wakwa. Ngai arokĩgocwo. Njata yakwa ya kĩro. Inyuothe mũrĩ aũ? Nĩ mwanjĩtĩkĩra. Nĩ ndeharĩrĩria wega. Nĩ ndetetera wega. Ai ai. Bwana asifiwe. Niĩ ndingĩka atĩa? Na ũgarũranie cuka yandĩkĩtwo mũrata wa Ngai TV na Theophilus Church. Fresh. Nĩ wanjĩtĩkĩra na ngoro yothe.
Haleluya. Leu nĩrĩo ihũa rĩrĩa bishop witũ egũtũthagathagĩ. Ihũa rĩtekũma ainia nyĩmbo. Guhagira mĩrigo yakwa yothe gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima menye na maandĩko njagĩrĩire nguagĩra mĩrigo yakwa yothe menye na maandĩko njagĩrĩire nguagĩra mĩrigo yakwa yothe gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Atĩ mũthuri wĩna Jesu nĩagĩrĩirwo mũirĩtu wĩna Jesu nĩagĩrĩirwo mwanake wĩna Jesu nĩagĩrĩirwo tumia wĩna Jesu akagĩrĩrwo gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Atĩ gũkũ kwa Jesu nĩ kwa njagĩrĩire thama-inĩ ya Jesu niĩ ndikoima no menye na ma nĩ kwa njagĩrĩire nguagĩra mĩrigo yakwa yothe gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Na mũgambo ũroiganĩrĩra naguo ngĩũgacokia kwanĩrĩra njuge atĩa andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtariĩ ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka.
matuko mamundu Ngai amagerire wiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matuko andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao othe ũtario ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩgaithĩka andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao othe ũtario ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩgaithĩka muno mwendwa wakwa njata yakwa ya kĩroko arĩa Sharon wĩriri gũkĩra rũru ngoro gũkĩra thahabu gũtirĩ wĩinya ta waku nĩũhotete ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga ũnyonetie wendo mũnene ũkagegia ngoro yakwa kagarũra ngoro yakwa ũkahe ũtũũro mwerũ ndũtindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa nĩkĩo nĩndakwambararia nowe wiki ndĩraga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene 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 nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene na ndinona manager witũ wa Theophilus kaĩ atigĩra nĩ oke onake ndĩmũhotore cuka na mũmũhũrĩre rũhĩ ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Thank you. Ndigwĩciria he mũndũ toete cuka na ndũgacokerithie nĩ hĩndĩ wakinya marũa-inĩ itũ kĩngĩnyie high five rehe cuka ũyũ ndangĩoya merĩ nĩ ndĩmũĩ no ndĩmũrutĩre ũira angiuga ndoete na andũ a gũkũ nĩ ahonoku matihenanagia ngoro yakwa
nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Athuri othe nĩ marĩ raini haha. Wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa, njata yakwa ya kĩroko. Wĩriri gũkĩra rũru, goro gũkĩra thahabu, gũtirĩ hinya ta waku. Nĩũhotete ngoro yakwa, nowe wiki ndĩraga. Ũnyonetie wendo mũnene, ũkagegia ngoro yakwa, ũkagarũra ngoro yakwa, ũkahe ũtũũro mwerũ. Ndũtindagĩrĩra maũru, ona kana maonje makwa. Nĩkĩo nĩndakwambararia, nowe wiki ndĩraga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Nĩmoigania iheo? No mweteire kĩndũ kĩngĩ? Haya, kĩrehe indo icio ingĩ matigĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga andũ arĩa tũruta wĩra nao, Theophilus Church, Theophilus TV, moke haha nĩ tondũ t-shirt ciĩna sizes na nĩ wega kuoya size iria yaku na ndũkoe igĩrĩ. One, two. Kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya wĩ Ngai. He mũndũ ũtoĩ size yake ya t-shirt? Ndĩrenda kũgaya wĩra. Ũka haha Salome. Ĩno nĩ medium. Ithe tiwe ũracibangĩte. Ĩyo ngũcia nĩ medium. Andũ a medium megũka hau, andũ a small megũka hau. Ĩno nĩ ta wĩkĩkĩrwo nĩ Councillor Jane. Ndagĩũke ndĩmũnenge. Arĩa othe marũgama haha rutani. Councillor Jane yako. Mathari ĩno nĩgũkũigana. Mr. Mathari egwĩkĩra rĩu ndingĩgayũkania mũciĩ. XXL. Handũ wa mĩona. Ĩno nĩ? Ĩno nĩyo Mr. Mathari egwĩkĩra. Okay. Benedito wekĩra gĩrĩkũ? Large? Karora large? Large?
Hĩndĩ Mwelija nĩehithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyohio nĩ Jezebeli tene ekũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ cietagwo mauru imũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩkinyĩre. Kansula Jenny we wĩkĩraga kĩ? Na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Nyoni icio ũkũigua cigĩtwo mahuru, nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama, ngwĩre citiarũmaga. Kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo, Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya nginyĩrie. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere. Sati wĩna raiki ya gũcenjia ĩngĩ ya gũkũigana no ndũkoe igĩrĩ. Esteko mũromo wa gwakwa, tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Eterera Ngai o ũkirĩrĩirie, ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka. Ndũgateng'eranie Mwathani arogocwo. No tũthiĩte wega. We githĩ ndũkĩũĩ caici yaku? Andũ a ranji nĩ mambe moke. Mũndũ ũyũ ekĩraga ranji. Mũndũ ũyũ ekĩraga ranji. Na ndũgakorwo na ihenya, ndũgakorokere ndibei-inĩ nyingĩ ndĩngĩthira. Mũndũ ũyũ nĩ wa ranji. No ngĩneneha hanini ti thĩna. Ĩyo nĩ ranji. Okay. Eterera Ngai na ndũkoe igĩrĩ. O ũkirĩrĩirie ndũkainũkie kĩrumi mũciĩ kĩa maheni. Ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka. Ndũgateng'eranie na irathimo ciene, gĩaku gĩakinya nĩ gũgũkora oro hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩkinyĩre. Na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara njĩra. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩkinyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama. Rĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Kaĩ mũtooĩ
Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ orete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye nĩtũthiĩte wega na ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ wakinya ũke ũnjĩre nĩ hĩndĩ wakinya na andũ a kamera nĩ mũngĩroya mbica icio wega gũkũ andũ makĩhumba nguo na small na large makĩhumba medium extra large makĩhumba large Bwana asifiwe sana mwathani erogocwo hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega aya no ageni aitũ gĩũkai o haha ndegerana nĩnyuĩ nĩ mũkuĩte cuka mũkuĩte kĩ mũtirĩ kĩndũ mwanete onakĩ gĩũkai o haha rehe macuka merĩ Mrs. Matheri na mũkinyage tene haleluya cuka ũcio wandĩkĩtwo kĩ mũrata wa Ngai kamũnera mũranegena kanitha ĩyo nĩ ũrekĩra kĩ werenda kĩ cuka wa gũtigĩra kũna nĩ woete kĩrĩa t-shirt ndũnaririkana kĩ mũnengere cuka haleluya rugamai na igũrũ t-shirt wĩna raiti ya gũcenjania
no ndukamicenjania umikirite okathigina ndukandehere thigino yaku kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Kei tucokie ngatho. Nĩ thengio nĩ iheo iria watuhe tondũ nĩwe watuhe. Ndatheria macuka maya na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria t-shirt ici na thakame theru ya Gatũrũme. Ta ici ndacitheria na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ nĩ iheo kuma kũrĩ we, niĩ na niĩ nĩ kũhanda ndahanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova nĩwe njetereire kuona ũrĩa ũgwĩka na wĩra ũyũ. Nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩndũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe. Na nĩ njetereire kuona ũgĩtũruta rebo-inĩ ĩno ũtũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩrire gũka tũkĩingĩra ceconi ĩyo ĩngĩ twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikiuge amen na hinya. Nĩ mũkenete? Mũrĩ arathimeku? No menye ndĩna bata na matigari gũkĩra iria heanĩte tondũ ici nĩcio ciĩna bata. Na ndũkareke ndeithio nĩ mũndũ gũkua cikio ngari-inĩ yakwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atumia mũtigĩke macuka ũũ. Nĩ mwĩkire ũguo? Mũtikiuge kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũũre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩrenda kamera icio cioe mbica ĩyo wega mũthenya. Kaibura anogire. Ibura nĩ aheo cuka kĩrĩa t-shirt. Ibura no t-shirt. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũũre. Na twahanda wendo thĩinĩ wa Theophilus Church. Na ũrĩa ũngĩtwamũrania, ũrĩa ũngĩtwatũrania arothũrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ wa wendo, Ngai witũ nĩ wa gĩkeno, Ngai witũ e muoyo. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bishop witũ John Gĩthirĩ aragia ũhoro wa wendo na ngwatanĩro. Njatũkano ti yake, njatũkano ti ya kĩgongona gĩkĩ, mbara ti cia kĩgongona gĩkĩ. Twahanda ũtheru wa Ngai, twahanda kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Ũmana agĩrĩria irũgendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo ĩni nĩ tondũ nĩ marĩire indo irĩ thaahu, nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩya mathani make. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Vai mũtige ndikwenda rwĩmbo rwa ng'aragu. Githĩ ndiamuonirie ũrĩa rwĩmbo rũu rũinagwo? Mũrenda ningĩ njoke kĩrathi? Ndũkĩhũgũkĩre mũndũ ũcio mwĩnake ũmũigĩrĩre guoko haha kĩande angĩkorwo no aigĩrĩre kĩrĩa ũmwĩre ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Nĩ mũthuri waku? Nĩ ngũmakĩte nginya nĩ ndahiũka.
aya mama kitie to ngugete ni irungu na mutumia wene ndakora ni irungu na mutumia wa gitumi gĩa Isiraeli batao nĩ tondũ nĩ marĩire indo irĩ thayũ nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩyamathani make rũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo atĩ gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ marĩire indo irĩ thayũ nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩyamathani ĩna inyuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ kwanagĩa andũ mekũrehe ngarari magatũmoririkane Misiri ũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ na inyuĩ ũmanagĩrĩria endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ona amen kũngĩkagĩa mũndũ ũrakwamũrania na thoguo kamenya ti mũndũ nduge ndikuma moko-inĩ ma dadi uga na hinya ndingima moko-inĩ ona no wĩtĩe na dadi waku ndikuma moko-inĩ ma dadi mũkũigua guo dadi nĩwe wĩna kĩrathimo na nĩwe wĩna maũndũ na mũciĩ wĩ mũthuri ũrathimanagwo nũ ũguo mũthuri nĩwe wĩna kĩrathi Bwana asifiwe sana kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera wona ũgĩ airĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru igai iritũ na matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ ciarua nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao kĩrũmũona waga kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩka toria wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuugaga ndeto na ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩũtherũra tiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmendekana nĩguo mũtheru agũtaraga roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Roho Mũtheru arĩkia wĩra agatongoria theru nĩguo mũciri mũgĩtoka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthenũka ngoro ciyũire wĩhokeku
gwaku nokirĩrĩria ma ĩna roho mũtheru arĩkia wĩra nĩagatokoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩthũka muona gĩtĩ-inĩ wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Yesu nĩamataire nĩ ũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega no uge wĩ mũtiganĩrie Valentine githĩ ndũraigua nawe kwĩna ũndũ wĩho wa kĩũngai kĩho githĩ ndũraigua nĩ ũgũikara wega-inĩ wa Ngai mũno na ũikare matukũ maingĩ ndũkĩnyite igongona rĩaku rĩa ngatho kana sacrifice yaku ĩrĩa wĩnayo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie igongona rĩothe rĩrĩkagĩrĩra na igongona wakorwo wĩna igongona korwo wĩna sadaka kĩrĩa wĩna kĩo ũnyite ũrute arĩa mekũhũthĩra paybill namba-inĩ 41981 namba citũ cia thimũ 0720443464 kana 0722470544 na rekei tũhoe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai moko-inĩ maitũ no tũnyitĩte magongona ma ngatho tondũ igongona rĩtuĩkaga complete rĩarutĩrwo sadaka ĩrĩa andũ aya mekũruta arĩa marĩ na arĩa matarĩ othe me moko-inĩ maku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ihanda rĩrĩa mangĩhanda na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rehei sadaka cianyu tuine nigetha tũcoke twĩrwo ũrĩa ũngĩ tũgwĩka nĩ pastor witũ Pastor Lucy tondũ he mũndũ tamũkĩrĩte ihũa rĩa bishop andũ a Ngai he mũndũ tamũkĩrĩte ihũa na ũmenye nĩ ndakũhe ihũa rĩtekũma nĩ ihũa rĩna hinya wa Ngai na riri wa Ngai ũguo Ngai amũrathime na amwĩke na mwamũkĩre mahũa macio na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. Yeah. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa gĩkũgĩarata na mũthamaki ndĩaranjĩrire ndĩarĩrie hĩndĩ nĩroka tũikithanio ũgakĩana atĩa kwĩ igũrũ tũikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkairata mũno ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa gĩkũgĩarata na mũthamaki ndĩaranjĩrire ndĩarĩrie hĩndĩ nĩaroka tũikithanio ũgakĩana atĩa kwĩ igũrũ tũikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkairata mũno. Rĩrĩa gũkorio nũraneana ũrĩkio kũrĩ mũikania roho mũtheru akaiganĩra na nĩ niĩ ndĩramũneana rĩrĩa gũkorio nũraneana ũrĩkio kũrĩ mũikania roho mũtheru akaiganĩra na nĩ niĩ ndĩramũneana ũgakĩana atĩa kwĩ igũrũ ngageraga njĩra ciaku gĩkeno gĩkairata mũno. Gũgakĩana atĩa kwĩ igũrũ gĩikithanio na
ndagũra. Kamera ĩno ndĩngĩrorete na kũu mũthoni. Roria kamera haha keki-inĩ na kũu ndũrĩ kĩndũ ĩroya. Onawe nĩ ũgegire rĩu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe mũthenya wa Valentine ndĩrĩmĩkagĩra kĩgongona-inĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ wendo wakwa, inyuĩ nĩ inyuĩ gĩkeno gĩakwa. Ĩno tigana nayo Njũgũna, nĩ wendete kũrĩa nawe. Ũrona ta ũtekũigania ĩno? Bwana asifiwe sana. Reke ndeherwo kahiũ, ĩno nĩ ngwĩtinĩria wega. Mũtikiuge Ngai nĩ Ngai na nĩ egũtũtoranĩria, no ũyũ wendo nĩ ũgũtũũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twaria wendo ũtarĩ wa gũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩno nĩ niĩ ngwĩtinĩria. Mwathani arogocwo ona rĩngĩ na rĩngĩ. Kenya Benya nĩ ũrĩa yugĩte na nĩ wega mũno Pauline Njogi nĩ tondũ wa gũtũcugurikĩra ũhoro wa keki. Mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ mũcirika wakwa wa online gaka koima gacomi hanini. Pauline Njogi, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũnjĩciria meciria matha. Mũtikiuge arathimwo nĩ Ngai. Ugai Pauline Njogi rathimwo nĩ Ngai. Na wĩra wa moko maku ũrathimwo nĩ Ngai. Na wĩra wa moko maku ũrathimwo nĩ Ngai. Hamwe na nyũmba yaku. Hamwe na nyũmba yaku. Amen. Ithe mũtirona keki ĩno ĩhana ĩno warutani ĩno. Na andũ mena maũndũ. Ndĩrarathimithia andũ a Ngai na inyuĩ nĩ keki mũrathegenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarathima keki ĩno. Ndamĩathĩrĩria ũtugi wa Ngai. Ndamĩathĩrĩria hinya wa Ngai. Na ndamĩathĩrĩria wendo mũnene ũrĩa Ngai waragia ũhoro waguo. Ona niĩ ndaria wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndaria wendo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha wa Ngai ũtũũre ũnyitanĩte na ũtũũrie wendo. Na kũngĩkagĩa mũndũ ũkũmwamũrania mũkamwĩra baba witũ aragia ũhoro wawe. Kũngĩkagĩa mũndũ ũgwatũra kanitha mũkaga kũmoima thutha, nĩ mwaigua? Na ũngĩkaingatwo kanitha ndũkanathiĩ itakũingatĩte. Nĩ waigua? Ona ũngĩkaroterwo ndũgetĩkĩre kwamũkĩra iro, ũkaũnjũrie ndari ndĩraroteirwo atĩ ngĩka ũndũ mũna, ũka nĩ ngũgũtaũrĩra we, na ngwĩra ũcio ũrarota ararĩte gĩtheri gĩtarĩ mbo. To gĩtheri gĩtarĩ mboco gĩ thĩna mũingĩ mũno. Niĩ nĩ mwene kĩroto na nĩ mwene kĩone na ndĩna hinya wa kũrathima na gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Kana ndũretĩkia ũguo? Ũguo iroto icio ingĩ iroka kando ya barabara ti cia gũkũ. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwara, gĩthima kĩa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ruoro rũrĩa maiguire na matũ amakĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. He kiugo kĩmwe kanca ũraririe wega, mũndũ ambie ona no ndĩrakĩbatara kũrũmio. Hallelujah. Na ti kũrũmio nĩ kũrĩa. Mũndũ ambie atĩa? Nĩ na ithuĩ akĩhingia uga wa kansũra.
mutikihurira gacura witũ rũhĩ kĩhunjio kĩu nĩ gĩakwa nĩ niĩ ndamba gwĩka atĩa Mutikana nyue Maria njĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũhe staff gakwa. Ngambĩra na staff atongoretio nĩ Pastor Lucy. Na arutani arĩa tuma nao. Staff othe. Ya kamate ũĩ. Arutani ke itiganaine na staff. Adutura ciaero kaya gĩcirathima makĩrũma Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Emigate iguru na dutura ciaweru kaya gĩcirathima makĩrũmare. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ nĩamaheire maĩ matigathire. Gũgĩtuĩka ũira wakonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova endelea. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Marutwo Misiri. Pastor Lucy na Mrs. Matheri mũtikioe wĩra mũgĩthiĩ na mbere naguo mũkĩgaĩre andũ keki. Ũka wĩra ũkorwo ũgarũrĩte. Kuja hapa. Nĩ kaũ gaka? Nĩ ga kĩrathimo gĩa cũcũ? Kĩrathimo gĩa cũcũ wĩrĩre keki. Itana mũtheru nĩatũnereirie wendani wa mbere kuma kĩambĩrĩria. Nĩrĩo rĩathani Jesũ atigire nĩrĩo rĩathanĩtie macio mangĩ mothe kĩonei wendani. Mũtharaba igũrũ ũndũ ũtarĩ wehia gĩthecwo gaiti mũkĩonei wendani. Ona mamũtheca aigire moerũ makĩona magwe Ngai ona ũngĩhũtha indo kana ũringe ciama kana ũthiome thiomi mbere nĩ wendani. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩoĩ Ngai na ndarĩ wendani macio no maeni kĩonei. Mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩ wehia gĩthecwo na iti mũkĩonei wendani. Ona mamũtheca mati ũrĩa megwe gakĩonei wendani. Mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩ wehia gĩthecwo na iti mũkĩonei wendani. Ona mamũtheca aigire moerũ mati ũrĩa megwe gakĩonei wendani. Mũtharaba igũrũ mũndũ ũtarĩ wehia gĩthecwo na iti mũkĩonei wendani. Aigire moerũ mati ũrĩa megwĩka. Ona ũngĩoga indo kana ũringe ciama kana ũthiome thiomi mbere nĩ wendani. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩoĩ Ngai
Nari Vedani Masione Mae Nikione Vedani Emonara Vaigoro Mudukani Me Yagi De Sonaiti Mokione Vedani Emonara Vaigoro Mudukani Me Yagi De Sonaiti Ujoana Mudelu Neakone Leide Panani Vajai Kuma Piamberia Nadia Dani Iswato Diera Nani Timasio Mona Kione Vedani Emonara Vaigoro Modokani Yagi De Sonaiti Mokione Vedani Emonara Vaigoro Yule muega, yule ruagira, udamakina inyo tukona mudena. Eroe agodo bealekia kuhatana, moviga yule muega, yule ruagira, udamakina inyo tukona mudena. Eroe agodo bealekia kuhatana, tualekia kuhatana, mambo asoro, yokaigwe Ine nacio thina iguru Igakonjo ciario thĩinĩ wa Jehova Twarikia kũhotana Mũgambo wa coro Nĩũkahuhorera ine nacio thĩna iguru Igakonjo ciario thĩinĩ wa Jehova Marutaga mawĩra matũ Ngoria nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai Gaitĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ Nao arĩa marutaga mawĩra matũ Ngoria nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai Gaitĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ Twarĩkia kũhotana Nĩũkahuhorera-inĩ nacio thĩna igũrũ Nĩicokonjo ciario thĩinĩ wa Jehova Thigari cia Jehova Mũtatũ mũtheru Rũgama ina mũhui wa coro Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Thigari cia Jehova Mũtatũ mũtheru Rũgama ina mũhui wa coro Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Twarĩkia kũhotana Mũgambo wa coro Nĩũkahuhorera-inĩ nacio thĩna igũrũ Igakonjo ciario thĩinĩ wa Jehova Twarĩkia kũhotana Nĩũkahuhorera-inĩ nacio thĩna igũrũ Igakonjo ciario thĩinĩ wa Jehova Nĩmenyete thĩna ndĩ mũgeni njetereire o mũthenya mwerũ nĩngwanĩra hoya umĩrĩru nĩguo baba ndorie mũthema nĩmenyete thĩna ndĩ mũgeni njetereire o mũthenya mwerũ
Egwandela Elegwa mama Oka Jesu Oka Jesu Ekara yakwa Elegwa mama ni edarie mama Oka Jesu Ayo mbe Ekara yakwa Elegwa mama edarie mama Ekwari mutu Ele dwareke Ago batima Ele liguire Jesu akitu Akimwira Jesu jimira Akwari mutu Ele dwareke Ago batima Ele liguire Jesu akitu Akimwira Jesu jimira Auka Jesu Ukane kwetere Eho komode Oya kirere Ikara yakwe Emeyo nyanaga Elegwa mama Edarie mabema Auka Jesu Ukane kwetere Eho komode Oya kirere Ikara yakwe Emeyo nyanaga Elegwa mama Edarie mabema Walioro awendo Wendo yunenda tuani Jesu Utare moruori alimudu Ewado mahemanyo Enengu walioro awendo Wendo yunenda tuani Jesu Utare moruori alimudu Ewado mahemanyo Ekara yakwa Ekara yakwa Tuma tuma Ekara yakwa Kaiwa Etaru amor Nakia ekara yakwa Ekara yakwa Tuma tuma Ekara yakwa Kaiwa Etaru amor Ekwari mudo wale mutumumu Etago batima Eriguire Jesu akitu Ayake mwera Jesu jimera Ekwari mudo wale mutumumu Ele toreke Etago batima Eriguire Jesu akitu Ayake mwera Jesu jimera Auka Jesu Ukane kwetere Auka mwembe Oya kirere Ekara yakwa Emeyo mema Elegwa mama Daria mama Adikwari mudo Kwari mudumu Edire toreke Etago batima Elele iguire Jesu akitu Eake mwera Jesu jimera Akaoka Jesu Ukane kwetere Ehio hamode Oya kirere Ekara yakwa Eyo yamima Elegwa mama Daria mama Adiuka Jesu Ukane kwetere Ehio hamode Oya kirere Ekara yakwa Eyo yamima Elegwa mama Daria mama Elegwa kana Dakoga sai Dalele Maede mata Elegwa kana Dakoga sai Dalele Maede mata Elegwa kana Dakoga sai Dalele Maede mata Igane vetoke deko Lokile autoke Hidewa maro Etigane vetoke deke Lokile autoke Hidewa maro Enego kana Neo kana Ei dalele Enego kana Neo kana Enego goza Emaende
kugoca nĩ kugoca owe mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ igana ina kugoca ihinda rĩrĩ rĩa maĩndĩ mata nĩ gũkena nĩ gũkena Leo kana wapi shangwe na vigelegele kama ni wakati wa sifa angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kũgoca ona gũkenera Ngai mũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ Ngai hoia Tũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũra nĩ arĩa makoima mehumbĩte niĩ kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ mehumbĩte ũira oiye kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto ciatu twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto ciatu mũthia nĩguo kĩhata gĩkarũgama mũthia nĩguo kĩhata gĩkarũgama tũhumbo mwĩrĩ tũinũke kwa Baba kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima mehumbĩte ũira kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima mehumbĩte ũira na inyuĩ ciana cia Ngai thiagai mwĩna ũgĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Hallelujah. Praise God. Nĩ twathiĩ no tũthiĩte wega na rĩu nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa ithuĩ tũtirerĩirwo kũina hanini gũthoma hanini kũrĩa mũno na kũheo kĩheo mũno. Hallelujah. Ithuĩ tũtirĩ akenu mũtikĩrũgamei tũrathimithie Bishop. Bishop John Githire, Jehova ro kũrathima na kũmenyagĩrĩre, Jehova ro tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake, Jehova ro gũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Githire, Jehova ro kũrathima na kũmenyagĩrĩre, Jehova ro tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake, Jehova ro gũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Ngai amwĩke wega na harĩa ciaima ciciare maita igana kwa igana, anangwo kwĩ ngiri kwa ngiri iciare maita ngiri kwa ngiri. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke maũndũ mega na motugi.
ndirona muthuri urugamite haha urenda atia na ni hindi ya kuria muno. Hallelujah. Juguna ni aiganie onake ni kuhe baba wao kiheo kia Valentine. No ngiwe na kiheo Riu ngwenda kirathimo kinene gukira sati bishop. Ni ndahira sati riu ndenda kirathimo kinene nene. Amen. Nige guka. God bless you. Daria kirathimo. Ndaria wega wa Ngai iguru riake. Ndamuhitha thakame-inĩ theru ya gaturume. Ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mutheru. Na tondu ndari ira kana kanyarara utungata wakwa, Jehova mwike o uria erirĩirie. Ndamũkĩra kĩheo gĩkĩ ahe na ndakiamũkĩra na ngatho. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime. Thank you. Nduhingĩrĩirio nĩ kaba kũheana gũkĩra kũheo. Ũngĩkorwo wĩna kĩheo gĩaku ndũrĩ mũhingĩrĩrie na Ngai no egũkũrathima. Rĩu nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũkuma mũndũ atigĩrĩre nĩ anyita thani yake na gĩkombe gĩake, coke ũikare thĩ na Ngai no egũgwĩka wega. No tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga hau hangĩ ũrĩa hegũthiĩ. Ngai amũrathime mũno na irio icio nĩ ndathime na nĩ njega na nĩ ikwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ tondũ iheanĩtwo na ngoro yendeire. Ngai amũrathime mũno. Tukuma ũguo na raini tukathiginyũka ũguo. Ngai amũrathime. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi nĩegũkenererũka. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Ũhoro mwega uri haha. Rĩu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV gutire watho mweru ukite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Itura ria Sodomu Ngai akiuga niekunduwa itura ria Sodomu waganu waingira itura ria Sodomu Ngai akiuga niekunduwa itura ria Sodomu umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kunduwa umai mwithare mutiuke twithare ino niroka kunduwa umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akira Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Adoni narata marega
na Gomora, Adoni na Rata, marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. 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 Umai mwĩthare. Kwĩna thĩna mũnene, ũtomĩrĩ
toro uthu. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe ĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa ndĩnegerete mũkũri
wanjike urie kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ngĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Itaniarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.